tuko live Mr. Rusho, we are live. Ikikuwa sawa uniambie my producer. Already tuyoni. Ndukama kiona ndukaria na miheho. Twi live Okay, kenyonekana ni gitumite mbica. Wako ndirehete. Goko. Ina tweho live. Ona yakwa ndirehete ni ngwenda kuga hacenjio. No gutuma tu nitukuona. He andu ngwenda hacenjio. Itondu mwandikite ndiuma ku. Atia? Ati twagiru no wikara watho-ini kana thiini wa Grace. Ni ndihujagia horo wa Grace. Hujagia kio kia Grace kana thiini wa uthamaki. Haya, ni ugucenjia hau. You'll just change that thumbnail. Already we are live. Twi live ni guthondeka kiria, ni guthondeka light Haya, mwakiingira sound iko aje? Iko sawa. Sound yana atia kuu? Ni ukujenjeria thumbnail iyo tafadhali. Mr. Producer. Mutige gutuya maguru, andu angi ni mananire nene muno maguru. Ambaza kwanza kuguru kwa kumenye ni kunene muno ni. Thank you so much. Tuko hapa siku ya leo. Tuina Ambassador Kim na tuina Mr. Rusho Mwangi. Na ndirona andu ni marabia guka. Ni marabia guka. Tuina Rosemary Washuka, Pateja Shei, hii ni Moto Fire, niko ndani. Irene Wahu, Thayo andu watho. John Kairo Thayo. Imeanza ama bado? Sauti iko aje? Niambieni sauti iko aje? Muraigwa thauti atia? Agmel cake. Thauti yao taria to check sound cianyu. Thauti ya Rusho hana atia? Thauti ya Ambassador Kim hana atia? Twirei uria murakani muratuigwa loud and clear. Ambassador ndi kugeithia andu. Nyuko mageithia. Ni ndari go nyu murathomera ko tondu ni ndirona ni gukuonerio haha. Tugika atiriri Ambassador ukuingira haha. Ici uguo. Arigwa atiriri auga ati ni uria andu mauga ati ni murageithio ni andu na hatiri. Auga ati no nginya hakigice. Okay. Kindly badilisha title kama vile huyo brother amesema. Yes, we are going to change it right now. Work on the sound. Sound iko aje? Voi na wacheki hapa kutapasuka. Asa we are very cool, we are very humble. Sound okay, sound ile roho sawa. Ambassador ni kwalia. Owen. Ni uguthondekera thumbnail. Sound okay. Sauti iko clear. Ni uhoro uyu wandikitwo haha ri niguo hunjagia. Okay. Ndaigua turumbirire watho kana Grace. Ni hunjagia uhoro wa uthamaki wa Ngai with the word of the grace. Cio ni ndigire ndigana. Okay. Turumbirire watho kana uthamaki wa Ngai. Sawa. Uthamaki wa Ngai kana uthamaki wa Grace? Gutire uthamaki wa Grace. Okay. No ni kuri kiugo kia Grace. Ugo kiugo kia Grace kana uthamaki wa Ngai? Sawa. Uthamaki wa Ngai hau akiri undu umwe na uhoro wa watho. Anyita koguo no gire kiugo kia Grace uguo roiga. Tugwika atiriri. Tondu irari wengi. The word of Grace. Irakagio ni wengi. Watho kana uthamaki kiugo kia Grace. Ni sawa? In brackets. Sound iko chonjo. Ni marito mesa. Ambassador Kim not clear. Ambassador githania tu andu mai. Sauti ya Kim iko ba. Thini wari tora mwathani Jesu Kristo uria wakuire na akiriuka na riu nikireire guoko-ini kwa Ngai. Ambassador ni muramuigwa? Urajigwa. Inywe Ambassador ena echo. Ritwa ria Jesu ringira ugoco. Abalare muro wa Ngai. Ambassador ndaigwika wega. Owen sound yako. Abarario muro wa Ngai. Nikenete ni tondu wa gukorwo ndi muhonoku. Na gukorwo ndi thini wa uthamaki wa Jesu. Na ngakena ni tondu wa wega wa Ngai. From the nini. Na ngakena muno ni tondu
tondu tu wa gukorwo thiini wa thamaki ni gukorwo njoine na mwathani na gukorwo ndi muhonoku na ngaihurio na roho mutheru na ni thiomaga thiomi cia andu na cia raika. Aya Mr. Rusho Jarie. Yeye roreri. Niĩ ndirĩ na ũru ndĩ thayũ. Okay. Na nĩkĩo tũkinyĩte mũciĩ ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ ona kana matatũ harĩa mũtũmbia gũkorwo agĩtũteithia. Rusho nĩ araigwĩka wega? Piu. Ye ambassador. Jokere. Sauti yangu iko sawa? Nĩ kuminate. Ati ndu ucio ndiraria ni uraekwo. Eko nikuga ati eka mwaka mwegete oguo. Gakiamba ni thekere maiguru. Ndu to gukiaria ndu tuwethera. Gakiamba tu ni thekere maiguru. Kabata fiu tondu mathite mountain climb ri. Mabata muno ri. Hĩndĩ ĩrĩa mambatire biũ rĩ gakimonyoka gakiharũrũka kaharũrũka rĩ kanagĩrĩra kauga ndati rĩu nona kũrĩ ũrĩa wathiĩ kũrĩ Mount Kenya kĩrĩma igũrũ kũhĩtũkĩra kana ũgathiĩ na gũkwamba ndĩa kũndũ kwĩna eko kana mũtitũ wa Nakakimera rĩu yaiguĩkaga na kũrĩa daddy help me na eko ĩgacokia daddy help me daddy you are stupid help me eko ĩgacokia daddy you are stupid help me daddy I am dying thondeka maiki ya ambassador kamũira ũkorwo wa mĩthondeka nĩ njũĩ eko ĩrauma harĩa nĩguo ndĩrerwo but sasa kitumia hii yangu eko nĩ kiuga atĩ ũcio nĩ ũrateterithio eko nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũrateterithio what you say ndige kuona ũngĩruta kamera nĩ ũteterithagia kidogo nĩ kuo gũgũteterithia na gĩkũyũ it comes back to you ũndũ ũcio nĩ ũgũcoka I echo that ũndũ ũcio ndauga rĩ sasa ndĩramĩigua Ratharo rĩhana atĩa yaku ĩna backup already ndũgakĩng'ũrĩke rĩhana atĩa rĩu Ratharo maũndũ matiganĩte ũyũ nĩ amũrĩkire Kim bado ni ũyũ nĩũroyo kĩina kwanja rĩu niĩ ndĩkĩrĩ sawa njikarĩte ũguo ta mũtongoria wa bũrũri ĩ sawa atweherie no haya sauti yes sauti ihana atĩa rĩu twĩrei sauti iko aje mnaisikia sauti iko sawa ama tutengeneze sauti iko sawa sauti iko sawa mnaisikia clear sasa ati naweza roga terisha bado we mimi niko sawa ama nimetoka producer ni aduta ndĩrona Kim bado no rĩu niĩ ndĩ sawa niĩ ndĩ mũhonoku sauti ĩ sawa rĩu nginya mwena microphone just confirm then we continue na ona tutanagĩthiĩ mũno rĩ kana tutanambĩrĩria show thauti nĩyoka wega eroreri nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Wangui Meniambiko at least Salome thank you Daniela thank you Eunice Njuguna thank you Shelmith Anastasia yes Jesse asanteni sana rĩu thauti nĩ ndona sawa ti ũrĩa comment ciũkaga tũtirathoma rĩu no nginya tũthome na no nginya tuone ũrĩa me live na ndĩrenda mongerereke tukinye 200 twambie show sawa here in California share sana itanagĩthiĩ mũno rĩ mũtitikire kindly nyambe ndĩhe thirĩ kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndĩna broti ndĩnacio ndĩramwenderia broti ci handũ hega mũno na ici ndĩrakwĩrire cikomeire barabara ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũbuka broti aranĩria naniĩ ndĩrakwenderia ciringi 130 cash broti hamwe na title na broti ici handũ hetagwo Kithioko kuma Kithioko ũgũthiĩ o ndagĩka 2 ũkorwo kinyĩte mũgũnda-inĩ mũgũnda ũkomeire barabara na nĩ broti cia 50 by 100 kũndũ kũrĩa kwĩna maĩ kwĩna thitima na kwĩna maũthii mothe mana mbere nĩ taũni nene by the way na mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia ũhutĩtie taũni gataũni kangĩ ke hau mbere ũhutĩtie gataũni kau for just 130 Kenya shillings ciringi 130 ugakorwo wĩna broti yaku na ũngĩkenda kũrĩha na installment kĩndũ tũtaga installment no ũrĩhe whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6
wigirire deposit ya ciringi uyu anjira ndigane na migunda no amenyero niyo itumaga njikare haha ukwira deposit ya 50 balance uri hena 600 na ni brought ci handu hega muno ndakwira uguo murata wakwa so muthenya wa muthe ndina Batie ngurie oro cio no wama ucio waria wake ĩrĩ tũtithoma ona we kwanjũria kana oro cio no wama oro cio wa buroti no wama ciutĩtie bara kĩrĩa cihutĩtie barabara nĩ ũkũndwara ni sawa ona ũngĩona video nĩ wĩkĩrwo video wone cihutĩtie mũndũ nĩ ahũraga kũngĩ mũndũ nĩ ahũraga mbica kũngĩ acha icio cihutĩtie niĩ ona njugaga ũngĩgathiĩ ũkore ũrĩa ndagũtangathĩra haha tiguo ndũkagũre nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna these great men of God kana ndĩmwĩta ya itungatithie rĩtwa rĩa kĩrĩa then I have these two great men of God ndĩna Ambassador Kim na ndĩna Mr. Rusho Mwangi na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũke haha tutinoka atĩ nĩgetha tũkorwo atĩ hihi twĩna differences cia kũrũa kana kĩ tuoka haha nĩgetha tũhote ku understand kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na rĩu itanathiĩ mũno nĩ ngwenda tũgeithio nĩ athuri aya erĩ Rusho na Ambassador Kim ndiye no gũkĩamba gũtũgeithia tamba tũgeithie Rusho wĩona nĩ wotarĩ ũraria mũndũ ambagĩrĩra na guoko kũrĩa of course ini mwĩthayũ eroreri na athikĩrĩria a Simon K ndĩ thayũ na karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ na gwĩ kũndũ bado kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtereta thĩinĩ wa ndereti ĩno niĩ ndĩ thayũ nĩguo na karibu sana ngwĩhoka andũ othe me thayũ magĩtwĩrorera harĩa marĩ na angĩkorwo mũndũ ndakĩrĩ na thayũ ndagĩkinyĩrio thayũ ũcio nĩ mwene thayũ ĩni asante sana Ambassador rĩu rĩ twĩ live na nĩ ngwenda wambe ũgeithie eroreri aitũ eroreri othe arĩa mũratwĩrorera na arĩa mũkũingĩra thutha ũyũ ndauga thayũ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ nĩguo na wega wake rĩu kinyagia hĩndĩ ciothe amen Ambassador ndũgĩtũhoera twambie show thengiũ mũno ngwendaga Rusho ambe ahoe tondũ nĩwe wanjia mwena ũrĩa ngwenda tũhoerwo nĩ mũndũ ũmwe ũcio ũngĩ ahoe tũkĩenda kũigua Rusho ũrĩa ahoyaga wewe ngwenda gũtũhoere Rusho tũhoithi haya ndingĩhoera haha nĩkĩ tondũ ndibuataga ũrĩa ndĩrĩaga no ndibuataga ũrĩa Jesũ augĩte haya niĩ na ningĩ ngũbuata ũrĩa Jesũ augĩte tũhoe mahinda mothe haya oya nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũcemanĩtie haha na nĩgetha tũmenye wega waku ũrĩa wĩingĩhĩire ngoro citũ na kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũnengerete kĩrĩa kĩrĩ ũtheri wa mĩtũrĩre itũ thengiũ nĩ tondũ thaburi 119 mũrĩ-inĩ wa Thate yugaga wĩingĩri wa kiugo gĩaku ũrehanagĩrĩria ũtheri reke kiugo gĩaku gĩkĩingĩra ngoro-inĩ cia arĩa megũtũthikĩrĩria na ithuĩ twĩ haha gĩtũrehere ũtheri thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ twahoya na nĩ twetĩkia amen rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngoro ndĩ na show ĩno rĩ gatagatĩ ka Ambassador na Rusho rĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tukihujia nawe gũkũ kana tugĩka show nawe gũkũ na the same thing nĩ tũkoretwo tugĩka show na Rusho na andũ arĩa twaragĩria nĩ andũ amwe andũ arĩa matwĩroragĩra arĩa makwĩroragĩra nĩo meroragĩra Rusho na rĩngĩ ũgakora thĩinĩ wa injiri kana kiugo kĩrĩa tũrahunjia rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrauga ũũ nake Rusho akauga ũũ na ndĩrona nĩ wega kana rĩngĩ andũ marakĩ request nĩ wega tondũ rĩngĩ ũmenye andũ arĩa twaragĩria nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahonokire ira nĩ kũrĩ mũndũ wahonokire tene nona na mũndũ ũcio ũkathikĩrĩria gũkũ gwa Simon K athikĩrĩria Rusho akiuga ũũ na Ambassador akiuga ũũ rĩ mũndũ ũcio tũkũmũtiga handũ gatagatĩ arigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na ndĩrona nĩ wega tũkorwo twĩna show na nĩ tũrĩkoragwo twĩna show ĩno tiyo ya mũico nĩ tũgũkorwo twĩna show ingĩ nyingĩ haleluya tũgakoragwo tũkĩhota kũiga maũndũ macio mothe haha na ndauga ti atĩ nĩ conflict twĩnayo kana atĩ ĩhĩ ti ũguo nĩ tũkarora maandĩko wega tũkamenya maandĩko marauga ũũ tugoka to a conclusion to something niguo so that is why dam host haha muthenya wa umuthi na I'm so honored nigukorwo ndi na inyui na Ngai wa mwe amurathime na ona eroreri aitu Ngai amurathime na mwitikire guthie na mbere gushare video ino twinayo so karibuni sana asante sana eni thengio ni tondu undu ucio wikite kindu kia mbere ni ngwenda kwariria andu aria othe mathikagiriria kana magathikiriria Rusho niguo
ithuothe twaragia uhoro wa Biblia ĩno na twaragia uhoro wa Ngai niguo no Ngai nĩ roho niguo na niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ thaa ici twĩ life niguo no nyende kwĩra andũ matikauge niĩ ndĩ tosha tondũ niĩ ndĩ tosha niguo matikauge niĩ nĩ hotanĩte tondũ ndĩ hotanĩte niĩ ndĩ ihenya-inĩ niguo ndengerete hutie karũrigi niguo na ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩka ũguo rĩ no tuoneke tũrĩ andũ o ũguo niguo Biblia ĩrauga koguo no nyende mũndũ wothe atũthikĩrĩrie na njĩra ĩgwete niguo nĩgetha rĩrĩ ũndũ wa mbere ingĩenda kwamba kuga nĩ kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ bishop aingĩ mũno niguo anene mokaga ona amwe ũkĩhikanĩtie kwao njũĩ yeni niguo nĩ kaba kwaragia na ngarigwo atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa andũ acio othe nĩkĩ gĩatũma niĩ ũthure wage gwĩta mabishofu mau mothe na mena rĩtwa nangĩ maretwo archbishop niguo na niĩ ndĩoka mũndũ kehĩtie Ngai agakaiguĩra otha o ũguo tu gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe maciarĩtwo mbere gakĩoneka ta ndaciarĩtwo ndĩ harĩa mũico-inĩ rĩu nĩ tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ ndĩmwendeire kĩndũ kĩmwe nĩoĩ maandĩko mũno but by that no Biblia ugĩte atĩa mũndũ nĩ eterere agathwo mũndũ ũyũ nĩ oĩ maandĩko biũ akũmenya maandĩko rĩ oĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mahonokete matiũĩ kĩndũ andũ aingĩ moyo ruka ĩmwe mũraini wa 37 with God all things are possible so rĩu koguo ngwendaga kuga ũguo na nĩgetha rĩrĩ tũhote ku balance nĩguo tũtigakorwo twĩ haha toguo ũrageria kuga ona ni ngoro yakwa no gwĩngĩenda tondũ tũtirĩ haha nĩ tondũ wa Ngai igĩrĩ twĩ haha nĩ tondũ wa Ngai ũmwe na nĩgetha mũndũ o wothe rĩ ahote kũnyita nĩ atĩa Rusho augaga na nĩ atĩa Ambassador Kim augaga I think that what was trying to say nĩguo yes thank you mũno na nĩ wakĩũria nĩkĩ gĩtũmĩte ngũrehe haha one thing tũgĩka show nawe rĩ he kĩndũ gĩtagwo kũraini ningĩ ndathikĩrĩria kũringana na ũrĩa ũheanaga kiugo kĩrĩa ũheanaga rĩ nĩ nyonaga biũ ĩcũmba nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga na rĩu rĩ ũhoro wa nakinya hau rĩ ingĩthi gwetha mũndũ ũngĩ ũrĩkũ Rusho yetinde gwecio nĩ ciugo ciaku rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũngĩikara haha thĩ na andũ erĩ rĩ ũrĩa ũyũ kĩũria na ũyũ mũria kĩũria rĩ mĩcokerie yao rĩ nĩ gũkwĩra intelligence ya mũndũ kũringana na kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete ũgĩ ũcio wa kiugo nĩkĩo ndĩragwĩtire wĩikare hau na ona Rusho tondũ o ũguo wauga maandĩko nĩ oĩ wega na ndakĩrora wega rĩ ndĩrona nĩ wega tũkorwo twĩna show ĩno na he kĩũria ingĩenda kwamba kũria Rusho tũtathiĩ mũno warega kuoya nĩkĩ gĩtoka warauga kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũkũria tondũ he mũndũ worio ũguo haha kaĩ he mathaa ũtagĩrĩirwo nĩ kũhoya wa mbere nĩ ngwenda andũ manyite wega no nĩguo thĩna ũrĩa wĩna andũ nginya Biblia andũ matinyitaga no nginya ciugo iria ndagweta haha ũguo nginya no tũbidi tũcokie thutha tondũ ũguo tiguo ndoiga nginya ũguo Ambassador nyita tiguo ndoiga niĩ ndinanyita bonyita ndaiga haha anyita auga ndũngĩhoera haha no gũcokia gwaku uga atĩrĩrĩ augĩte tũhoe hĩndĩ ciothe niĩ ndinauga atĩ no twage kũhoya ndauga haha niĩ ndaria ũhoro wa place ndinaria ũhoro wa time no rĩu andũ arĩa maranjokeria ta ndaiga ũhoro wa time no niĩ ndaria ũhoro wa kĩ place nĩ anyita na ngiuga ũguo ĩ ndauga ndĩrabuata Jesũ no anyita tondũ okorwo nĩ mahoya niĩ Jesũ aranjatha nyingĩre nyũmba njokie mũrango yani na njĩra nguhĩ aranjĩra hoe ndĩ thiri-inĩ wanyita rĩu haha ũguo ĩ ona twĩ thiri-inĩ haha twĩ raibu mũingĩ-inĩ koguo ngona mĩtaratara ĩyo nĩ ĩkũnjikia nja Ambassador ũhoro ũcio kuoya atĩa na nĩ mathaa 6 ũgetia mathaa 6 cigana kwanja 5 mathaa 6 o hanini Ambassador kindly mathayo twagĩtuĩka atĩ tũkaria na maandĩko ũgĩka ũndũ nyendete gĩkĩa maratathi ona gĩkĩ nĩ ũndũ ũmwe no ũndũ ũmwe no nĩ nyendete ĩno kwenda rĩ na nĩkĩo ĩ hau ũguo mũndũ ũrĩa ũkwenda ndakwĩra Simon ũhonokete thikũ ici ĩno nĩ Biblia njerũ ũragũrire niĩ kwa kaĩ ĩno kĩrĩ njerũ nenda kĩruga wanga niĩ reke ngwĩre tũkĩnina mwaka kĩrĩ mũrĩ ikaraga haha ngabundithia maandĩko
Ngai mani agwikite wega. Wanjira mathaa 6. Kai Russo ni ugarurite mundu uyu. Mathaa 6 kwambĩrĩria 5 na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga tondũ cio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thunagogi-inĩ na magongona-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha cionagwo nĩ andũ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nĩrĩkĩtie kũgwata mũcara wacio iria kana thiĩ na mbere nĩrĩkĩtie kũgwata mũcara wacio no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya tonya nyũmba yaku ya na thĩinĩ na warĩkia gwĩtirĩria yani warĩkia kũhinga mũrango ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agũkũhe ngatho. Nĩguo. Thengio. Nĩ acokia wega. Okay. No thĩinĩ wa Bibilia rĩ yo harĩ hothe yandĩkĩtwo rĩ he ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Jesũ ara-address ya. Okay. Kana ũrĩa waragia rĩ ara-address ya. Okay. Tondũ andũ acio ma-addressagwo rĩ nĩo twareheirwo ũrĩa marĩirio rĩ andũ arĩa mandĩkire na arĩa manyitire mandĩka rĩ mandĩkire kũringana na ũrĩa twareheirwo. Okay. Nona hau nĩ auga mũtikahiane ta hinga. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtikahoere mũingĩ-inĩ. Nĩguo. Tondũ already nĩ magũcigwatĩte mũcara wacio. Ta tũthomera Luka 18 mũraini wa 1. Luka 18. O Jesũ ũcio. Luka 18. Mũraini wa 1 kauga atĩrĩrĩ. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai hingo ciothe matagũtirika kana gũtigithĩria matagũtirika. Akiuga atĩrĩ itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ndaranĩrĩra nĩ ũndũ wa Mike. Agũkuonanĩrĩre. Ndũgakĩrigwo nĩ kĩnda uge. Ĩyo nĩ Luka 18 mũraini wa 1. Ona no wage gũthoma na kũu kũngĩ. Okay. No irauga atĩrĩrĩ igũrũ ya mũtumia ũmwe watũra na cira. Rĩu rĩ nona Jesũ ũcio nowe waria harĩa hangĩ auga rĩrĩa mũkũhoya mũtikahane ta hinga. Owe Jesũ ũyũ rĩ address andũ angĩ. Andũ aya rĩ amera mahoyage hĩndĩ ciothe. Rĩu hau rĩ nowe contradict. Nĩ ngũria kĩũria nĩkĩ kĩratũma tutikanyite ũndũ ũmwe wega yani tutikanyite wega tondũ nĩwe ũrarĩria nĩ ha mathaa 6 nĩ ngoragĩria ũhoro wa place no ũraria ũhoro wa time nĩ bado ũndũ ũcio nĩguo ũrathiĩ na mbere thaa ici. Nĩ ũguo haha ũguo ĩyo Luka 18 niĩ ndirahũra kwa ũhoro wa kĩndũ na mathaa 6 ndĩrahũra kũu hatirĩ contradiction. Mathaa 6 ndĩrahũra atĩ kũhoya hĩndĩ ciothe nĩ kũhoya mũingĩ-inĩ tũtige gũtukania place na time. Haya praise ĩno Jesũ augĩte rĩ ya mathaa 6 rĩ ũngĩikũrũka kĩanda rĩ yũkĩte kari ũhoro wa kwĩhinga na kũhoya. Okay. No anyita nekauga hĩndĩ ĩrĩa wehinga rĩ wĩhake maguta mathaa yo 6 nĩ arĩtie maũndũ mothe yani na njĩra nguhĩ ndũkonanie nĩ wĩhingĩte. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ ndwĩhingaga nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ wĩhingaga nĩ tondũ wa andũ tondũ ndũngĩhinga nĩ tondũ waku. Wĩhingaga nĩ tondũ wa andũ. Yes. Nĩkĩ? Tondũ wagĩrĩirwo nĩ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ gũkĩra ũrĩa wĩyendete we mwenyewe. Hau ndinanyita. Heragwo nduke wende mũndũ ta ũrĩa wĩyendete kana gũkĩra. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩyendete we mwenyewe. No anyita. So icio nĩ atĩrĩrĩ wĩhingaga nĩ tondũ wa andũ no wĩhinge nĩ tondũ wa itũra rĩanyu no wĩhinge nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩthĩinĩ waku kĩmanifestĩke kũrĩ andũ rĩu agũkarĩtie ũguo. Koguo gwakinya nĩ mahoya ma kwĩhinga na kũhoya rĩ we watũĩ kwĩhinga na kũhoya rĩ tiga kũrũgama kũrĩa ũnjei. Okay. Tiga kũrũgama kũrĩa mũthaiga wanĩrĩre uge nĩ ndĩhingĩte ona nĩkĩo njĩkĩte ũũ nĩ tondũ mũhonoke no rĩrĩ kũringana na Ngai rĩ arauga tũhoe always. Okay. Rĩu koguo kwĩ time toguo Russo arauga na kwĩ ihinda. Okay. Ingĩigua atĩrĩrĩ ndĩrenda kuona Simon ihinda ti time gwĩ time na he handũ. Okay. He handũ ingĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ kũhoya na ndigũkũhũrĩra thimũ ndigũkwĩra no ũkwĩra nĩndamba gũkinya handũ. Okay. Ĩyo nĩyo Jesũ aragia akĩarĩria hinga. Okay. Iria cietagwo Farisai. Na kĩra andũ atĩrĩrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie mũtigakorwo mũhiana andũ acio tondũ acio mahoyagĩra mĩkĩra-inĩ ya bara makahoera maikarĩte kũrĩa nĩgetha monwo nĩ andũ already acio rĩ nĩ mamũkĩrĩte
igai rĩao. Okay. You see now. Haya, when we come to Luke, toka thĩinĩ wa Luka 18 rĩ, ĩrauga a man is opt. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoya hĩndĩ ciothe. Kana wĩ nduthi igũrũ. Neo ĩyo ndirarega. Ĩyo ndirarega. Ona niĩ rĩngĩ ndirarega. Ndirarega. Ũndũ ũrĩa tũkwaragĩria nĩ rĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ praise. Tondũ niĩ ndauga atĩrĩrĩ. Na ngwĩciria nĩndamĩthathaũra wega. Tarĩu kwa mũhiano ĩ. Simon ndũkũĩ kana nĩngũhoete. Ndũĩ kana ndahoya. Ndũĩ. Tũrĩ tũtanakia kamera. Ndũnamenya. No rĩu atĩrĩrĩ, niĩ ndaregana na rĩrĩ, atĩ rĩu nĩtwakia kamera, twanjia gũthiĩ live, rĩu twanjia kũhoya. Okorwo niĩ nĩ ndĩrathiĩ tuge handũ fulani, okorwo nĩndĩrathiĩ tũtithia tũkĩheanaga ũhoro, nginya orova. Ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ ngũthiĩ kũu ũguo ĩ, ngorwo ndĩbangĩte tene. Wanyita? Ngorwo ndĩbangĩte tene, kana ona no nginye hau ũguo, nyambe okorwo ndĩrathiĩ na ngari, nyambe ndige kuma ngari. Wanyita? No ti njuke ngari, njoe maiki hoe. Nĩguo kĩrĩa ndĩrarega niĩ. Okay. Wanyita? Niĩ ndirarega atĩ kũhoya hĩndĩ ciothe. Haya, niĩ na Ndĩraregana na praise, atĩ kũhoya wĩandũ-inĩ. Okay. Ũguo what you mean nĩ tũtanoka haha rĩ, mũndũ akwagĩrĩrwo ehoere kĩmĩa kĩ. No hoete na kũu. Okay. Hatirĩ na thĩ. Ona akinya haha ũguo uge Simon reke njoke wĩkĩre na haũ tina rĩu nyingĩ. Hatirĩ na thĩna. No niĩ ndĩrarũa na rĩrĩ, atĩ rĩu nĩ twakinya kamera-inĩ, andũ-inĩ, twanjie kũhoya. Ũcio nĩ ũhinga. Okay, ti ũhinga. Tondũ wa rĩrĩ, what is prayer? Cokia. Prayer nĩ ũrĩa ũroria Ngai agwĩkĩre. Bas. Angĩkorwo twĩna andũ maratuona rĩ, na andũ maratũthikĩrĩria rĩ, na ithuothe nĩ tũrenda gũkorwo kwĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, ndahoya atĩa? Mwathani, ciugo iria ciothe tũkwaria cituĩke beneficial kũrĩ andũ arĩa othe maratũigua. Nĩguo. So I have to bring all those people in one. In my prayer. No anyita. Mahoya kwanja matithiana gũkũ igũrũ. Ndadirect kũrĩa thikĩrĩria nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, capturing of the mind and the spirit. Nditwaraga mahoya kũrĩ andũ, ndwaraga mahoya kũrĩ Ngai. Rĩu no tũkiugire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, tũtingĩtua nĩ wĩtĩkio waragĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa Kristo kana thĩinĩ wa Ngai. Tondũ rĩrĩ, Mutha nĩ ahoire kĩgang'ainĩ, Abraham nĩ ahoire kĩng'ang'ainĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ ahoire na akĩiguĩka nĩ ahoya nginya akĩtia mĩgate. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena mĩhaka ya mahoya mũno, no mĩhaka ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ Bibilia ya mahoya no ya kwĩhinga. Okay. Na ya kwaga gũtuĩka ta hinga hĩndĩ ĩrĩa twarũgama barabara-inĩ twĩragia andũ tũrahoera bũrũri na nĩkĩo inyitangĩkĩra makonia. In short rĩ, mahoya rĩ nĩ kũraringana na ihoya rĩrĩa ũrahoya. Yeah, no tũgĩtũra wa mahoya mũno Simon rĩ, we can go deeper in that because me I'm a man of prayer. Niĩ ndĩ mũndũ wa mahoya na niĩ ona ndihoyaga hĩndĩ ciothe ũguo, hoyaga hĩrĩa ndafeel. Tondũ he kĩndũ ndethomeire maandĩko-inĩ kĩandĩkĩtwo nĩ Jacob. Akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Elija ũrĩa watũmire kwage kuura mĩaka 3.5 na ũrĩa watũmire kure gũcoke kuura. No Elija ũyũ Biblia yuga atĩrĩrĩ, atĩ Elijah rĩ nĩ agĩire na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, heartfelt prayer. Heartfelt prayer ndĩ no mekĩrĩma-inĩ hingĩte hĩndĩ ĩno agĩririe mbura yure rĩ, nĩ heartfelt prayer aiguire, ihoya rĩa ngoro. Na heartfelt prayer ĩno rĩ nĩ yatũmire Elija ahoe Ngai gũkĩhingwo igũrũ mĩaka 3.5. Rĩu rĩ he hĩndĩ tũhoyaga nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ, maica maitũ, njĩra citũ, ũrĩa tũrenda twĩke, ũrĩa tũrenda twĩkĩrwo nĩ Ngai. You see? No hĩndĩ tũheaga kĩndũ ngoro ya Ngai, heartfelt prayer. No Biblia James augire atĩrĩrĩ, that heartfelt prayer rĩ ĩtũmaga tremendous power available. Koguo niĩ hĩndĩ ona itahoyaga, ona tũro tũthikanire tũhoe no ndĩraigua mahoya. But there is a time that I feel a heartfelt prayer. Ona no njikare thikũ 30 itarĩ ndaigua ihoya rĩu rĩcokete. No rĩrĩa rĩgacoka rĩ, it will cause the tremendous power available. So when we come to the prayers, tũhoyaga Ngai rĩ, ndũngĩhota kũdetectĩra andũ mekũhoya ona. Tondũ nĩ twaheirwo Roho Mũtheru ũrĩa ũtũteithagia kũhoya. That's the thing. Okay. Do you have anything to say?
hĩndĩ ĩyo nĩtwakwetherwo na kũrĩa thutha Okay. na nĩ kwarĩ mbere na kũrĩa Ibrahimu Nĩ kuongerera thauti etigo. na kũrĩa Musa nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ atĩ kũracina ũbumba nĩguo thĩinĩ wa kĩgongona na kuma Jesũ oka gũtirĩ na maũndũ macio ma ũbumba koguo rĩu na nĩkĩo Jesũ aratanya nĩ wathiaga kĩgongona-inĩ kwa ndirarega maũndũ macio mothe nĩmekĩkaga wanyita kaĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo mũtumia wa Elikana arathiĩ kĩgongona-inĩ nĩguo no rĩu Jesũ nĩoka acokia mahoya private. Okay. Tarĩu no ngorwo ndũthiinĩ tondũ gĩtũmi kĩa vaci ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ gũkorwo ũhoro ũcio ũrahoya ndũkamenyithia andũ. Okay. Wanyita no thiĩ no ngorwo ndĩ ndũthiinĩ tuge nĩ kaũndũ kanyita kanyu ũguo nĩ orĩrĩire ndahoya ũguo nĩ kũhoya no nĩ ndauga atĩ oe Ngai ndege ũguo ndĩ wanyita gũtirĩ mũndũ nginya wanjigua yani Jesũ aracokia mahoya private na Kim nĩ confirm atĩrĩrĩ atĩ gĩtũmi kĩa kũhoya ũguo haha ũguo atĩ nĩ kuoya meciria ma andũ kũmaiga nĩguo iga kũmaiga hamwe okorwo ndathikĩrĩria wega na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ hakwa niĩ mwena ũcio ndingĩka ũguo nĩ gwĩtia itanakinya haha nĩ gwĩtia hinya kwĩ Ngai atĩ ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria andũ makorwo makĩũnyita wanyita no rĩu na hau nĩ ndarĩkia atĩa tondũ Ngai ena hinya okorwo tuge okorwo nĩ mũrwaru Ngai ena hinya atĩ mũndũ ũcio ndarabatara kuma Mombatha oke haha Ngai ena hinya wa ũmwĩtanĩre wĩna kũu ũrĩ wanyita ona atekũigua ahonie Mombatha tondũ Ngai nĩwe ena hinya na nĩwe kĩhoti wanyita ena hinya extra wa gwĩka atĩrĩrĩ gakũruta wĩra ũrĩkũ ĩni in short rĩrĩa ũrahoya mahoya maku personal nĩguo wagĩrĩirwo kũhoya in a private na mahoya maya mangĩ ma andũ-inĩ ũnyite wega rĩu tũgakorwo handũ nyũmba mahoya ma andũ-inĩ tuge ta ũrĩa Jesũ ekaga gũcokia ngatho hĩndĩ ya mĩgate nĩwona kanyita ũguo kauga baba ũguo nĩwanyita gũtirĩ atĩ nginya mũndũ aiguage akiuga atĩ Ngai mũtumia atĩ mũthuri wakwa ngarerĩga gũkũ mũthuri ũngĩ aiguage na hau ũguo agatake chance ya ũhoro ũcio mũndũ ndabatiĩ kũiguĩka mahoya make atĩ ho ĩyo nĩyo meaning ĩrĩa ngugaga na nĩyo meaning ĩrĩa na Jesũ atĩ ndũbatiĩ kũiguĩka mahoya maku. Ambassador nĩ wetĩkanĩra na ũndũ ũcio? Nĩ gũkũringana na kĩndũ gĩtagwo personal prayer mahoya maku binafsi mahoya nĩguo tuga mahoya maku binafsi rĩ macio no ũhoere na thĩinĩ no hoere no mahoya ma mũingĩ rĩ that is not clear. Okay. No rĩu maya ma haha mauma ma mũingĩ rĩu tondũ wa rĩrĩ tarĩu mahoya ma mũingĩ rĩ kĩrĩa gĩatũma hoe rĩ tondũ maandĩko nĩ maugĩte atĩrĩrĩ we bring every mind to the subjection. Okay. Tondũ tarĩu andũ arĩa tũrarĩria haha rĩ angĩ nĩ irimũ na Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo na irimũ ciũhĩgagio nĩ tondũ wa kũmenya kiugo haya nĩguo angĩkorwo kwĩna irimũ rĩ andũ acio nĩgetha moke na ũrimũ wao na ndũgatũritũhĩre rĩ ndũgatũrehere thĩna no kinya tũhoe koguo nĩgetha aria ũrimũ rĩ we take it like a useless. Okay. You see now hena andũ angĩ ogĩ gũtũkĩra nĩgetha mũndũ ũcio tũ balance ũgĩ wake na witũ rĩ na ũgĩ wake ũtũteithie rĩ that way we pray. Okay. You see now na kuona mahoya maneko ta ibuku rĩa Joeli nĩ rĩarĩtie ũhoro wa mahoya metagwo Solomon Assembly. Okay. You see rĩu rĩ gwakinya nĩ mahoya rĩ kwĩ mahoya ma individual ona no tũtinde nawe na ndirakwĩra tarĩu no ndirakwĩra nĩ ndĩrahoya no anyita rĩu macio nĩ ma individual no anyita no thĩinĩ wa New Testament Jesũ egũkũ thĩ nĩ acemanĩrie na andũ marĩ thũ mũno na mokagĩrĩra ũhoro wa Ngai mũno metagwo Samaria. Okay. Na thĩinĩ wa Johana 4 rĩ Jesũ acemania na mũtumia wathiĩte gũtaha maĩ gĩthima-inĩ kĩa Jakubu gĩetagwo Sakaru rĩ Jesũ aikarĩra gĩthima kĩu mũtumia ũcio karĩ amwĩrire matukũ nĩ maroka nĩguo na rĩu nĩ makinyu marĩa ahoi Ngai rĩ matakahoera Ngai kĩrĩma-inĩ kĩrĩa tondũ Asamaria he ũrĩa metĩkĩtie na Ayahudi he ũrĩa metĩkĩtie metĩkĩtie Ayahudi metĩkĩtie kũhoera hekaru Asamaria metĩkĩtie kũhoera kĩrĩma-inĩ akĩmwĩra matukũ nĩ maroka na rĩu nĩ makinyu marĩa ahoi Ngai matakahoera kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kana mahoere thĩinĩ wa hekaru no ahoi Ngai rĩ makahoya na roho na roho tondũ acio rĩ nĩo Ngai ethaga. So thaicio nĩ atĩrĩrĩ no kũmenya atĩrĩrĩ roho waku wĩ conditioned kũhoya atĩa
Okay. It is in the spirit. Tondu taru andu aingĩ rĩ nĩ makorwo me conditioned kũhoya nĩ tondũ wa thũ ciao tima na roho marahoya makĩmenya atĩrĩrĩ thumbũragwo nĩ Rucio nake Rucio arahoya akĩmenya atĩrĩrĩ athumbũragwo nĩ Simon nĩ wamũrogete na akauga back to the sender. No go pray in the spirit and in the truth nĩ kũmenya atĩrĩrĩ I am praying without any thing but to glorify God in by prayer and God to be glorified. So when we come to the point of prayer, it's a very deep topic. Niguo. Okay, ngwiciria kũringana na ũrĩa niĩ ndanyita rĩ, tondũ rĩngĩ ũmenye ndũgamĩte ha nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya mahoya maku personal. Ũhoere na thĩinĩ. Ti kĩng'ang'a-inĩ. Niguo. Ti gũthiĩ mbere ya andũ. Ngai. Na thĩinĩ rĩ, Simon ũkĩaria na thĩinĩ no ĩkũrĩ andũ matarĩ nyũmba. No hoe na ngoro private atĩ wĩ ngari-inĩ ũguo no nĩ ũrahoya in you. Yeah. No angĩkorwo ta rĩu ũguo Rucio ta rĩu ũrĩa Jesu athiaga kĩũngano-inĩ kana kĩng'ang'a-inĩ kĩa andũ akenda kũhoya rĩu hau ndangĩathire na hau atĩ ambie kuga Ngai rathima mĩgate ĩno macio rĩu nĩ gũcokia ngatho. Okay. Na ngoria atĩrĩrĩ o hau ta rĩu mahoya mau mahoywo na hau ũgũkorwo mahoywo mbere hatarĩ kamera matingĩaruta wĩra. Nĩ mangĩaruta ambassador nĩ mangĩaruta no Biblia nĩ ĩtĩkĩtie thĩinĩ wa andũ arĩa mena wĩtĩkio mũnini na andũ arĩa mena wĩtĩkio mũhũthũ na andũ arĩa mena wĩtĩkio mũingĩ. Tondũ nĩ ndĩra wĩtĩkio mũingĩ niĩ ona no ndinde itahoete ndĩcirie tu Kristo, that is enough for me. Okay. No kwĩ mũndũ ũngĩ ona ũngĩthi ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ twahoya no ndanamenya nĩkĩ twauga no nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩtĩkio mũnini rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmabacania tondũ nĩ ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio kahora. Koguo ndũngiuga nĩ ũraruta mwana waku kwaria na ũkirĩte ũguo atĩ mũnyitĩte nĩ kũmũtongoria ũramũtongoria no ũramwĩra nĩ araria hau hena ũrimũ. Okay. So nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũnyite atĩrĩrĩ kwĩna andũ ahũthũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Ngai kwĩna andũ mena wĩtĩkio mũnene tani. Tarĩu Biblia nĩ yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Romans 14 mũndũ wa wĩtĩkio mũnini rĩ arĩaga indo imwe. Okay. No mũndũ wa wĩtĩkio mũnene rĩ arĩaga irio cia mĩthemba yothe. Niguo. Nĩ wanyita rĩu rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ nĩ ndĩrarĩa indo icio cia mĩthemba yothe rĩ nĩ kuona ndĩna wĩtĩkio mũingĩ. No angĩkorwo Rucio ndararĩa rĩ na nĩ wĩtĩkio mũnini rĩ no na rĩu we nĩ ekũhĩngĩka. So nĩ tondũ wa mũndũ ũcio rĩ nĩkĩo kĩngĩtũma twĩke ũguo na nĩ Biblia nĩ ĩgĩtwĩtĩkĩrĩtie. Okay. Njũrio kĩũria kĩmwe hau rĩ kuga mũndũ wa wĩtĩkio mũnene no arĩ indo cia mĩthemba yothe nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa wĩtĩkio mũnene rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhĩnga. He is mature. Tiete nĩ kũrĩa physically nĩ kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra matu-inĩ make nĩ akũhota kũ differentiate bad and good. He kũrĩa literally na he kũrĩa indo rĩrĩ ta rĩu tũngĩaria ũhoro wa kũrĩa rĩ nĩ gũkorwo na contradiction. Okay. Tondũ kwĩ andũ metĩkĩtie ũrĩa Ngai arĩtie na Musa which is true. Okay. No Musa ũcio rĩ nĩwe augire Ngai nĩ agatwarahũrĩra mũnabii ũngĩ na ũrĩa ũtakaigua mũnabii ũcio rĩ nĩ gũkua agakua. Okay. Na mũnabii ũcio rĩ nĩ arahũrirwo kuma mũrita-inĩ wa Jesse. Nĩ wanyita ũhoro ũcio. On top James akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũtahĩngĩkaga nĩ ciugo rĩ nĩ mũndũ mũgima. Okay. Koguo tũngĩkinya ũhoro wa kũrĩa rĩ thaa ici andũ arĩa maikarĩte haha rĩ kwĩ andũ metereire kũrĩa kuma metha-inĩ ya Simon kuma metha-inĩ thani-inĩ ya Russo na kuma thani-inĩ ya Ambassador Kim. Andũ acio metereire kũrĩa rĩ marĩaga kũringana na ũrĩa mũndũ ahũnaga. Ona nyũmba yaku tondũ nũrĩ ciana rĩ citihũnaga ũndũ ũmwe. Niguo. So tũngĩnyita maũndũ maya na njĩra ĩmwe rĩ twage kũmanyita na njĩra ya Roho Mũtheru ũrĩa aragĩria kana ũrĩa tũkoragwo na maithe maitũ gũkũ thĩ ĩno rĩ no tũkorwo na thĩna mũnene mũno tondũ tũngĩtihagia andũ aingĩ ngoro na andũ aingĩ no more tondũ matinamenya wega wa Mwathani rĩ kana wega wa Ngai rĩ kana uge wa Ngai rĩ wĩha. Okay. Haya ndenda twambe tũikare hau ha wĩna kĩũria Rucio tondũ nĩ ambassador kwaragia mbaũria kĩũria. Ndĩroria haha nĩguo mũndũ wa wĩtĩkio mũnini nĩwe ũtarĩaga indo ciothe na wa wĩtĩkio mũnene arĩaga kila kĩndũ. Ngoria tondũ thĩinĩ wa example thĩinĩ wa Biblia ndĩrona mũndũ ta Danieli. Koguo Danieli arĩ wa wĩtĩkio mũnini kũringana na rĩandĩko. Danieli rĩ
thĩinĩ wa Danieli tondu thĩinĩ wa Danieli rĩ ndarĩ wa wĩtĩkio mũnini tondu niwe waugire niwe wehingire akiuga ndekũnyua ndibei matukũ marĩa hingĩte thikũ 21 tena ndenda kwaria merĩ haya tena Danieli rĩ athi kũrĩa maugire maheo manyeni na macoke marorwo thutha thikũ 10 niki mendaga kũprove atĩrĩrĩ they have God in themselves. Okay. No anyita so tũngĩnyita rĩandĩko rĩa Danieli ũrĩrehere mũndũ ũrĩa ũrarĩa indo ciothe ũmwĩre atĩrĩrĩ Danieli rĩ akĩrĩ mũndũ wa wĩtĩkio mũnini. It can't work like that. Okay. It can't work tondu Danieli rĩ niwe waugĩte ena purpose ya kũprove thĩinĩ wa itahĩro rĩrĩa matahĩtwo rĩ atĩ Ngai wa Isiraeli rĩ Ngai wao rĩ niwe Ngai. Okay. No anyita aya angĩ makĩrwo makĩrĩ indo ciothe no rĩrĩa thutha wa thikũ icio ciathirire rĩ marehwo magĩkorwo rĩ nĩo athaka mũno koguo mekaga ũguo nĩkĩ he gĩtũmi kĩrĩa mekaga na mekaga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai onekane atĩrĩrĩ ti Ngai wa gũtũma atĩ mwarĩ indo ciothe mwĩna Ngai aca. So there was a purpose of Daniel to do that whereby niĩ ndingĩka rĩngĩ ũguo mũthĩ ndingĩrĩa nyeni mũthemba mũthĩ tondũ ngĩthi kwĩ nutrition rĩ andũ aingĩ nĩ manorire ona rĩa maratuoya video harĩa rĩ nĩ ona mena tuta mũndũ ũcio wothe nĩ arenda kũhũthia nda arerwo athi gym kana arĩe manyeni marĩa marĩtwo nĩ Danieli tondũ Danieli akĩrĩa nyeni tũtuĩkana nĩ terere kana nĩ kanyũria kana nyeni iria arĩte koguo ti kwa Danieli arĩ na wĩtĩkio mũnini he want to prove no ũrĩe nyeni but if God is on your side you are like consuming everything. Yes. Ikoretereri ũhoro ũcio ũraria ũguo nĩ ũramenya wega ũguo ũroiga. Yes. Tondũ Danieli gĩtũmi kĩa arega irio cia mũthamaki nĩ irio cia mũthamaki aregaga tondũ irio cia mũthamaki nĩ ciareganĩte na kĩrĩra Danieli arĩ nakĩo na nĩkĩo Danieli agereire tondũ ũngĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ indo cirathĩnjwo nĩ ciũranagwo na kĩrĩra ũnyite wega cia kũra nĩ cikũranwo no indo cia mũgũnda nĩ ciagaga kũranwo na nĩkĩo augire rĩhũthagĩra indo ciake cia mũgũnda ndekũhũthĩra indo ciake irio iria cirarugwo nĩ mũthamaki tondũ mũthamaki ũyũ Nebukadneza ndarĩ watho-inĩ wa kuuga atĩrĩrĩ kĩna nĩkĩo gĩbatiĩ kũrĩo kĩna gĩtibatiĩ kũrĩo na nĩkĩo Danieli aciregire na tondũ nĩ kwarĩ watho atĩ nĩkĩo ũrarega irio icio rĩu akiuga tigai reke tũrĩ ici moneka mũtũhe thikũ ici rĩu akĩheo thikũ cigana ona na magĩkorwo nĩ magĩrĩ koguo magĩtĩkĩrio gwĩkaga atĩa nake hinya wa Ngai ũkĩruta wĩ nĩgetha matikanaringĩrio kũrĩa irio icio iria Danieli matangĩarĩ matangĩarĩire. Ta mwacokera hau atĩ indo iria cia gũthĩnjwo nĩ ciũranagwo na kĩrĩra na indo cia mũgũnda itiũranagwo na kĩrĩra nĩ tondũ wa rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩhota ku understand na ihenya rĩ tondũ kwĩ andũ mata-understandaga na ihenya ona tũkĩrathi kwĩ andũ mata-understandaga na ihenya ũrenda kũmina atĩa njĩra kuuga atĩrĩrĩ ũkĩoria ũhoro wa nyeni na indo cia gũthĩnjwo na tũrahũthĩra kĩrĩra kĩrĩa tũtirahũthĩra kĩrĩra gĩa mũkristiano kana gĩa kĩ tũrahũthĩra rĩu twĩ Danieli-inĩ kĩrĩa Danieli arĩ nakĩo wanyita thĩinĩ wa indo cia mũgũnda indo cia mũgũnda nĩ tia marigũ na andũ na nyeni na andũ indo ciothe na matunda na andũ indo icio ciothe nĩ ũkora gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna nĩkũranyita no twakinya irio nyamũ cia gũthĩnjwo nĩ ũkora nĩ ciaingĩha na mũno thĩinĩ wa ndũrĩrĩ nĩ mathĩnjaga indo iria Ayahudi matathĩnjaga na nĩkĩo harĩa hena mĩhaka na hau mũthuri akũgwetete mũtumia ũrĩa Mũsamaria makĩrania na Jesũ ndaramũria atĩ hemaya kauga tũtinyuithanagia kĩrĩa gĩtũmaga matikanyuithanie nĩ tondũ aya nĩ mahũthagĩra indo matahũthagĩra ũnyite wega Saimo Mũyahudi nĩ angĩaheire mũndũrĩrĩ kĩndũ na ahũthĩre no mũndũrĩrĩ ndangĩaheire Mũyahudi nĩkĩo amera matinyuithanagia anyita tondũ Jesũ nĩ Mũyahudi arahoya Mũsamaria nĩkĩo arare akahana tarĩ kũmũririkania nĩkũranyita nĩguo koguo kĩrĩra nĩguo nĩ ũndũ wa hauria kĩrĩra marĩ nakĩo nĩ kĩagiragia ndangĩkora kĩndũ gĩothe o kĩndũ gĩothe gĩthĩnje anjie kũrĩa nĩkũranyita wanyita ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũgakorwo hana ũguo. Na nĩ ngwenda kũũria kĩũria Kaini rĩ nĩ atwarĩte indo cia mũgũnda cikĩregwo ona nĩwe warĩ wa mbere rĩu ciaregwo rĩ hau ũngiuga atĩa? Citiaregi ta wega
igongona ritirutagwo yani ritiĩtĩkagĩrwo tondũ nĩ ũndũ wa gĩkĩ nĩ kũringana na mũtaratara wa igongona. No ndute mũtu wĩtĩkĩrĩke wewe ũrute ng'ombe yage gwĩtĩkĩrĩka. Wanyita kũringana na mĩtaratara atĩa. Kwa mũhiano reke tũhũthĩre Jesũ. Jesũ aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 5:23 Mathayo 5:23 arauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna kĩheo gĩkũrutĩrwo Ngai na wĩ hau ũkenda kũruta ũririkane kwĩna mũrũ wa thoguo mwĩna ũndũ nake wambe ũkĩige hau wambe mũthiĩ mũiguithanie. Caimo ngũrie nĩ ũngĩruta nĩ ũngĩririkana ũguo wage gũthiĩ kwamba kũiguithania ũrute nĩ gĩgũthiĩ ona gĩkorwo ĩ nyama. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi ti atĩ nyamũ icio ciarĩ na thĩna icio cia mũgũnda ciarĩ na thĩna tondũ onacio rĩũmba rĩrĩa indo cia mũgũnda cinarĩo ũnyite wega rĩũmba rĩrĩa indo cia mũgũnda cinarĩo no rĩo ngina mbũri na ng'ombe cinarĩo tondũ ciothe ciũkĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ kũgĩe. Anyita anyita ciothe ciũkĩte nĩ kũgĩe. Rĩu koguo Kaini Ngai aregire indo cia Kaini nĩkĩ? Kũringana na mũtaratara wake wa kũruta nĩguo ũrarehe thĩna. Ti ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ cia mũgũnda tondũ ona cia mũgũnda cianarutwo maita maingĩ na igetĩkĩrĩ na ndauga wega na nderethera ndoiga ona ũngĩruta no ũrute ngina ng'ombe yage gwĩtĩkĩrĩka na twathiĩ ngina twahutia Jesũ tondũ he mĩtaratara ũrabatara gũkorwo ũhingĩtie. Haya thĩinĩ wa tũthomera thĩinĩ wa Johana wa mbere 3:12 na 13. Johana wa mbere Johana tuone rĩrĩ tuone nĩ tondũ woguo auga ũhoro wa Danieli rĩ tuhote ku understand Johana tondũ gĩtũmi kĩ haha rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo haha rĩ nĩgetha andũ othe mathererwo. Na njugire tiga no kĩrimũ gĩtangi understand. Only a fool cannot understand this. The rest can understand because Roho Mũtheru wĩ haha na Roho Mũtheru nao na tũthomere nĩgetha tũhote Johana wa mbere cigana Johana wa mbere 3 mũraini wa 12 na 13. Mũraini wa 12 ũrauga atĩrĩrĩ na tũtigatuĩke ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru na akĩũraga mũrũ wa nyina nake amũragire nĩ ũndũ kĩ tondũ maũndũ marĩa ekaga marĩ moru na mũrũ wa nyina marĩ mega. Maũndũ marĩa ekaga thĩinĩ wa Old Testament rĩ ĩtaũragwo nĩ New. Na ũngĩaga gũtaũra Old Testament na New rĩ ũkoraga thĩinĩ wa andũ arĩa othe maigua rĩ nĩ matukanĩrwo na marũmĩrĩra kĩndũ kĩrĩa Ngai atigire agĩthiĩ kwĩ kĩndũ kĩngĩ. You see now na haha nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Kaini arege kuoerwo indo ciake rĩ because he was from the evil one, not because nĩ indo cia mũgũnda tondũ mbeũ yake yarĩ ya kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrĩa mũũru nginya Jesũ thĩinĩ wa Johana 8 rĩ arauga Shaitani nĩ mũũragani kuma tene. Koguo nũ warutĩte Kaini kũragana ũkerwo atĩrĩrĩ Abili ekaga maũndũ marĩa mega no Kaini ekaga maũndũ marĩa moru matũkĩtie ithe Shaitani. So nĩkĩo gĩatũmire nginya amenye atĩrĩrĩ nĩ kũraganagwo. So hĩndĩ Ngai aregire kuoya igongona rĩa Kaini rĩ ti tondũ ciarĩ cia mũgũnda na ti tondũ oire cia Abili tondũ ciarĩ cia nyama kana mũrutĩre wa igongona nĩ tondũ wa mbegũ ya Kaini nĩ yako na mbegũ ya Abili nĩ yako. That's the difference. Tondũ Old Testament ndĩgũkũhe the clear picture tondũ Old Testament nĩ kĩruru kĩa reality. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ingĩenda kuona rũco rĩ ũguo ĩkĩrĩte rĩ njĩrwo ũhoro wa rũco rĩ na ũrekĩraga ngore kĩruru gĩake rĩ no hote gũkĩrũmĩrĩra na ndarũmĩrĩra kĩruru kĩa rũco rĩ hote kuona atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe rũco no anyita rĩu koguo Old Testament is the shadow of the reality. Na angĩkorwo Old Testament nĩ shadow of reality rĩ maũndũ marĩa tũtaguũrĩirio mũno thĩinĩ wa Old Testament kuma thĩinĩ wa Exodus gũka ũguo kana Genesis gũka ũguo tukinye thĩinĩ wa Malakai maguũrĩtio thĩinĩ wa kuma Jesũ oka na Jesũ ndahotire kũmaria tondũ akorire andũ matirahota kũmanyita nĩ tondũ wa meciria mao akiuga Roho Mũtheru oka rĩ nĩ egũtũgũrĩria mayothe. So Roho Mũtheru oka rĩ andũ arĩa akorire rĩ nĩo matũgũrĩirie mayothe
nona na roho mutheru ndacoka ringi agacoka na kanitha tukiambata iruga-inĩ rĩa Gatũrũme no anyita horo cio so icio nĩ atiriri Kaini ri ti tondu arutite irio cia mugunda na ti tondu wa murutire wake wa igongona it is Ngai ndangĩoire igongona rĩa mũndũ ivo ndangĩoire igongona rĩa mbegũ ya mũndũ mũru nĩ waciarĩte Kaini nĩ Abel nĩguo no waciarĩte Kaini Biblia yuga Kaini aumĩte kwĩ Abel no Kaini Biblia ĩgĩtwĩra rĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ he was from the evil one na nĩngwenda kuga nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ngwendaga rũerethere Abel ti wa kerĩ abi Kaini ti wa mbere Abel no wa mbere Kaini nĩ mũkũrũ Kaini sawa nĩ sawa ndenda uge nĩ sawa ũrenda kũria ithe wao Dauda ithe wa Kaini ithe fresh tukirwo nĩ Old Testament rĩ ĩtwĩra nĩ Abel hũthĩra niũ haya kuringana niũ rĩ mbegũ yake rĩ tondu gwĩ kĩndũ gĩtagwo seed seed tarũ nĩgetha baba wanyu akũgĩe werũ ũcio nĩ ahũthĩrire mbegũ yake nĩgetha niĩ ngĩone baba itũ Kĩmani nĩ agũthĩrire mbegũ yake mena mũtumia wĩtagwo Nyagũthiĩ niĩ ngĩoneka ũguo ndaciarwo thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ mbegũ ĩngĩ na no kũhandwo ũrĩa ũrauga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo thawani na no kũhandwo ngano rĩu thĩinĩ wa Kaini rĩ nĩ kwahandĩtwo kĩndũ gĩtagwo evil so Ngai ndaroraga Ngai akĩkinya kwaria ũhoro wa mwĩrĩ reke nyambe wamenyite nĩ thikĩrĩirie ũrĩa ũroiga reke nyambe ona nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga aya koguo Ngai akĩaria ũhoro wa gũciarwo rĩ when we come to the Old Testament ndararia ũhoro wa mwĩrĩ araria atĩrĩrĩ mũndũ ndarora thĩinĩ wa roho rĩ in the spirit tondũ Ngai nĩ roho arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũciarĩre wake rĩ no wa evil one twambiri rĩngĩ ngoria atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa atĩrĩrĩ Kaini aciarirwo nĩ Adamu na Eve ndauga he mũciarĩre wa mwĩrĩ nĩ sawa tũtangĩcokia tuguo ndĩrakũria nĩwe koguo atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wake no arĩ mũndũ nomo gũtira andũ Biblia yuga ndarĩ nomo ti ũguo ndĩrenda gũcokia atĩrĩrĩ arĩ mũndũ nomo tondũ oiga atĩrĩrĩ no tanjoketie oiga atĩrĩrĩ tondũ wa mbere harĩa wamba watarĩria atĩrĩrĩ Kaini nĩwe kĩhumo gĩake nĩ ivo ũnyite wega wacoka next year ngũthikĩrĩirie haha waiga nĩ kũhandwo handirwo kĩndũ kĩũru video ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere mwĩrori nĩ egũtwĩra kana nĩguo woiga ũnyite wega auga atĩ Kaini mwenyewe from aumĩte kuma kwaje ti ndauga nĩ harĩa twathomete from evil tondũ ũmenye harĩa thĩinĩ wa Old Testament ĩrauga kũnyita ũrĩa ndauga ndĩranyita ũrĩa ũroiga ndwamba kũnyita ũrĩa twathoma nĩguo ndĩragũtarĩria nwanyita ũrĩa ndauga tamba ũthome ũrĩa twathoma tũcokerio gũthoma tũigue atĩrĩrĩ tondũ niĩ no njuge nyumĩte Nyandarũa no nyumĩte na igũrũ no ũhoro ũrauga atĩrĩrĩ na tũtigatuĩke ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũru na akĩũraga mũrũ wa nyina ngoria atĩrĩrĩ nĩ ngũtarĩria ũhoro ũcio ndoiga nĩ mĩrutĩre kana nĩ maũndũ na ndaheana for example ya Jesu ndoiga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ina igongona ũrenda kũruta ũririkane he mũndũ wĩna ũndũ nake wambe ũthiĩ mũiguithanie yani wĩna ũndũ ĩtiguo herwo Kim arũgama kana akĩerethera ũhoro wake arerethera ti ũndũ arĩ naguo we nĩwe source yake nĩwe warĩ mũru nĩwe warĩ na thĩna no niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩtwo Kaini nĩ ũndũ mũru arĩ naguo ti warĩ na thĩna nĩ ũndũ mũru arĩ naguo ũnyite wega thĩinĩ wa Injili ũmenye thĩinĩ wa Old Testament handĩkĩtwo direct nĩwanyita no thĩinĩ wa New Testament ũguo harerwo nĩguo handĩkĩtwo direct na thĩinĩ wa New Testament kũhandwo mbeũ njũru kana gũtuĩka mwana wa Saitani ndũrabatara gũkorwo ũciarĩtwo nĩ Saitani ũrabatara gũkorwo ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa Ngai ũkoya maũndũ ma Saitani akĩrogwo ndauga ũnyite wega na nĩguo ngũtarĩirie woiga tiguo wauga atĩrĩrĩ ũnyite wega ngugĩte atĩrĩrĩ ũnyite wega ngugĩte atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire igongona rĩa Kaini rĩtigathiĩ nĩ ũrĩa arĩ nĩ mũrutĩre kaĩ mũrutĩre ũcio wĩna kĩ ti ũhoro wako ũrĩa ciaitĩrĩrwo
ko turauga undu umwe na njira itigaine tire citirirwo turauga undu umwe na njira itiganite yes tire citirirwo na ndikiatirire mundu uyu ari nondu thiini wake uria wagiririe ki turauga undu umwe gwiciria undu ucio ri ucio ri mugondu umwe na njira itigaine matariria na njira itigaine tondu simplified and mandiko maya tothoma ri amplified and ma kireri ma Johana 3 ri marauga atiriri mundu ucio ni ahanditwo mbeu njuru ni koguo ni kuhandwo mbeu njuru tiwe mbeu njuru na noguo ambassador Kim yani ni ngora ukorethia thiri tiwe mbegu njuru unyite wega otora tweheana uhoro tukauga atiriri gutagikorwo mundu muru unyite wega mundu kuhandwo handagwo kindu kiuru otora turerethagira tukauga ngano na thawani ti andu ni kindu kiria gikuhandwo we uhandwo kigo kia Ngai ukorwo wi ngano uhandwo thawani uhandwo thawani no nyita niguo koguo tikaini wari na ki na mahitia haya uhoro yo wothe ri kiumo giake ti yani ti guciarwo gwake niguo ni kiundu gio ni atikirire kuhandwo mbeu ya uragani na handirwo ni ithe wa nduma witagwo shaitani na ni uragani kuma kiambiriria that's what I was saying yes na nikio Ngai atangioire gogona riake tondu mbeu ire yathi thini wa Kaini ri koguo ngwendaga gucorrect atiriri indo iria cia Danieli ri ndaregire kuria ni tondu ati wa gutiangiarirwo he purpose ire yatumire Danieli gwe no you see now okay na yes no problem riu ri ona nito ngeciria mundu ni wokire na twaria nitwariririe tiariririe topic iyo muthi numerical na kiuria tondu kiu mutikunjirite ni undu wa mwiroreri ri kiuria kiu hatire handu murathie tofauti inyuothe murathie undu mundu no anga mundu wina riri wina mbeu njuru thiini wake ungikorwo akiaria uru tondu hau ri inyuothe tuga atiriri hari na purpose iria yatumite uhoro ucio muthenya wa muthi ri topic ile tuma nayo ri ona gutukana ndona mathaa maitu ni mathiete muno ri no tauga cio ici ni turiciekaga kaingi ni ngwendaga tondu ndatani ndathi mucemania I know ona ni nguite mbere niguo na ti gwitigira ndiretigira tondu ndaimono iria ci thiini wa nduri we kuri ngoma ni nyendaga kuhoria rucu tondu kuri andu me ngoma njuru muno kwanja manyuite bangi mundu atinda na kuwe mbukuru acoke ugetiri ambazi netigira tigutigira I was having a meeting na nigukwirite I know haya riu ri ndina undu ngwenda twingire thiini wagu o ndagika nini ni undu twana korwo twina guo guku rucio guku ni ahunjagia watho ambassador akahunjia watho na akauga ni twagire gukorwo tukirumirira watho watho ni rindu rakimenya nyuko wa bururi hihi wa mandiko wa Biblia watho uria waheirwo Musa mathani kirira maundu macio mothe tukoretwo tukihunjia guku guo nawe twonarie nawe ukanjira thiini wa watho wanjirire atia hau ndigakiuge wakiguire ni ndaiguire ukinjira we ndukoragwo watho-ini niguo ngoragwo watho-ini wa roho watho-ini wa roho na ni ngwenda tuke hau o ndagika nyinyi twambe tumenye watho ni ki na tumenye ni watho ucio rucio rumagira ni uriku na tumenye watho wa roho ni uriku thengio tondu ni nyinyi mukorwo mukiaria horo wa watho ri no nyende munjire watho ni ki ni rucio ukoretwo ukiaria horo wa watho ni ndi host arafu ri tukiaragia horo wa watho ri he nyamu rucio me I like this guy tondu ni oi mandiko na ni akirite ahonoki ingi maratuthikirire tondu ahonoki ingi ni riri ni ngumeta tiki ingimehota kumuhanania naki nigetha tuhote kumenya mahiana ri ukwenda kumuhanania naki ndaga ahonoki ingi ri matuikire marumirire marumagiriro Jesu nigetha mekire undu okay na nikio morite nikio maiyitwo mbeca ciao nikio wigwa mundu ahura thimu akerwo ati murimu ucio waku tumakina agatuma nikio maiyitwo tondu matiwi Biblia one thing that I want to na nigugite hau mbere undu umwe ingenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa rucio ni kumenya Biblia okay tondu andu aingi mamenyete ndini ciao dikoni wao athuri a kanitha niguo ciarindi na development committee yes but they don't know the word na kindu giki gia gukorwo matoi kiugo ri ni magaconoka muno tondu ciana cia maraya ni ikaingira mbere yao no nyita horo cio ndungenda kuga tiriri andu acio o acio ri ni manjaragiria mwaria haha okay na tariu ri he topic muraritie rest
ti undu wa watho ndiramba kurugamia Okay. na topic ĩno mũraritie last rĩ ndĩrona andũ maigana ũna makĩnjĩra ũhoro wa Paulo Okay. no niĩ mwenyewe I recent ndiramĩthikĩrĩria ũhoro wa Paulo apostle Okay. na ndĩraigua Rusho auga atĩrĩrĩ ibuku rĩa atũmwo rĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Paulo we want ndĩraigire ũguo wagwĩte nĩ wandĩkĩte abathikĩrĩrie he andũ maraugire ũguo na gũkũtuĩka nĩguo nĩona video ĩyo kamĩkĩra ithaa rĩmwe na ndagĩka 33 thaa ici eterera tondũ he andũ mena kĩroho kĩu gĩa kuga ũrĩa toigĩte haya nĩ tũgĩthiĩ na mbere agĩkĩraga tũthiĩ na mbere agĩkĩraga na 33 Ithaa rĩmwe na second yani na ndagĩka 33 furati hau ũguo wanjĩrie hau tũgĩthiĩ na mbere na Paulo nĩ andĩkire mabuku maingĩ mũno na arauga ũhoro wa ibuku rĩa Roma ibuku rĩa Roma rĩ rĩtandĩkĩtwo nĩ Paulo ibuku rĩa Luka rĩ rĩtandĩkĩtwo nĩ Paulo na I don't think many people rĩrĩa Luka rĩtandĩkĩtwo nĩ Paulo atũmwo rĩandĩkĩtwo nĩ Luka rĩandĩkĩtwo nĩ Luka ona Roma rĩandĩkĩtwo nĩ Paulo hau nĩ twekĩra wanjĩrĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 33 nĩ ũndũ he mũndũ ũratindire akiuga ũguo atĩ ndoiga ũguo na thĩinĩ wa video nĩ ndinoka tũrũe ndĩrenda tũkirie thĩya nĩgetha rĩrĩ andũ aya mangĩmenya marĩ it is the glory to God mũcokere agĩkaithia atĩa ahutĩtie andĩkĩte kana ahutĩtie Luka ndĩahutĩtie ndarĩ ho tambatige ũguo Paulo nĩ ahutĩtie atũmwo ndarĩ kuo thĩinĩ wa atũmwo Paulo Luka nĩ ahutĩtie ndauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo no one Paulo thĩinĩ yes nĩ tiguo ndoria akĩarĩrĩrio nĩguo ndoria ndauga atĩ nginya rĩu andũ arĩa matara understand Rusho marauga atĩrĩrĩ nginya niĩ ndoka gũtheria niĩ my brother ndoka gũtheria abotige wega wauga atĩrĩrĩ nĩ Luka he ũndũ augĩte ũhoro wa Paulo andĩkĩte mabuku no nona kiugo kĩu kũhutia andũ matinyitaga ũguo ndaiga nona nyita anyite wega nendo onyite wega nyitĩte wega thĩinĩ wa act 26 taru gĩthoma 26 act 26:11 harĩa Paulo arauga atĩ nĩ ndatũraga ningagĩrĩria andũ kũruma Ngai hatiwe harĩa rĩu haha nĩ timo ndarĩ thĩinĩ ho na ndauga wega kuma kenda ũngĩthiĩ ũguo na mbere tigo ũrũge 10 ũthiĩ ũguo na mbere ũguo Paulo weho akwĩkũrĩkia no nyita Paulo weho niwe mũingĩ nĩ ngĩndogire kũhutia rĩu ndonire andũ hihi ngĩigua gũtĩ nĩ tathoma wega thoma nĩ Luka nĩ tũthiĩ ibuku rĩa Roma koguo andũ nĩ manyite atĩrĩrĩ ibuku rĩa Luka rĩanjĩrĩirio kwandĩkwo nĩ mũndũ wĩtagwo ibuku rĩa Acts rĩanjĩrĩirio kwandĩkwo nĩ mũndũ wĩtagwo Luka no harĩ okorwo nĩ agarũrũkire kĩandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ tũtigĩrĩtwo no nyita na mũndũ angĩnyita ũguo rĩ no atige mbara agĩe na wisdom ĩrĩa ibuku-inĩ rĩu ũcio nĩguo ũgĩ tondũ ũngĩnyitaga kĩndũ ũkarũa rĩ wĩ mũndũ mũkĩgu mũno ndũrĩ mũndũ already andũ nĩ mahũrũĩte na kuga atĩ auge nĩ Luka nĩguo tũaigua yes ndĩrĩ opposite down and look when we go to the book of Rome ibuku rĩa Romans rĩ rĩanjĩtwo tarĩ Paulo wandĩkĩte but ti Paulo no wandĩkĩte no tũrorire no wandĩkĩte ibuku rĩa Roma no maũndũ mau megiĩ kwarĩ na andĩki wanyita tuge atĩ nĩ ndĩraheana ũhoro na he andũ maranyandĩkĩra tarĩ kwa mũhiano tarĩ kwa mũhiano mũndũ ũgwĩtwo Peter andĩkagĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Silvano maũndũ ta macio no ũhoro nĩ wau na nĩkĩo ndĩrauga ũhutĩtie nĩkĩo ndĩratũmĩria hĩndĩ ndirahũthĩra kĩandĩko rĩu nona andũ kwa kũnyita ũguo rĩu andũ aya ahonokire tondũ ndĩramenya ũrĩa kĩrĩa mekire rĩ nĩ kwaga kũgĩa na ũgĩ tondũ Ngai rĩ nĩ ahũthagĩra ta rĩu rĩngĩ mũndũ akarora Rusho akamũmenera maũthĩ no Ngai makariganĩrwo Ngai ũyũ rĩ ahũthĩrire bunda makariganĩrwo you see rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngwenda gũtara andũ aya atĩrĩrĩ waigua Rusho aria rĩ twĩkai andũ ũgĩ ũgathikĩrĩria wega ũcoke Biblia-inĩ tarĩu he mũndũ twathiĩte kuoya nake visa US akĩũrio arutwo arauga nĩ bishop akĩũrio arutwo Jesũ marĩ aigana akĩrwo 12 akĩrwo mauge augire atatũ akiriganĩrwo akĩrwo you are going to preach akiuga yes akĩrwo na mũndũ arauga haha akĩnengerwo kanyamũ hau tekim kimatige tuko divide issue
ora mukugaga Nĩ tũracoka no ũcio mwĩre ruge ngima kahora arĩe twĩ haha na kaguku arĩe atige mũcene mũingĩ tondũ andũ aingĩ mũcene mũingĩ ũtaramateithia. Listen what we are saying. Icio nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũracoka ũhoro wa watho. Ibuku rĩa Roma tũthomera rĩrĩ na iguo ũgũthiĩte na hau ũthitange ũrĩa hatarĩ kĩndũ ta imagine ũkothire haha andũ nawe uga ndĩragũthitanga kũrĩ ũ ta imagine ndĩ haha atĩrĩrĩ ndiga niĩ ndĩragũthitanga ndĩ haha okorwo nĩ gũgũthitanga ta maũndũ nyonete wĩna hena thĩna angĩkorwo niĩ ũrĩa ndoiga andũ matiranyita nĩ mũndũ ũcio gũthoma Biblia ya mĩaka 2000 mũndũ ũcio kũnyita atĩa angĩkorwo ndĩraria haha ũguo ngari ũndũ angĩcokeria abotige ona ũngĩũria atĩrĩrĩ kaũndũ kahũthũ ona tiga gũthoma tondũ matithomaga haha Saimo tareke gũteithie ti thĩna ta ndini ici gũtũhĩngĩca angĩkorwo ndekũnyita rĩ kana mũndũ ndekũnyita rĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ tangĩkĩririkana nginya kũrĩ andũ makĩrĩtwo maume kũrĩ akuo makarĩria andũ aya thĩinĩ wa Romans 16 na tũkiumĩte hau ndĩrenda tũingĩre tũhutie watho ndĩrenda nĩgetha andũ manyite atĩrĩrĩ akiuga kũhutia rĩ hihi nĩkĩ araminaga Roma 16 verse 20 something 16 verse 20 let me see ni Romans we Romans we andũ nĩ maretĩkĩra atĩ twĩ live nĩ maretĩkĩra atĩ live tondũ atĩrĩrĩ nĩ marona message nĩ irathomwo twĩ live tuko live kabisa tuko live na tũtirametigĩra tũthomera mũrĩmi wa rĩrĩ wa 22 haya mũrĩmi wa 22 yugĩte atĩrĩrĩ niĩ Teritio o niĩ ngwandĩka marũa maya nĩ ndamũgeithia na niĩ thĩinĩ wa Mwathani. Haya verse 23 ikauga atĩrĩrĩ Gaio nake Gaio rĩu nake nũ Gaio rĩ karĩ kamũthuri kega kahustaga andũ Eh, gaka niko gatumire tutige gukonwo ni andu arĩa mauga here the prophet and you prosper gakirwo atirĩrĩ John weri urotherema na ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ tondũ wa rĩrĩ ni ũtũraga thĩinĩ wa ma rĩu niĩ mũndũ angĩrũgama harĩa auge atĩrĩrĩ atĩ here the prophet and you shall prosper njuga ndingĩgũigua niĩ ndĩ thĩinĩ wa ma nĩ prosper Gaio nake ũrĩa ũgwatĩte ũgeni gwake no igua agwataga andũ a kanitha othe nĩ amũgeithia nĩ mwageithio nĩ Erasito mũrori kĩgĩna wa itũũra rĩrĩ ona Kwarito mũrũ wa ithe witũ kamũndũ kau karĩ karauri kĩgĩna na Gaio nĩ mangenagia ũkũthoma nĩgetha wĩigue atĩrĩrĩ no wandĩkaga ibuku rĩa Romans hau nĩ twa understand na nĩgetha rĩrĩ ndito arahũthĩrire Kikuyu kĩakuga atĩrĩrĩ Paulo nĩ ahutĩtie mabuku 14 na nĩguo nĩma it is not true it is not sorry it is true thank you watho nĩ kĩruto mbere twĩna top heading nĩcio maathani maathani 10 nonyita na bado hena kando na mũthuri nĩ ndathikĩrie video yake mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ maathani yani maathani nĩ vendaga kũhũthio kaũndũ keho maathani marĩa ma mbere nĩ Ngai wacongire nyambetherie hau nĩ Ngai wacongire na akĩandĩka wanyita wacongire na gĩka atĩa na akĩandĩka makerĩ nĩ Musa wacongire no nĩ Ngai wandĩkire kando no ũrĩa ũyũ augĩte wanyita augire makerĩ nĩ Musa wacongire na akĩandĩka hau nĩ ndaririkana wanyita no tũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 34 araũrĩa atĩrĩrĩ hau nĩ kia abata atĩ thiĩ ũconge mahiga merĩ ũke kwandĩkire maathani ta marĩa ndakwandĩkĩire mbere nĩguo harerwo na rĩu icio nĩ yani nĩ topic tuge 10 nĩ ũrakorwo na tuge na subtopic wanyita irĩra cia watho nĩ cia gũtaũra kwa mũhiano tuge rĩathani ta rĩa mũgwanja riugĩte ndũgatharie irĩra cia watho nĩcio cikwerethagĩra gũtharia nĩkĩ wanyita kwa mũhiano gũtharia
andu kuikaine ni mundu kuoya mutumia Wene. kuoya mutumia wene riu irira cia watho ni cio kwerethera mundu atuika ni mutumia wene ri Okay. icio irathii kwikite atia igukinyukithitie igakuhe tondu nona hari hagwetwo rimwe uguo hagwetwo uguo na irira cia watho tondu hena andu muno magwetaga makoiga ati mathani ni mathirire irira ni ciathirire no mundu ucio ndangikoma na mundu rume no thini wa mathani hari hatire ki ndakomera mundu rume uhoro wa gukoma na mundu rume wiki withini wa irira irira nicio cieretheire mathani ubabanua ni tondu tungiuka tugwete uhoro wigie topic haha tuge ati ni twagirwo ni ikara watho-ini kana thini wa uguo tuthome uguo no anyita Na ni majetie kindu ndarikana. Twathoma uguo riu merethera maria me thini wa video iyo ni moirira cia watho Okay. na thini wa nigetha hatigatukane thini wa tondu maundu macio mothe metagwo tora torati maundu macio mothe uguo makuite maundu matatu he irira cia watho nicio icio he mathani Niguo. na matua ma cira ma Uguo kihoto in short ucio niguo watho. ciothe no anyita na tugikinya uhoro wigie matua ma cira Simon ni ngwenda unyite wega ungikorwo wina ciana ugithie kundu no ucitigire watho atiriri na murore no gwikona marorane meke atia marorane tondu ciana ici ni iramenya atiriri riu nduri kuo Niguo. koguo no ciage no ciehie tondu nduri kuo no ngiciira cirorane ni ikwaga kwihia tondu ni ugaku Kuga. ni ugakugwo nyita wega riu hindi ya mbere Ngai akiheana watho ucio nikio oire matua ma cira amaigire kwi mundu ucio ngi Oh. nigetha atiriri tondu andu acio matiui Ngai nonyite wega matiramumenya matimutaukitwo nigetha atiriri twambe turorane tutikaune watho Okay. twambe turora Turorane. nikio hera tu atiriri mundu ekona agekuona Oh. mau ni matua ma kiu tikirira kia watho unyite wega ni maundu maigana mau ni matua ma cira ati mundu ri arikoragwo ekitio nai arikagwo na anyita mau ni matua ma cira matua mau ma cira nimo Jesu oka Jesu oka injiri yake ni rabata maita 10 ma watho unyite wega ni rabata ki Maita 10 ma watho. maita 10 ma watho o atiriri tene ureragwo ndugatharie umuthi uyu ukerwo ndukacumikire unyite wega Jesu ni akwira uguo ngori atiriri angikorwo watharia ni urahuragwo na mahiga riu gucumikira no ngimenya ni cumikire Gutire. no Ngai ndikona nyita noga na nikio judgment kuringana na injiri ya Jesu ndingituo ni andu unyite wega ni twathie gikiro kio gima makiria kio gima wanyita Jesu arakunyita wi njira-ini ya guthi kuna watho na tondu Jesu aragunyita wi njira-ini ya guthi kuna watho kwa muhiano ukerwo ndukora yani ndukorage weri to ndukorage Jesu arakwira ngina ndukarakare koguo Jesu arakunyitira njira-ini ndugathi kuna watho wanyita koguo ni uranyita hau uguo uranyita wega biu hau uguo koguo watho wa Jesu ugakorwo wi na uritu makiria gukira koguo watho wa Jesu uranyita meciria ndugathi kwe ngori atiriri ni possible kore mundu yiyite no ni afuataga watho wa Jesu asa ni tondu atiriri Jesu arakunyita wi njira-ini ya guthi kuiya gwiciria tu Jesu ni arakunyita Yakunyitite. koguo atiriri koguo turoima unyite wega turoima watho-ini uria Jesu araturuta watho-ini uria no tikuturuta twehere ati tutire hingagia araturuta atwambatie tigutweheria u wanyita tuge haha uguo Jesu aragutindika uguo nigetha ndukanae kugwa nilikuwa no wanyita koguo Jesu agakwambatia gikiro ati ungikinya gikiro kiria Jesu endaga ugigakinya gutharia ri yani Jesu ungihingia Jesu oigite ungihingia injiri ya Jesu uria Jesu amebangire gutire mundu ungikauna watho ona Musa mutingiurania Okay. na hatiri handu ngiono ni judgment niki ni tondu atiriri wathikite yani wathikite kimwiri
na kiroho ugathika kiroho ugathika ni kuga atiriri riu nginya umuthi ugimarite ngina ndwiciragia gwika uru riu hu ni uhoro wa watho na ndatariria uhoro wa injiri iria tukaga o muthenya kwira andu nicio cibatie kurumirirwo kana thithio nicio icio twaragia ambassador Kim ngire no athikiriria pio na ndatariria uhoro wigie watho na o hau nduika ni no njurie kiria kana ni kwamba wino ndungiamba kuga no kana wabe uri kwendaga kuria ucio tondu ni ambassador Kim wanjirire atiriri Jesu ni atuhingiirie maundu macio tondu na maundu macio wa marwa ni marito niguo twarite ambassador uguo haha Jesu aroka he kutwathomire haha ni ukuririkania Jesu ni atuhingiirie maundu macio uguo niguo ndirabatara kurumirira maundu macio thengio muno neni woria kana reke ambassador abiarie afanue kaundu kau wega ungiamba tondu no kuragia ri wendaga riri tondu afanua nigetha tunyite nigetha cira ucio ukorwo wi this is interesting riu uyu niguo hunjia ucio ngiri ni negene no nyita niguo wa mbere ri ni wega muno tondu rucio he undu auga niguo auga watho uria warehetwo ri Jesu ni ambaratire makiria maita ta 10 uhoro maita ta 10 akiwabambatia maita ta 10 hari watho uria waheanitwo ni mutha which is very good niguo tondu mundu ri uria wahetwo watho ri ni roho mundu ni roho uikaraga thiini wa mwiri no tangi understand uguo ona mututhikiriria ri no tore ndumaini na Jesu okari augire ngai ni roho na ngai yombite mundu umuhiana uguo ngai yombite mundu in the spirit mundu hiana ngai mundu roho agicoka agikwo mwiri-ini niguo riu ri kuringana na uria rucio auga ri ni aria wega muno na heana ngerekano thaka na uhoro wa gutharia niguo thiini wa Israeli meritwo atiriri watho ugite atiriri thiini wa Israeli no nyite haha ti kuri nduriri na ti kuri kanitha wa mwathani ni kuri Israeli andu aria ngai endaga gutua atongoria a thi ng'ima na kamera matigakombanira mangimuigua na mamuthikiririe mangigua maito matigakombanira nio marikombanira he kindu gitagwo atiriri thauti ni kurite no ni yacoka riu thauti ni yacoka njokere ku cokera kuma riri kana no tuthie na mbere mundu ni akuhota gwika ati ku capture nduguga atiriri rucio ni auga wega muno na tariria auga ungiatharirie ri mutha ndaugite atiriri augite atiriri ndukanatharie no watharia ri ona tingai wakuragia ni andu o andu acio makerwo atiriri naguo mundu wothe watharia ri ahuru na mahiga na ndotono volume kochini no andu aya ri no matharagia niguo nona Jesu ni oka kuringana na uria rucio auga ambatiria watho uyu wa ambata aria watho riu ambatite maita 10 riu hau ni hongoragwo riu nikio wonaga atiriri haha watho ri ni turaremanwo tutiremanagwo ni kindu kingi tondu riu ndoraga kuringana na maitho ma Kristo Kristo ni uti andu endaga kuuga akiuga thiini wa Mathayo 5 atiriri ni mweritwo mutikanatharanie nie ndikumwira uguo ungikinyia hau ri ungithiukiraga andu atiriri thariai augire ndikumwira uguo mundu uria utanyitaga maundu wega akiuga atiriri no riri mundu wothe ukarora mundu wanja na maitho ri ni arikitie gutharia nake no anyita ndamurutite nguo gutiri undu ekite ni arikitie gutharia nake no Jesu akiuga atiriri no nyita ni mwiritwo mutikanatharanie no riu ri ngumwira atiriri mundu wothe uria ukarora mundu wanja na maitho ni arikitie gutharia nake niki tondu Jesu he point endaga ku driver yandikitwo thiini wa Ezekieli na yandikitwo atata tuthomere thiini wa Ezekieli tuthomere Ezekieli 11 muraini wa 19 saudi sawa Ezekieli 11 muraini wa 19 Ezekieli Kim ena eko 11 nethirire muraini wa 19 thondeka yeko muraini wa 19 nethirire
nĩ njega Ezekieli 11 mũraini wa 19 arauga atĩrĩrĩ na nĩngamahe ngoro ĩmwe wambe nyite atĩrĩrĩ Ngai akĩaria hau araria kĩranĩro ti ũndũ areka thau thaa icio arauga nĩngeka koguo andũ aya mena ngoro ti ĩmwe nĩ nyingĩ rĩu nĩ ngoro nyingĩ mũndũ areka ũrĩa kwenda twĩna self faith no nyita no akauga atĩrĩrĩ nĩngamahe thiĩ na mbere na nĩngamahe ngoro ĩmwe ona ndĩmekĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wao koguo marĩ na roho mũkũrũ na ndĩmaehererie ngoro iria ĩrĩa yũmĩte ta ihiga yume mĩĩrĩ-inĩ yao njoke ndĩmahe ngoro ĩngĩ njororo teng'era thĩinĩ wa Jeremia 10 o ĩyo Jeremia kĩrĩa wathoma Ezekieli Jeremia 31:33 Jeremia 33 nigetha nguonie atĩrĩrĩ Jesu kĩrĩa gĩatũmire oke ahuye nĩ ta ahũthia no ti kũhũthia nĩ etendaga kũnderiva tondũ mutharĩ andĩkĩire andũ kĩndũ marathoma na maitho na maitho ma mwĩrĩ thiĩ na thoma Jeremia 31 kwambĩrĩria 33 no rĩrĩ Jehova ekuuga atĩrĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao nĩ gwĩkĩra ngekĩra rĩkia thĩinĩ ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao na nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa thengio Ruco ũrĩa arauga rĩ nĩ right no rĩu rĩ he transfer Ngai ekaga ya kuma tablet-inĩ nginya ngoro-inĩ tondũ ya tablet rĩ mathoma ngoro ciao no ciomaga mathoma maũndũ mao no maritũhaga na no mekaga maũndũ maya na makoragwo arĩa moragagwo arĩa manyitĩka no rĩu Ngai akĩaria na Ezekieli atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno Musa kũmahe watho ũcio akĩmera tera andũ aya atĩrĩrĩ rĩu ndĩ na mũbango ũngĩ tondũ thutha wa gũturia ngoro ici kũringana na Deuteronomy rĩ 40 Deuteronomy 40 Ngai agĩtwara nao werũ-inĩ nĩgetha amenye ngoro ciao koguo Ngai no ũtũre nake na ndamenya ngoro yaku Deuteronomy nginya 40 Deuteronomy 20 something nĩngũkũrũra no nginya 40 nĩguo gĩtutura nĩgetha nyone kana tũrĩ o hamwe ndona tũrĩ hamwe rĩu rĩ thĩinĩ wa Ruco auga atĩrĩrĩ Jesu akĩambararia ũndũ ũyũ maita 10 ona ti maita 10 nĩ maita 100 hekire gĩtũma ndauga ima ti ũguo na nĩ kuongerera ndĩrongerera ũrĩa wauga nĩgetha andũ manyite nĩ ndauga documented rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ auga gĩtũguo nĩkĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro na andũ aya nĩ akaruta ũndũ ũyũ awandĩke ngoro-inĩ ciao na arute maathani mau awandĩke meciria-inĩ mao nĩwanyita koguo mũndũ wothe agĩthiĩ kwĩhia rĩ thaa ici Simon twĩ haha ndũrabatara mũraika ndũrabatara bishopu ndũrabatara ambassador ndũrabatara Ruco ũgĩthiĩ gũtharia na mũtumia wene nĩ ũramenya nĩ ũru wathi gwĩka ona ũngĩingĩra rumu haha tuge nĩ rumu waingĩra nginya mũndũ akĩingĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ mwathani twaingĩraga ũkĩingĩra ũthiaga ũkĩhũgaga nĩwanyita arĩa manaingĩra ũrehũgage nĩkĩ na ti kĩndũ wandĩkĩirwo no ũgĩthiĩ kwĩ mũtumia waku nĩwehũgaga tondũ wandĩkĩirwo ngoro-inĩ na ũkandĩkwo roho-inĩ nĩ tũthiĩ rĩrĩ nĩgetha njoke ndĩkĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa Ahibirania nĩgetha ndirihie ũhoro ũcio Ahibirania 8 na tũtanathiĩ Ahibirania 8 rĩ ke tũtangĩthiĩ Ahibirania 8 na tukĩrĩkia hau tũgĩkonclude ambassador nĩ ũkũnjĩra kana twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra watho tũtigo tũgĩthiĩte ũkĩrĩ mwandĩke ngoro-inĩ cianyu Ahibirania 8 kĩ jigana 10 ndarĩrĩra nĩ ũndũ wa microphone yakwa anĩrĩra biũ nĩraiguĩka amũrĩ ithe nĩ tũkwanĩrĩra amũrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira ũguo nĩguo Mwathani oiga nĩ gwĩkĩra ngekĩra mawatho makwa thĩinĩ wa meciria mao na ningĩ ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao na niĩ nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa ĩyo nĩ repetition nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa rĩrĩ Akorintho wa kerĩ 3:3 koguo maũndũ macio mothe twathoma rĩ macokerwo thĩinĩ wa New Testament unanyita haya nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 3 mũraini wa 3 ikauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ na ti marũa mandĩkĩtwo na rangi tambo thome wega
tacokera wega mũraini ũcio ithatũ nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ kana gũtũhetũkĩra na ti marũa mandĩkĩtwo na rangi no nĩ marũa mandĩkĩtwo na roho wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo na ti kwandĩkwo mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga tiga ihengere-inĩ cia ngoro cia andũ. thiĩ mũraini wa inya. Ũguo noguo mwĩhoko ũtariĩ ũrĩa tũrĩ naguo harĩ Ngai nĩ ũndũ wa Kristo. Bas maũndũ maya rĩ mothe ma watho rĩ mandĩkĩtwo ku Ati sauti imepotea. Hai. Nĩ thauti yakwa ngwĩciria microphone ĩno yakwa ndiũ nĩkĩreka nĩ mũgũthondekera mandĩkĩtwo ngoro-inĩ Sauti imepotea. nĩguo mandĩkĩtwo magatwĩra anga. Producer aranjĩra ĩ sawa. Nisa Mandĩkĩtwo ngoro-inĩ kũringana na haha. mandĩkĩtwo ngoro-inĩ but not mandĩkĩtwo thĩinĩ wa maroho maitũ na ngoro-inĩ citũ. The living God not in the tablet of the stone but an tablet of human heart. Koguo rĩ inyuothe mũgithe mũtirĩ muona mathani muona ngoro ya mũndũ icoretwo hiana atĩa ngoro ya mũndũ kana mathani ngoro ya mũndũ marĩa tuonagio Musa macoretwo rĩ makorwo mahiana atĩa macoretwo kĩũndũ kĩhiana tarĩ ngoro no anyita na ngoro nĩguo ĩkoragwo ĩhiana. Arĩa macoraga rĩ arĩa monire rĩ tondũ iria monire rĩ ona arĩa mauga nĩ monete na Mount Kenya itarĩ ndamenya ũhoro ũcio kana wa marĩ tondũ mathani ndũngĩonire ũtũre maigagwo ithandũkũ-inĩ no anyita rĩu rĩ maũndũ maya mothe rĩ mandĩkĩtwo maroho-inĩ maitũ no Ngai ararĩria andũ Isiraeli wambe ũnyite ũguo akĩrĩria andũ acio Isiraeli ithuĩ twĩkũ tondũ nĩ ndĩ Mũisiraeli. That's the question that we need to ask ourselves. Ndĩkũ harĩ Ngai niĩ nani rĩ ndĩũ akĩra andũ aya othe rĩ nĩgetha mere mũbango ũcio rĩ ameraga nĩkĩ ameraga wa mbere makorwo nĩo matongoretie thĩ ng'ima na nĩkĩo Jesũ oka mamũragia nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli tondũ mendaga redemption ĩyo maume moko-inĩ ma Roma tondũ Roman Empire nĩyo yathanaga nĩkĩo maramũria we rĩ nĩwe mũthamaki wa Isiraeli na Jesũ Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ makĩenda kũmũtua mũthamaki na hinya akĩũra thĩinĩ wa Johana 5:6 ũngĩthoma Johana 5:3 na 7 nĩ yugaga ũguo akĩũra ora rĩ agĩthiĩ kwĩhitha nĩkĩ matikamũtue mũthamaki tondũ nĩ mendaga andũ aya nĩ mendaga mũthamaki kwĩna eko nginya thaa ici Okay. Ni sawa. Na kamũira twĩke kaũndũ kanini ga gũcenjia ihiga njarie na microphone ĩno ĩtiguo no reke kamera ĩno ĩngĩkorwo yathondekwo no ndĩmwenderie broti iria ndĩ nacio kuma kwa kambuni ya tayari lante kautangĩtia rũcũ nani ndĩna broti ndĩrakwenderia ciringi igana rĩa 30 harĩa handũ twĩtaga kithioko na cihutĩtie barabara cikomeire barabara 130 Kenya shillings. Ndĩna broti cia 50 by 100 na wenda kũrĩha na installment nĩ ngiri igana rĩa 50 wĩigĩre deposit ya ngiri 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 nĩwanyokia kĩrĩa tũthi na mbere ndigaikĩrio mahiga rĩu nĩ kwendia broti twĩkĩrĩte sawa tũthi na mbere thengio rĩu Ngai aragĩria ithuĩ twarĩkũ ithuĩ twaranĩtwo na Ngai meciria-inĩ maitũ twarĩrĩ rũrĩrĩ gũtarĩ Isiraeli me rũrĩrĩ kũrĩ rĩu no different ĩrĩa andũ matarĩ mahota kũingĩrana mone harĩa Ngai atũingĩrĩirie tondũ rĩu Ngai atũingĩria rĩ ithuĩ tũtiarĩ watho ithuĩ twarĩ andũ o ũguo andũ marĩaga kĩrĩa gĩothe mekwenda gũtarĩ watho ũramakania andũ mangĩekire maũtugo ĩyo yothe ya ndũrĩrĩ gũtarĩ watho ũramakania tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ njarĩirwo na haha Nyandarua na baba njarĩirwo Kĩambu no anyita no Mũisiraeli kũna rĩ aciarĩirwo kũrĩa bũrũri nginya angĩ maciarĩirwo kũrĩa Ngai amaheire bũrũri wa Kanani na nĩo amaheire nĩgetha matuĩke leaders andũ acio makĩremwo ũndũ ũyũ wothe mahetwo rĩ makĩremwo nĩ kũrũmĩrĩra na nĩkĩo Jesũ oka tondũ nĩ okire kũu kwao rĩ thĩinĩ wa Johana 8 rĩ makĩnyita mũtumia makorire na no nyende tũthomere Johana 8 itananengereria rũcũ tondũ twaria ũhoro wa watho rĩu manyita mũtumia rĩ makĩmwĩra mutha rĩ Johana 8 ta tũthomere Johana 8 kuma mũraini wa 1 kuma mũraini wa 1 ikauga atĩrĩrĩ ndaruta Johana 1 pole Johana 8 no rĩrĩ Jesũ we agĩthiĩ kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ ningĩ rũcinĩ tene agĩcoka ikũrũka na hau mweri-inĩ wa 3 thiĩ na mbere
ningĩ rũcinĩ tene agĩcoka o hekarũ-inĩ na andũ othe magĩthiĩ kũrĩ we nake agĩikara thĩ akĩgwata kũmaruta ũhoro nao andĩki marũa na afarisai makĩrehe mũtumia wanyitirwo nĩ mamũrehe nĩ andĩki marũa na afarisai ngũrie kĩũria andĩki a marũa na afarisai mandĩkaga marũa marĩkũ nĩ marĩkũ mandĩkaga tanjokeria nĩ arĩa matranslataga ũhoro bas okay afarisai marĩa nĩo rĩu andĩki marũa tondũ andĩki marũa ti afarisai afarisai nĩ arĩa metĩkĩtie gũkua na kũriũka nwanyita na Sadducei nĩ arĩa metĩkĩtie mũndũ okwa nĩ wora tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ũguo no andũ aya mamũrehe rĩ ti Ayahudi nĩ afarisai arĩa mandĩkaga maũndũ maya na maũndũ macio mandĩkwo makarutanwo kũrĩ Ayahudi wĩra wao warĩ ũcio ũguo aya nĩo marandĩka magatranslate nwanyita na nĩho ũigua tũkiuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ morire tondũ andũ arĩa mandĩkaga rĩ na rĩtwa rĩngĩ no tũmeritire Mekalidei rĩtwa rĩngĩ maũndũ matendaga makinye he maũndũ matakinyaga tondũ andũ aya nĩ metigagĩrwo mũno metagwo Isiraeli tondũ andũ aya rĩ mangĩingĩrire kũndũ tarĩ maugwe matuĩkanĩria Kenya rĩ andũ acio matuĩkanĩria Kenya magĩthiĩ Uganda andũ a Kenya othe mahigũragwo nĩ maĩnda nĩ tondũ wa andũ aya tondũ makuaga presence mũno ya Ngai rĩu andũ aya mandĩkaga rĩ makauga atĩrĩrĩ magĩthiĩ makĩnyita mũndũ makorire tucoke o hau twambe tutigũcoka na gũkũ tucoke o hau tũthome rĩngĩ thiĩ na mbere andĩki marũa na afarisai makĩrehe mũtumia wanyitirwo agĩtharia na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrutani mũndũ mũka ũyũ anyitwo o agĩtharia rĩu rĩ watho-inĩ wa Musa atwĩrire tũhũre akata acio na mahiga nyuguto tũmorage we ũgũkiuga atĩa ũhoro wake thiĩ na mbere na moigire ũguo mamũgerie mone ũndũ wa kũmũthitangĩra nake Jesũ akĩinamĩrĩra akĩgwata kwandĩka thĩ na kĩara ningĩ makĩrũmanĩria kũmũria agĩtira akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ ũrĩa ũtarĩ ehia rĩ nĩakĩambe amũikĩrie ihiga agĩcoka o akĩinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara no maigua ũguo makĩgwata kuma kuma ũrĩa mũkũrũ kwanja biuga atĩrĩrĩ kuma ũrĩa mũkũrũ andũ aya rĩ nĩ itharia itarĩ cioka no cioka gũtesti Jesũ na Jesũ ũnyite nĩ Mũyahudi aya nĩ afarisai na andĩki marũa na maramũtesti na mũndũ wĩtagwo Mũyahudi ũrĩa augĩte na me bũrũri-inĩ wao makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ twerĩtwo nĩ Mutha andũ taya tũkanyita tũkahũra na ndotona na mahiga tũkoraga we ũgũtwĩra atĩa nwanyita Jesũ Biblia makĩmũtetie mũno tondũ nĩ akirire gĩkaria nwanyita nĩkĩ Jesũ akirĩte akirire nĩkĩ nĩ kuona andũ arĩa maramũria rĩ tio erĩte matikanatharanie nwanyita no mũtumia nĩ anyitwo kĩũria niĩ ona ndĩyũragia hau ti kĩnene matigĩte mũthuri ku tondũ Biblia ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ mamũnyitĩte red handed rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ watho maramũria ũhoro wa watho ũhoro wa gũtharia tũraria ũhoro ũcio nĩkĩ tondũ wa rĩrĩ harĩa Jesũ augire mũndũ angĩkarora mũtumia na maitho ũyũ anyitwo na gũtirĩ mũndũ gĩtharaire na nguo arehirwo o ũguo tondũ mũndũ nĩ ahirwo ihinda rĩa kwariria gwĩthamba nĩ ahirwo ihinda rĩa gwĩcokia nguo mamũrehirie ũguo mamũrehe rĩ makĩmũria Mutha augire tũhũre na mahiga Jesũ akĩinama akĩandĩka thĩ ũrĩa ũgakwĩra ũrĩa Jesũ andĩkaga thĩ rĩ ndĩtũkamwĩtigĩra mũno tondũ no akorirwo rutĩte ndecio icio kwĩroho tondũ tĩandĩkĩirwo ũrĩa Jesũ andĩkire na andĩkire maita merĩ no anyita no ngwĩre ũrĩa Jesũ andĩkire ũhoro ũcio ndagũthomera niĩ nĩ ngaruta watho ũcio ndĩwandĩke ngoro-inĩ cianyu akĩandĩka rĩa kerĩ no anyita akĩandĩka rĩa kerĩ ambĩte kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ wehia nĩoe ihiga amũgũthe rĩa mbere koguo rĩ nĩ kuonania andũ aya othe makĩrwo maũndũ maya rĩ ithuĩ twarĩkũ twĩ ndũrĩrĩ nĩgetha tũhote gũconclude no anyita nĩgetha twĩrwo twĩ na watho na nĩho wonaga atĩrĩrĩ hararema ũhoro wa watho ũrĩa Ngai erĩte Isiraeli na ũrĩa Ngai oka kwĩ ndũrĩrĩ ekire Jesũ ũcio eku kwĩ Isiraeli rĩ ona marĩ na mawatho macio rĩ makĩmũrega mamũrega athire kũ Biblia yugaga wega mũno thĩinĩ wa Johana mamũrega rĩ agĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ ake
makimwitikira na wakimahe hinya nwanyita wagwitwo ciana cia Ngai. That is all the difference. Okay. Nwanyita kuheo hinya wagwitwo ciana cia Ngai na kuheo mawatho. Okay. Riu tangikorwo wi maundu macio ri no urire kuu gatagati-ini. Okay. Tondu watho wiho no ngithi nginya Israeli umuthi tondu ni thiaga ni thia mwaka rita rimwe andu acio matura mathoma ibuku ria Tora na ni Tora ri ni yandikitwo ni Mutha. Haya, ambassador ri nitwagirwo kiuria kihuthu tu, nitwagirwo ni kurumirira mawatho macio maheanitwo. Njira yes or no? In which way? Tondu riu ri ni unginjira turumire mawatho mau ri mandikitwo ngoro-ini yakwa ni ndingitharia kire gituma njage guthi gutharia ri tondu ni njui tondu ni njui atiriri watho ugite atiriri ndukanatharanie na ngoro yakwa ri inginyita mutumia waku ri kana wa rucu ri thii ngakome nake ri ni ndirigwo undu ti mwega tondu ndu ucio wandikitwo ngoro-ini yakwa. Uguo ni twagirwo kurumirira watho. Njira kana aca? Riu ndakira niki tondu ndakwira ndauria atiriri watho uyu wa Israeli waheo Ngai ahe Israeli kana watho uria wa roho uyu wandikitwo tondu Biblia yuga atiriri maundu maya ri akandika roho-ini witu no ni thito uria yes wandikwo uguo noguo turarumire hari maundu mangi magi riu reke ngikuonie riu haha niho riri rucu na nie ri andu othe na andu aya maratuthikiriria ri magirwo ni ku understand nikio kiratumangire nigetha riri gutiri mundu ono umwe wahotire thiini wa Israeli kuhingia matho mau ono umwe tondu watho ri no kinya uigue no uhingie na nikio Ngai amera atiriri munjigue no thiini wa Jesu oka ri undu ucio gukioneka gutiri mundu ungihota kuhingia no wikirirwo ngoro-ini cia andu wekirwo ngoro-ini cia andu o hanini tu kim ona ndirona andu makiuga hem short time wendaga kumenya atiriri aya nima undu uyu ni wekirirwo ngoro-ini citu na andu a Israeli gutiri mundu ungiahotire kuhingia tiga no ni magirirwo kurumirira. Yes, so we are supposed to follow. Ndu watho ucio ri ucio utwagirwo ni kurumirira ri niguo Jesu oka ahingie ri tukiheo kindu kihuthu muno roho mutheru. Uguo tutiagirwo kuhingia watho. Nduorie kiuria watho wonanagia ki? Watho urehaga ki? Mehia. Okay. Tondu watho ri kuringana na Agalatia ri irauga niguo school master. Ndiranyita watho tondu no kodi nitaranyita ni school master ya kuonania mehia. Ndiranyita nwanyita ona nguragia niguo undu ucio ukorwo watho ri niguo tuonagia mehia niki niguo koguo ngirumanirira na watho uyu ri ugukuria mehia niki no Jesu Kristo ri ni okire kinina uhoro ucio wa mehia nigetha tutige kurumanirira na watho tutige kurongoreria watho tariguo utumite Ngai aikare haria atuike wega kana atuike uru turore Jesu Kristo. What do you have to say about that? No wathikiriria maundu macio mothe? Ndathikiriria na ni kuongerera thauti ni kugweta Kim ni aragweta ati ndagweta undu akauga niguo wa mbere tafsiri ire arehe ni ndauga ati Jesu ni kuongerera ongereire ambatirie watho yani uhoro wake tuge watho wi haha injiri ya Jesu wi haha maita 10 na ndoiga ni nguheana kwa muhiano ni ugite ati ni mwirero muhanagire maita 7 maita 7 times 7 niguo mweritwo no we akiuga 70 times 7 iyo ni 490 kuma 49 mau ni maita 10. Okay, ni wanyita riu ri ndikire haya na thina Simon angikorwo wi injiri-ini unyita wega wi injiri-ini ya Jesu wi rungu rwa watho unyita wega wi rungu rwa ki watho ndenda kuga atia nyita wega injiri ya Jesu wi kwa muhiano irakwira injiri ya Jesu irakwira yani watho urakwira ndukaingira nyumba ino unyite wega ndukaingira studio iriku ino watho niguo urakwira injiri ya Jesu irakwira ndugakire gate. Okay, au no wetekani ugo irakunyitira kunene unyite wega tondu atiriri Jesu arakwira urero Musa arakwira ndukorage Jesu agakunyitira ndugecirie kuragana nyita wega nige ndaririe agakunyita njira-ini ya guthi kuraga koguo ni njira njangu ya kuria ni kuga atiriri Jesu arakugiri Musa arakugiria ndukaingira nyumba ino riu muhiano kwa muhiano Jesu agakugiria ndukaingire gate. Okay, koguo mundu wothe utekuingira gate ire ai ekorwo thi wa watho uyu tondu already ndegũkorwo unite watho uyu wanyita
maundu ma makuga ati makwarĩria ũhoro wa watho nĩ mendaga kũhithania ũguo nĩgetha andũ magane. Okay. Nake ngwĩre Saimo mathani ma marĩ ihengere igĩrĩ ũnyite wega marĩ ihengere igĩrĩ he mathani makoniĩ mũndũ na mũndũ Nĩguo. na mathani megiĩ mũndũ na Ngai. Gĩtũmi gĩa gũtũre kwĩragwo ti watho nĩ wathirire ti mathani megiĩ mũndũ na mũndũ ti macio matũmaga. Okay. Ahunjia arĩa othe maugaga ũhoro wa mathani gũthira kana watho gũthira matiaragia ũhoro wa mathani nĩ ũndũ wa mathani macio matandatũ ma mũthia kĩhengere gĩa kerĩ maugaga nĩ ũndũ wa kĩhengere kĩa mbere kĩhengere kĩrĩa mathani macio matabuatagwo nginya ũmũthĩ nĩ ndini kana nĩ kanitha kana nĩ andũ othe marahunjia. Okay. Nĩ maregaga gũbuata na rĩu nĩho hanjagia kũheo vijisababu. Wanyita kwa mũhiano angĩkorwo watho nĩ mwandĩke ngoro thĩinĩ yaku ndũbatiĩ kuna watho. Nĩguo. Ezekiel 36:26 angĩkorwo wĩna kĩrĩa wĩna roho ndũbatiĩ kuna watho. Ezekiel wanyita nĩ kwenda waria hau ha roho na angĩkorwo wĩ mwandĩke roho yani wĩ mwandĩke ũhoro thĩinĩ waku ndũbatiĩ kuna watho. Andĩka thoma Ezekiel 36:26 Ezekiel 36:26 Mbasa dawe gũkũ Bio. Rĩuga atĩrĩrĩ Ezekiel 36:26 Rĩuga ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu na ndĩmwehererie ngoro iria nyũmũ ta ihiga imume mĩĩrĩ-inĩ yanyu njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama thiĩ na mbere rĩhange no hange haugĩte ũguo nĩgwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu ndume mũrũgamĩrĩre ndume mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage. Nyita wega na ciĩko ti gwĩtĩkia twambe tũnyitane nyita wega haha ũguo angĩkorwo mũndũ ena roho kũringana na Ezekiel akĩratha rĩrĩa tũkaheo roho tũgakorwo tũkĩrwo gĩtũmi Simon nyite wega gĩtũmi gĩa tũheo roho nĩguo tũrũmagĩrĩre watho nĩguo nĩ ndoiga kana nĩguo ĩroga direct itongeire kĩndũ nĩguo ĩrauga niĩ ona ndira translate atĩ nyongerere ciugo nyingĩ ĩroiga direct atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma tũheo roho nĩ tondũ nĩ tũrĩ na andũ nĩ matũrĩte mena ngoro nyũmũ ta ihiga nĩ maraikara magĩtigaga watho ũrĩa Ngai aheanĩte rĩu nĩ gũgoka hinya ũngĩ mwerũ ũrĩa ũgatũma tũbuatage watho. Ndĩkanyita koguo ngĩanĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai ũtabuataga watho. Okay. Kũringana na rĩandĩko rĩu tũcoke tũthiĩ harĩa ũguo maũndũ mothe ũra translate no nginya translate na watho tondũ maigĩtwo mũthingi-inĩ wa watho matigĩtwo Biblia ĩno ndĩigĩtwo mũthingi-inĩ wa ndũrĩrĩ. Wanyita igĩtwo mũthingi-inĩ wa kĩ wa watho na nĩkĩo ibuku rĩa Genesis Exodus Leviticus Number na Deuteronomy mabuku mau nĩ matano ma mbere ma Musa nĩmo me mbere. Koguo maũndũ maya mothe maigĩtwo mũthingi-inĩ wa watho koguo nĩgetha ũhote gũtaũra no nginya ũkorwo moĩ either no korwo nĩ ũrabuata kana ndũrabuata nĩgetha ũmenye tafsiri halisi no nginya ũkorwo moĩ atĩa. Wa mbere andũ arĩa matwarĩire hau hathomwo andũ arĩa matwarĩire mũtumia Jesũ mũtumia atĩ nĩ aratharia marĩ maheni ndatharagia marĩ maheni mekaga ũguo nĩgetha mamũgerie na Biblia nĩ ĩroiga ũguo plus Deuteronomy 22 thomera ũrĩa yugĩte tondũ nĩho marakuti cokeria mathani 22 ĩroiga atĩa ĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ mũrũme angĩonwo agĩkoma na mũka ahikĩtio nĩ mũrũmeri nĩ makue o erĩ makue igana o erĩ andũ aya marehete igana ũmwe cira ũcio nĩ wakĩhoto aca. koguo atĩrĩrĩ mendaga nĩgetha Jesũ auge nĩ sawa ũnyite wega mamũthitange tondũ mabatiĩ gũkua marĩ erĩ nĩ kũmũtaima wa mũtaima nĩgetha mamũthi
Jesu agika otoria watho ugite na ha niho andu gwenda andu othe mathikiririe kiria Jesu andikaga thi. Okay. Jesu nioi watho kana ndoi? Nioi. Thini wa watho, thini wa matua ma cira kana kirira kia watho kiigi ati cira muritu na muno watuagwo ni muthuri, yani watuagwo ni muthinjiri Ngai angekuire mutumia wake ndoi gwikui ususpect mutumia wake ena undu. Okay. Cira uria watuagwo hau niho judgment iyo, na noho hatukanitio na judgment ya riri ya ungikorwo ni wareherwo cira utaranyita kana cira muritu. Andu aya marehire cira wa gikuo, Jesu akimacirithia na gikuo atia kuringana na watho wabatie kwandika thi wanyita cira no wa Ngai ucoka we mai maruru ma hekaru umaitiririe mundu ria wina mahitia ni yogukua. Aboti abonyita wega ni ndakwira tiriri gutaurira oguo ni yogukua. Ndabonyita wega ni yogwika atia gukua uri wina mahitia ni yogukua. Koguo atiriri na tondu andu aya mari maskama marugamitie haha marenda kucirithia mutumia uriku na ni maheni. Riria monire wa mbere andu aya umuthi Jesu agioka andike thi tungiuka gucirithia niki arandika andu acio ni tondu ni moi watho nikio morire tondu nio mari na mahitiru nio mangiakuire mangiagwira hau othe. Riu marora uguo macuthiririe uguo mona akiandika uguo no kuma maumire othe niki wari undu wekagwo ni undu wari yani ni cira ni bitagwo cira no igwa ungiareheirwo cira muritu mundu angiandikire thiri ucoke woe mai maruru uitiririe uria utari na kihoto ri no wakuaga. Okay. Kana tigwa uguo riu ri no rekendekie tafadhali tondu he icio waririria cigana ona sasa mwora karibu sana ndakuona tuthi na mbere raya he icio aririria citiganite riu ri nyita wega haha uguo. Koguo nie ngiuga ati watho no wa rehirwo iguru maita 10 ni ndiramaanisha atiriri mundu wi Jesu-ini ndabatie kuna watho. Turore haha thina riu hari urokira riu gukarirembuka uria hari hangituma thina harirembuke mathani mana ma mbere tiga mathani matandatu ma muico tondu mathani matandatu ma muico ni uria utangienda gwikwo ndugeke mundu angikorwo ndungienda muthuri uyo mutumia waku ona wake nduko iyo niyo meaning ya watho Jesu akiuga thini wa mathani matandatu maria ma mundu na mundu. He mathani ma kwenda Ngai ndukanathondeke muhianano mwacuhie kana ndukanagie na Ngai ungi tiga ucio mumbi ndukanathondeke muhianano mwacuhie wa kindu gikure iguru guku thi kana rungu wa iria niguo riu ni thani ria keri na kwita tofauti ya image na idol umenye uguo au no ndarika no kindari image na idol image ni guthondeka kindu kihanaine anyita kindu kihanaine na kiria Ngai athondekete photocopy uthondeke image hana uyu iyo niyo image na guthondeka image ti kuga ni urahoya ni guthondeka tu nyita wega ino ti image ya kindu ino ni image ya kindu nyamu ino ungiminamirira itwikaga idol. Thimu ino ti image ya kindu Ngai ombite ungiminamirira itwikaga idol. Iyo niyo tofauti ya image na idol. Image ni kindu uthondekete kihanaine na ona ko na ndurahoya kihanaine na kiria Ngai ombire no ndurageka atia idol ni kindu giothe riu nginya we ndurio original tungikuhoya haha ungitwika idol turanyitana ona ungiinamirira muraika angitwika ki idol angitwika idol ni kindu giothe kana uyu o wothe uri ungiinamirwo kando na Ngai turanyitana image na idol. Umuthi uyu tungirehe riathani riu andu-ini ukonje kuigua watho no wathirire tondu riathani riu niri kweheria ndori micii micenge ona yothe ihurite matauni ma Nairobi ati mucongo wa Kenyatta yothe ni kwehera nanyita nyamu ici ciothe ciikiragwo nguo ni ikwehera nanyita decoration ici ciothe cia mahua tungikiraga mahua original ihua tuhandage gacuku tutingigia ihua ria plastic maundu macio mothe ni mafieko no ru tungiandire uguo muhunjie kurugama ugia atia watho no wathiri na gyo ndogo atiriri ndarauga mundu hunjie ndangirugama kuga watho no wathirire ni undu wake ati ndugatharie ni mathani maya mana riathani ria gatatu kauga ndukanagwete ritwa ria Ngai na itheru wanyita kugweta ritwa ria Ngai na itheru ni uguo no wamukire mundu uroya kiugo kia Ngai na muhuthia kana mundu urahuthia kiugo kia ucio niguo guthaka na ritwa ria Ngai kana ukeraga mundu ndirakwira mana ni maheni kunu guthaka na ritwa ria Ngai tondu Ngai niwe ma
Ndikona nyita. Rĩathani rĩa kana rĩu nĩrĩo rĩkuĩte mbũri ta tha. Rĩrĩa Ngai we mwenyewe ahingirie. Ruta wĩra thikũ ithatũ hurũke ya mũgwanja. Rĩu wakinya hau watho nĩ wathirire. Okay. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ena mathani macio ngoro-inĩ nĩ abatie kũmoina. Rĩu ũrakora mũndũ nĩ mwandĩke. No kũringana ta nyita wega. Roho arĩ kuo kuma tene. Roho ake arĩ kuo nĩ hinya wongereirwo. Okay. Ta thomera ho nĩgetha tũkonfamu. Johana 15 Johana 14 kwanja 15. Roho arĩ kuo kuma tene. Roho arĩ kuo kuma tene. Unyite wega. Nĩ kuongererwo ngagĩrwo kĩ? Nĩ kuongererwo ngagĩrwo hinya. Okay. Jesu hĩndĩ ya Jesu nĩ kuongererwo hinya nĩgetha rĩrĩ tũhote unyite wega. Andũ aya nĩ kwarema na andũ marema biũ. Mathani maya nĩmo Ngai arenda mabuatwo. Rĩu nĩkĩo Ngai arehe roho nĩgetha tũhote gwathĩka. Nyita wega. Ũhoro wĩgiĩ mathani kana ũrĩa Musa ataragĩria marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa kĩmwĩrĩ. Gĩkĩro-inĩ gĩa kĩ? Gĩa kĩmwĩrĩ. Gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmwĩrĩ. Na tondũ mathani macio me gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmwĩrĩ, rĩu nĩ twakinya handũ marenda matwarwo gĩkĩro-inĩ kĩa roho. Okay. Gĩkĩro-inĩ kĩa roho nĩ atĩrĩrĩ, nginya ndũgeciria kũmoina. Okay. Nĩgetha meciria maku mathere nĩguo tũraheo nginya roho. Nĩguo tũraheo roho tondũ rĩu ũndũ ũcio nĩ mũritũ makĩria. Nĩgetha tũ succeed nĩguo tũraheo roho. Nĩgetha kĩ? Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũiguithia neunaga nĩ muni wa mathani na nĩ abuataga roho atĩ nena roho. Kana wa Jesu. Nĩkĩ? Kũringana na andĩko rĩu twathoma. Atĩ gĩtũmi kĩa roho oke. Nĩgetha tũrũmagĩrĩre mathani kana tũrũmagĩrĩre mawatho ma Ngai na matua ma cira. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. No ũmũthĩ tiguo kũrĩ. Koguo roho atuge nĩ ta hijackirwo. Nĩ ta hijackirwo agĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Ndikona nyita. Rĩu rĩ hagĩkorwo rĩu maũndũ macio nĩ marakorwo mena thĩna. Wanyita? Rĩu ndiũĩ kana hena kĩũria kĩngĩ. Nĩ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra watho kana tũtiagĩrĩirwo? Tũbatiĩ gũkorwo unyite wega. Nyita wega. Tũbatiĩ gũkorwo twĩ watho-inĩ maita 10. Ũrũmĩrĩra watho nĩ kuuga atĩrĩrĩ tambo nyite wega. Ndiratharia. Okay. Wanyita? Kũrũmĩrĩra watho nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Yani ndingĩhia. Tondũ atĩrĩrĩ ibuku rĩa marũa ma Johana wa mbere 3:4 ĩroiga kwĩhia nĩ kuna watho. Okay. Gwĩka atĩa? Kwĩhia nĩ kuna watho. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũingĩra injiri-inĩ wĩingĩre gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa gũkorwo watho makĩria ndũkauna watho. Okay. Koguo angĩkorwo andũ me thĩinĩ wa Jesu tũtingĩkora imaramari. Ũgĩtingĩkorwo. Angĩkorwo andũ me thĩinĩ wa Jesu gũtirĩ kawatho ona kamwe tũngiuna. Okay. Nĩkĩ? Ũnyite wega. Thomera ibuku rĩa Johana. Johana wa Injiri. Injiri ya Johana. Johana wa Injiri. Johana wa Injiri 5. Nini? Johana wa Injiri 5. 46 na 47. Johana wa Injiri 5 46 na 47. 46 na 47 irauga atĩrĩrĩ. Amu mũgĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia. Amu mũgĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia. Nĩ Jesu ũraria. Tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. No rĩrĩ akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire niĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa? Ararĩria andũ arĩkũ? He andũ metuaga nĩ mabuataga Musa. Nĩ gwĩka atĩa? Gwĩtua. Nĩ kũgweta maugaga nĩ mabuataga Musa. Na nĩkĩo Jesu aramera atĩrĩrĩ korwo nĩ mwetĩkirie Musa niĩ mwanjĩtĩkia. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo njĩra nĩ ya Jesu aroiga atĩ ũtamũiguĩte ũtambĩte kũigua Jesu wambe aigue Musa. Kana tiguo aroiga? Nĩguo. Wambĩte wendo ũraigua Musa handũ na wĩ wa Jesu no kũhoteke. Nyita wega. Haha hakahingũrwo mũrango ũngĩ wa tũingĩre tũimaramari. Na nyita wega. Mũisiraeli ti thakame. Mũisiraeli ti gũciarwo. Okay. Tondũ ũngĩthoma Johana 8 ĩyo Johana 8 ũthome na kũrĩa 32 ũguo nĩ ũkamenya ũhoro wa mũrutwo kombo-inĩ makauga nĩ rũciaro Iburahĩmu. Nĩ amera mũrĩa ciana cia nyoka. Koguo atĩrĩrĩ gwathĩkĩra Ngai nĩkuo gũtuaga mũndũ wa Ngai. Okay. Koguo ona ũngĩkorwo wĩ Mũisiraeli gũciarwo na ndwathĩkagĩra Ngai nĩ umĩte nja. Nyita wega.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 15 kwanja 22. Mathayo ambassador nĩtũratwarana Pio. Mathayo ndĩmĩthome. Mathayo 15 22 ikauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũtumia mũkanani akiuma ndere-inĩ icio. Mũtumia mũkanani akiuma ndere-inĩ icio. Mũkanani rĩu nĩ wa ndũrĩrĩ. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, we mũrũ wa Daudi, mwarĩ wakwa nĩanyitĩtwo nĩ ndaimono ũru. Nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe. Nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ tondũ nĩarakaya agĩtũrũmagĩrĩra. Thiĩ na mbere. Nake agĩcokia akiuga, ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Ndiatũmirwo. Unyite wega. Mũndũ wothe Jesu we mwenyewe areyugĩra. Jesu we mwenyewe areyugĩra atĩa? Ndiatũmirwo kwĩ andũ angĩ tiga ng'ondu ĩrĩa yũrĩte Isiraeli. Twĩ sawa? Nĩguo. Twĩ sawa? Rĩu rĩ angĩkorwo ndatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga Isiraeli, njĩra ĩno ya hingũro ya gũthiĩ kwĩ Jesu express yeha na nĩndĩragũbundithĩtie ngakwĩra nĩ ya Saitani. Hau nĩho thĩ yũragĩra. Expressway to Jesus gũtirĩ. Unyite wega, gũtirĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ta expressway to Jesus. No nginya wambe ũrutwo mũtugo. Unyite wega, no nginya wambe wĩke atĩa? Na nĩkĩo arauga ndokire gwetha ng'ondu ĩrĩa yũrĩte, ti yũrĩte tu, andũ rĩu ahunjia makinyagia hau, ĩrĩa yũrĩte magakinyia hau. No Jesu augire ĩrĩa yũrĩte ya Isiraeli. Tondũ Mũisiraeli nĩ kĩ? Ana tofauti na kĩ? Tondũ Mũisiraeli nĩyo ndũbatiĩ gwĩka ũũ, ndũbatiĩ gwĩka ũũ. Nĩwe woka ũrĩa ũrorĩte nĩwe woka gũcokio. Tondũ already nĩoĩ. No nyita? Confirm biũ na Johana 5. Johana 6. 43, 44, 45. Gũtirĩ expressway. Ĩrĩa rĩu ĩngĩtũma rĩrĩ expressway ĩyo nĩyo yeheragia watho nyite. Expressway to Jesus gũtirĩ. Jesu nĩ amĩregire. Johana 6. Johana 6. 44. No ũthome 43 nĩgetha tũmenye nĩ Jesu. 43, 44, 45. 43 kuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera, tigai gũtetanĩra. Koguo gĩtũmi gĩa tũthome 43 nĩ tondũ nĩgetha tũmenye nĩ Jesu ũraria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ. Jesu arauga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũrĩ we atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie. Nyita wega, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ Jesu gwĩ Jesu etaga tũrũme. Tondũ andũ matinyitaga wega. Atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie. Na thiĩ na mbere. Na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Thiĩ na mbere. Nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro wa Ngai, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Andũ othe, andũ arĩkũ? Othe. Haha rĩu hatirĩ na ubaguzi nĩ Mũisiraeli kana nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ wothe ũkũrutwo ũhoro nĩ Ngai nĩ atuĩka ndundu ya Ngai. Koguo haha nĩho hatarĩ na ubaguzi. Andũ othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Ngai arakinyĩra andũ aya, andũ othe. Ngai ndarĩ na ubaguzi atĩ rũu nĩ rũrĩrĩ rũka, rũu nĩ rũrĩrĩ, rũu nĩ rũrĩrĩ rũka nĩ rũrĩkũ. Arakinyĩra andũ othe. Koguo mũndũ wothe ũgwĩtĩkĩra kũrutwo nĩ Ngai rĩ, tũthiĩ na mbere. Mũndũ o wothe ũiguĩrĩirie ũhoro gwĩ ithe witũ, wĩiguĩrĩirie. Wĩiguĩrĩire, kwĩiguĩra. Ndĩta kwĩiguĩrĩria. Wĩiguĩrĩire, kwĩiguĩra ũhoro wa ithe witũ. Agakĩruta rĩ. Agakĩruta rĩ. Ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Koguo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ kwĩ Jesu ĩ, Jesu we mwenyewe arauga no nginya ũkorwo ũrutĩtwo nĩ Ngai. Egatũrũme, ũnyite wega. Jesu egatũrũme. Tũtiraria ekiugo, tũraria tondũ menye ekiugo ĩ nĩwe ũkabĩte maini, nĩwe maini. No egatũrũme, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũrĩ we atambĩte kũrutwo nĩ Ngai. Nĩguo maandĩko moiga. Koguo hena expressway to Jesus. Rĩu tũkĩrore wega, kũrutwo nĩ Ngai nĩ atĩa nĩgetha tũtigakinyie hau ũguo njigue atĩ kũrutwo nĩ Ngai. Hathiĩ hakorwo hena ũrutani ũngĩ. Coka ibuku rĩa Ndari. Ndari. Ndari cigana? Ona ũtakĩmbĩkĩte hau ta thome Mathayo 4:1. Mathayo 4:3 ũguo hau. Mathayo 4:3. Mathayo
Mathayo. Ngetha coke thie ndari. Mathayo 4:3. Nikauga atiriri. Nake mugerania akimukora akimwira atiri. Ongorwo we niwe mũrũ wa Ngai, ira mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akimucokeria akimwira atiri, ni handike ati ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. No kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Ngai. Nabe unyite wega. Ahunjia matiugaga ũguo. Matiugaga hau makihunjia matiugaga ũguo. Moigaga atiriri no kiugo giothe kia Ngai. Jesu ti ati ndaranyita ũrĩa aroiga. Kiugo kiria kiumite kanua ka Ngai. Okay. Niki? Auga ũguo niki? Ndarĩria. Nyita wega. Auga kiugo kiria kiumite kanua ka Ngai. Tondũ kiugo kia Ngai nĩ kimwe no gikinyagira andũ na njĩra igĩrĩ. Unyite wega. He kiugo gikinyagira mũndũ na njĩra ya roho na he kiugo arĩtie direct. Kiugo gĩkĩ arĩtie direct nĩkĩo kiu kiumite kanua ka Ngai. Okay. Naguo ona biumaga roho-inĩ wa Ngai. Na ti ni nguga ndikwenda njerethere so njokera ndari 12. Yerethere ũguo. Ndari. Nginya tumenye kiugo kia Ngai, kiugo gia kanua ka Ngai. Kiu giatuĩka Saitani we mwenyewe arakuĩtĩrwo nĩ Jesu nginya agathiĩ. Umenye atiriri, umenye haha Saitani Jesu ndanerenga thakame ũguo amũminjĩria. Atema ihenya ati Saitani atema ihenya. Erwo nĩ kwandĩke. Nginya athi? Athi. Umuthi ũyũ ingata thakame yake. Umuthi ũyũ toro nĩkĩ tũruga in the blood of Jesus handũ mundu akagukwira ati ndirenda tutharie nawe handu mwire ni kwandike ndubatie gutharia riu uranja kumwira ni tungiona uguo mwakora ni mweka atia maundu ni marika haya ndari cigana 12 ndari 12 kwanjia no anja 5 ni undu wa matha nake Jehova agikuruka ari gituge-ini gia itu Ngai we mwenye agikuruka ari gituge-ini kia itu akirugama muromo-ini wa hema iyo agita Haruni na Miriamu ni hende manugunite nao eri magithiathia hariwe agikimera atiri riu taiguai uhoro wakwa uria ngumwira hangikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri nie Jehova nie mwene ni nie ngemenyithagia hariwe na undu wa kumuonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto no riri uhoro wa Musa ndungata yako koguo atiriri okoro Ngai mwenye arauga atiri angikorwo ni hari munabii amonagiria na kiroto na kioneki hau ni u papa nyita wega ungikorwo mukomete na munabii aguririo ndu utuko ni ndungigua we ndungigua unyita wega iyo niyo tofauti ungiakumireire ume thutha Musa ndungigurio ria rero iyo niyo tofauti Musa ndaragerio kiroho aragerio ritirari okay tunyithane wega tathoma hau Musa aragerio atia no riri uhoro wa Musa ndungata yakwa ndutarie uguo ucio ni mwihokeku muno thiini wa nyumba ya andu akwa othe ucio ri njaragia nake tugicokanagiria na tunua mohoro matauku na ndimwe na ndimwaragiria asa na ndimwaragiria asa thoma wega na ndimwaragiria na thimu ni okay na niwe wonaga uria Jehova atariĩ kuona ni uguo ri niki giakigiririe gwitigire guteta ni undu wa ndungata ino yakwa ti Musa abokinyi hau ni tuona niki gitumi kiria kiratuma Jesu oige wambe hitukire he Musa tondu Musa ni orakuonia mutugo nyita wega Jesu ni igongona Jesu ni wega turume kamehia unyite wega saimo ohagirwo ri nduria tiriri nigetha twambe tutigakorwo na hatigakorwo na argumenti nyingi no hambite ukamenya uria ng'ondu iyo yarutagwo ng'ondu iyo wambaga ukamigirira moko uguo saimo ukauga maundu mari ukauga nduri no kuga yani ukahera nayo igathie igathinjwo na nikio ngina gikuyu-ini ugaga atiriri yakua ki nikio moragio uguo yakua mehia mariku macio nyita wega riu angikorwo ni uguo nyita wega ugiuka kagondu kau ti urakaigirira moko nigetha warie niko karirie niko Jesu koguo atiriri ungikorwo ndukuigua injiri ya Jesu tiga sene hatire thakame nayo ona ugitora ina guku thakame unyite wega angikorwo ndukuigua injiri ya Jesu hatire handu uri na injiri ya Jesu no igua niyo irakuraihiriria na mehia maita 10 ni ronyita riu hagakigia thina tondu atiriri riu kuratuika tubuate Jesu
tutige na watho no ndero hambe unyite atiriri no wanyita niki gitumi kia Jesu abe atia auge ati wambe ogere he Musa ni tondu wa atiriri wiriraga atia Jesu ti ndaroka na wiriri kana roka naki Jesu ti ndaroka na horo wa guherwo mehia uroherwo kindu utoi no rakomenyithi mehia niki o ni akugite watho niguo kumenyithagia mehia niki koguo atiriri ukuhagirwo kindu utoi umuthi une ndoiga na moyo wa matoi watho na moiga ni moheirwo na wa mbere nduri na knowledge ya kumenya atiriri o niguo kwihia ohagirwo ki koguo atiriri angikorwo ndui kwihia niki kwina uritu uriku ukorwo ni oguo ureka angikorwo ndui kwihia niki ndarugori atiriri ko ndui kwihia niki to gwika mehia macio tondu no koguo ni urabatara gukorwo na knowledge nigetha Jesu okia kwambatirie makiria ugakorwo wina ki na knowledge nigetha ukamenya atiriri Jesu arakuhagira ki okay ruwe mundu akaga puku ukerwa ati no woheirwo na ndoi kiria wohagirwo na nikio muthi uyu ru thakame ya Jesu efu mundu angienda yani gutharia na mutumia yene thakame ya Jesu ungienda kunywa njohi thakame ya Jesu ungienda gwika atia ungienda kuhura umaraya thakame ya Jesu thimu yene wona 90% ni ora thakame ya Jesu ati Ngai ni andeithia ati ni ndagwira ucio niguo thina koguo muthi uyu tureka kindu kihana atia umuthi uyu ithuothe twi kioro kwa muhiano no wakora mundu kioro nanyita wakora mundu kioro thiini ubatie kumwika atia ubatie kumuikiria mai na ndo na nguo etha benekire ubatie gwika atia ikuringaringa ndewe kioro thiini agwite irima ria kioro agwite ikumuruta mbere ni kumuruta ruo ndu matirenda uhoro wa kuruta mundu arutwo kioro hau ni hatarendekana mundu arenda korwo ario muici ahonoke mundu arenda korwo ario muraya mumaraya ahonoke abe ahonokere aikirio thakame ahonokere kuguo maraini okay niguo kureko na niyo expressive to Jesus iria Jesu we mwenyewe aregire na ngihena ngerekano iria ya imwana igiri ati he mundu weru ati thie ukahande mugunda wa mithabi yani uthie ukarime na ngiaki akiuga ni eguthie na ngiakirwo na akiuga ndi eguthie no muico uria waugite ndi eguthie niwe wathire no uria waugite ni eguthie ndathire ukoria atiriri finally ukoria atiriri no wekiri uria ithendaga obvious niwe wathire no igite ndeguthie Jesu akimenda kumanisha atia hinga kanua ikana ciiko okay twathie judgment-ini tondu judgment-ini gikinyite kana Jesu yamenyire uhoro wa judgment ungithoma Mathayo 7:21 twathie judgment-ini uria ndikuru thoma nigetha tunengere haya Mathayo 7:21 Mathayo 7:21 urauga atiriri to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru no uria wikaga uria awa uria wi iguru endaga koguo thie na mbere muthenya ucio andu aingi ni makanjuria mwathani uyu githe tutigana kuratha mohoro na ritwa riaku ona tukingata daimono na ritwa riaku ona tukiruta mawira maingi na hinya na ritwa riaku na hindi iyo ningamuimiriria ndimere atiri gutiri hindi ndamui na botige andu cio ni mararinga kiama ucio raringa kiama ni mundu wa kirabu no ni mundu ureta na mwathani uyu na mundu raringa kiama iti mundu tuge muhunjia ni uraringa kiama no he kindu atari ndekaga uria Ngai athani ndekaga uria Ngai endaga he na kindu atigire no Jesu ni amuinaga biu haho gutugerwa atiriri bado iria ndiko riri uguo kana uhoro ucio ugatwira ate bado kanua tigo karabatarania ni ciiko umuthi uyu ciiko ni cieherire ni kwaria twaragia ucio niguo thina na nikio riu hena hangikorwo hena uhoro wigi ati kwi watho kana gutiri niguo thie na mbere na riandiko ni uguo ara hena na bado haha hakorwo atiriri andu matiranyita bado mehia ni kuna watho okay na gikorwo wina roho ndubatie kuna watho okay unyithe wega koguo ni prove iriku tungikorwo twinayo ni roho niki tungihota guthurima nakio ni watho kana ni roho tondu omenye atiriri roho ti kindu kironekana ta cuba ino niguo roho ti kindu kironekana ta cuba ino ati tumenye wina iriku
wanyita riu tugweterera outcome ya ciiko outcome ya ciiko niyo kuonania ki riu ungikorwo wina roho ona ni uraguruka guku uguo na wi muici wenda kutuge wina roho wa gucio wa Ngai kana hindi ori tugo wa prove roho cio no wa Saitani koguo andu makorwo makinyita atia tukiuga ati mundu thiini wa Jesu ndabatie kwihia na kwihia ni kuna watho kuringana na Johana ugite murutwo wa Jesu uguo ni tubatie gukorwo twi thiini wa watho tubatie gukorwo igana kwa igana ona wagatho ndubatie gutuhinga ona hanini twina yes or no basa tubatie gukorwo twi thiini wa watho watho uyu turarĩrĩria ũhoro waguo Rucio ni agutariirie watho watho uria Ngai aheire uguo ndoria watho uriku tondu wa riri Jesu ri niwe watwikire fulfillment of that law. Okay. Tondu gutiri mundu ungiahingirie watho ucio wahutio ritho riu ni eye for an eye. Ucio no watho no anyita wale ucio no watho kana matua macira ni matua macira na riu niki twario anyita wona warenga mundu ritho ri yani anyita turakora matua macira no gathie na mbere ndenda kuga ni matua macira ndukire Kenya mbe njuge tondu ndagwitikiria uge ukirite ni undu ucio ndungithie na mbere arauga ucio ni watho na ni matua macira ni ndaugia ati wa mbere ithuĩ twaragio horo watho nderethera ni mathani matua macira yani mathani kĩrĩra kĩa watho na matua macira riu haha ũguo na ndarethera wega atĩrĩ haha ritho ona gũtirĩ handũ tũranĩtwo nawe ni matua macira ti watho haya ũngĩarengirwo ritho rĩ wetagio ritho ugatwirwo kunengera na ritho niguo ucio niguo cira uria watuagirwo waruta mundu watho tondu kwandikitwo atiriri ndukanaruta basi mundu watho ndukaneke mundu uru kana maundu macio mothe no Jesu nioka uranjuria atiriri yes or no turumirire watho kana tukarumirire kiria kitumaguria watho uriku no anyita watho wa muthae sound oh ni acoka okay wagithie na mbere o uguo no uguo ndirakugiria kuga o uguo no uguo urathi na mbere tabokuti atiriri kwa muhiano watho wa Musa ni ugaga mundu ndurume ndagakome na mundu rume tatwambe tuthire tondu tutirathie uhoro wa judgment atiriri tondu hena judgment atiriri mundu rume agikoma na mundu rume ahurwo na mahiga tutiraria hau na mundu meheri hena judgment na watho riu turariria atiriri tatia kunyitithania watho na judgment tondu judgment ni ndatari ndu atiriri na ni ndirauga atiriri watho ri ni ndu wagikio watho ni wetikiritie atiriri tondu kwina watho uyu ri waruta mundu ritho ri kwina matua ma watho ucio matua macira ni mometagwo matua macira koguo kwa abotige kuga uyu tu watho no matua macira kire twahingicanira ri ni ngwicira ni terminology ona ngwendaga kuria atiriri a very simple question turaria uhoro wa watho wa Musa bas ni na ndiagwa atiriri nikio ndakuria watho uriku nigetha unjurie atiriri kai kwi mawatho maigana watho wa Musa bas riu watho uyu wa Musa ri Jesu auhingia ri twahirwo watho ungi okay ta tuthomere riri Romans 8 Romans 8 ndio tigo gutira guturumire watho ketui nayo basa ndatigo gutiraga atiaga ki no maundu maya mothe ri maumite kwi Ngai magoka mathatha uritwo kuringana uria tungihota kumanyita tondu tari urugi we no thari na mutumia wene thari ungi tondu wina ndaimono yo kana wina kiundu kiu kuna wina mbegu ya gwika uguo no utari nayo ri what are you going to do tondu ni uria mandiko maugite tiriri weka uguo ni consequences cia gwika uguo ni atia haya Romans 8 kuma mwari-ini we mukinyinya tondu wa maundu macio ri riu andu aria me thiini wa Kristo Jesu ti agutwirwo ati ni ehia ona hanini amu watho wa roho uria utumaga horera ndikahora ningi ndugagithome na hinya amu watho wa roho uria utumaga tuone muoyo hari Kristo Jesu watho wake wa mutha wa roho uria utumaga ti tweke atia tuone muoyo hari Kristo Jesu bas thikiriria Jesu okari gitumi giake gukari ni kuona tiriri gutiri mundu ngiahingirie mawatho maria mothe mutha anengeretwo kana no uge ni Jesu gire gutingiotekeka ujira Jesu augire ati watho ndungiotekeka ndirauga tiriri thĩinĩ wa mathayo ri Jesu ri okire akiuga tiriri oka ndanoka kwamburici noka kuhingia
no anyita kuhingia ni atia tondu andu aya matiahota kuhingia matiahotaga riu hau niko gacira kare mugeraga no kugera gutiri mundu wahota kuhingia icio ni atiriri na tondu matingihotire kuhingia ri Jesu agiuka akibatia no iga Biblia Biblia mathayo cigana no anyita matingihotire atia uga mathayo cigana abatire gwathi mathayo reke twambe turikie mathayo 17 thoma kithome thoma ai yatiriri ni ndikirumirira watho wa mutha wa roho wiho haya tigai kwegereria ati ndokire gutharia watho tigai kwegereria ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ndiokire kumatharia wambe unyita nini araria maundu maya tondu ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩa nabii na gĩatumwo ti kĩa mawatho no arauga atĩrĩrĩ he ũndũ itanoka gũtharia ndinoka gũtharia watho wa mutha na ndinoka gũtharia mohoro ma anabii no anyita maundu maigana no kumahingia no ndoka kuhingia maundu maria manabii maugite ati ni nie ngoka na mutha uria augite uhoro wakwa no anyita ndu ndoka kuhingia maundu macio haha niho andu matari manyita gitumi kia Jesu guka ri maundu maria mothe maritio ni anabii ri ni mokite kuhingia na maria mothe maritio ni mutha ndokite kumatharia na ndokite kumaabolish kuga atiriri maundu macio matiari mama ti mutha amurehire maundu maya ndokite kumahingia tondu mutha ri aonengerwo maundu maya aikuruka namo kuma kirima-ini ri Israeli mabindirwo mekire gitama uthio wao na Biblia uga hindire maundu maya ma mutha marathomwo ri kinya umuthi ri gitama kiu gikoragwo ho no anyita gitama kiria giatumire atiriri no Kristo ungikieheria riu nikio ndakwira ututhomera Romans 8 ta tuthomera urikie Romans 8 ai korwo ni guthoma haru cio ukarikia ri ndugirikia ko hatiri handu itathoma ambassador nigetha tuone atiriri kana watho Roma 8 ndingiuma kuhingia njoke Romans 8 ndakwira kuma murenyi wemwe atiriri mau ni maheni mutige reke twambe tuthome utanakiria hau reke twambe tuthome thikiriria reke twambe tuthome utanakiria hau ni gukwira we wa maheni thank you reke twambe tuthome nigetha riri tuone mundu wa maheni ri no hold on tuone riri mundu wa maheni no asoka muonora tutikuni na ndagika ithano tutikuni ko proof ya kwamba ko reke twambe tuone kiugo tuone mundu wa maheni no abarore tondu ni ndeteke reke ucoke ujere wa maheni kuga he handauga abotige tikurumirira watho tondu wa riri kiria gĩtũma njuge ũguo ri nĩ ngũkuonera mbere eterera ũnjĩre ndũhe ndagĩka ithatũ proof wa maheni ndĩrenda kũmũria abotige kũnjũria reke twambe tũthome thoma Romans ĩyo no aririe ri ambassador mbearie hold haya abo thome ĩyo thome ĩyo ũgũtũthomera igĩrĩ tu tondu wa maundu macio ri riu andu aria me thiini wa Kristo Jesu tia gutwirwo ati ni ehia ona hanini amu watho wa roho uria utumaga tuone muoyo hari Kristo Jesu guo ni wa kinjohorire ndige guikara njohetwo ni watho uria werekagiria hari uhoro wa wihia na gikuo thie na mbere ukinyite iyo ni ya keri ya gatatu nigukorwo undu uria utangihotekire undu uria utangiahotekire ni watho ucio ni undu wa kwagithio hinya ni uhoro wa mwiriri Ngai ni awikire ni kurekia muruwe o uria wake mwene ari na mwiri uhanaine na ino itu ya wihia ati we atuike thinjo ni undu wa wihia agigitua cira na njira iyo ati uhoro wa wihia utorio miri-ini ya andu uhoro wa wihia utorio wihia wonekaga niki ni watho uria warehetwo ni mutha tondu wihia niguo turutaga mehia niki ituthikahora no anyita no Jesu arauka kauga atiriri ithui twi thiini wa Kristo riu ri tutingituika turi ehia ringi ni tondu watho wa roho ri no anyita watho wa roho ni watuohorire kuma kwi watho-ini wa mehia na gikuo tondu mundu angiahitanirie na mawatho maria Ngai augite ri mundu atuika mwihia wehia ri niki wekaga ni gukua wakuaga niguo ni gukua wakuaga no Jesu ri nioka
ndanoka guthahia maundu maya na ndanoka kumabolish oka kumahingia nikyo akuire na nikyo rucio kugite wega tiriri riria andikire thiri andika thi aminire tiriri andika thi wagirirwo ni kurehe mai maruru na nikyo nigetha okue nikyo morire o matigatwirwo gukua Jesu agitikira gutigwo hau na mutumia ucio akimuria mutumia ona riu ndune gutiri mundu wa kuhutia thie na ndugacoke kwihia ta tutore riri Efeso ni hau ni hongorikiria tondu nginya mucemanio ndirandikirwo riu nihitirie haha Efeso cigana Efeso 2 kwambiriria ki haya tuthomera kuma muraini wa riri muraini wa 16 urauga atiriri ninge nigetha atume mutuike mwiri umwe twajithirie muraini wa 14 na 15 sorry 14 na 15 Efeso 2 muraini wa 14 uga atiriri amu niwe thayo witu no thayo witu Ngai Jesu uyu no ragi haha ni Paulo amu niwe thayo witu o watumire ithuĩ twari eri tutuike oro umwe tondu ithuĩ twari eri tugituika umwe agigitharia acio eri ni unao ni Israeli na andu a nduriri ni matuika umwe hathie na mbere agigitharia ruirigo ruria rwatuhakanitie naguo ukauga muraini wake na Roma Efeso 2 ni ngumerite rutu 15 naguo uthuri akiunina na andu na undu wa mwiri wake naguo uguo ni ta kuga ati wathoma kwe ndirathoma Efeso 2:15 riu 15 nikio yakwitarario ria yagirire niguo rikia tarigitie naguo uthuri akiunina na undu wa mwiri wake naguo uguo ni ta kuga ati ni aninire watho uria wa maathani maria matwitwo bas agorie nderondire wama ni witikitie Jesu Jesu arauga tirei o ni Paulo ti Jesu fikiriria Jesu ri augire ni ndambata ni ngumutumira muteithia witagwo roho mutheru utura faraino ya Nairobi ni maita maigana cemanitie na roho akwira ni roho muria ndarekirio kuma iguru roho cio ri okaga iguru ritu niguo oka iguru ritu ri Jesu opposite yo ria augite Nĩbatie kuga abore kindikie roho cio ri oka ri iguru ria atumwo ri ni manjiriirie kuhunjia uhoro uria mwega no uhoro uria mahunjagia ri maragio uria waritio ni anabii tondu ana Petro no wari wa mbere kuhunjia na ririo uria Joeli augite morio andu aya ni maritwo no anyita Stephen akiuragwo ri aritie uria Musa augite no anyita riu haha ri wathoma wega biu no anyita Ngai ri owe ni tondu ni muigua thari toria njiguirire thari akihonokia kana akiruta mundu witagwo Paulo ndumaini na akimutuma kuruta andu ake ndumaini no nyita amaingirio thari-ini kuma hinya-ini wa ngoma wa Saitani amaingirie hinya-ini wa Ngai Paulo uyu ri roho mutheru aiguru riake tori iguru riakwa no nyita na Paulo ena roho mutheru ri Jesu atanambata kiuga tiriri ningia mwira maundu maingi no mutikumanyita no roho ucio arikia kuka iguru rianyu ri he will guide you to the whole truth the truth iria ni atiriri ati ni tondu ni aninire watho hamwe na maathani maguo iyo ni truth yes that's the truth Jesus ni aninire watho hamwe abotige hamwe na mawatho maguo ona riria ona irera ciaguo ni undu wa kuruta mwiri wake agika oguo nigetha ombe thiini wake mundu umwe mweru kuma hari acio eri naguo undu ucio utume kugie thayo no anyita undu ucio utume kugie thayo riu koguo ri ndirabatara kwirwo ni mundu atiriri kana ndi watho-ini kana ndiri watho-ini ndirabatara kurora atiriri ndina thayo wa Kristo akiaria uhoro wa thayo haha ri nikio njugire atiriri nie ndiaragia uhoro wa grace njaragia uhoro wa the kingdom of God iria yokire na Jesu and what is the kingdom
kingdom ni twandikirwo ni ki kingdom is peace joy righteousness in the Holy Ghost nwanyita koguo angĩkorwo ndirĩ na thayũ ngoro-inĩ na bana korwo tarĩ thayũ mũndũ wothe hana korwo tarĩ thayũ hĩndĩ ũtarĩ na thayũ ũcio rĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ ũcio ũmwe rĩ kũgĩe na thayũ tondũ Jesu nĩ aninire maũndũ ma watho nderwo nĩ ũyũ ndĩ wa maheni koguo rĩ abotige ndĩ wa maheni koguo ingiuga atĩrĩrĩ ingiuka kũruta maũndũ marĩa arauga nĩ aninire Jesu rĩ niĩ wetĩkĩtie Jesu we okorino we nĩ wĩtĩkĩtie Jesu ũyũ Jesu rĩ nĩ aninire maũndũ ma watho abotige thikĩrĩria nĩ tũrathoma thĩinĩ wa nĩ tũracoka handũ horera hanini haya aninire maũndũ maya atĩa aninire na kũhingia ũndũ mũndũ wothe atangĩahotire kũhingia tondũ wa rĩrĩ yes tondũ nĩ warautwĩra atĩrĩrĩ nĩete Jesu ekire ũngĩkire ũndũ wothe wa watho rĩ kũrie nĩrĩkĩo ũrĩa Jesu aninire nĩhotera gũtwara Jesu aninire maũndũ maya mothe rĩrĩ mũtharaba-inĩ amaũmbũricire nĩkĩ tondũ nĩwe watuĩkire tehĩtie agĩtuo mwĩhia nĩ Ngai tondũ ũngĩetharirie wagĩrĩirwo nĩ kũragwo nĩguo Jesu agĩtuĩkĩte maũndũ macio mothe nĩgetha niĩ nduĩke ũthingu wa Ngai haha nĩho andũ matarĩ ma understand na nĩho andũ matandastandaga atĩrĩrĩ tũkĩeretherwo nĩ Paulo tũkĩeretherwo nĩ Peter tũkĩeretherwo nĩ Matthew ona gũtuĩka Matthew matiahotire gũtwerethera wega tũhotete kũnyita ũhoro ũyũ wega Roho Mũtheru oka thĩinĩ-inĩ witũ koguo ũhoro wa watho no ũnjũririe atĩrĩrĩ nĩ watho ũrĩkũ watho wa Roho ũnjũrie watho wa Roho nĩ ũrĩkũ nguonie Biblia-inĩ ũguo watho wa Musa tũtiagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra wakĩhingirio haya watho wa Musa ũcio rĩ nĩ waninirwo nĩ wambũricirwo rĩ tũkĩheo watho wa Roho watho very simple ndũbataire kũigua atĩrĩrĩ nĩ ũrenda gũthiĩ kũtharia ndũbataire gwĩka maũndũ nĩ ũiguaga thĩinĩ waku na nĩkĩo ngũkwĩrĩte harĩa mbere ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũratũigua no akorirwo na ndaimono akiumagara gũthiĩ kũbunja nyũmba yene ona anyitĩte nyondo igũrũ gũkũ ti gwakwa Roho ũcio nĩ aramwĩra ndũrabatara pastor ndũrabatara bishop wĩna Roho tondũ Roho ũcio nĩ wekĩrirwo thĩinĩ waku wagũkwĩra ũguo wathiĩ gũtharia biũ no ũkĩkinyũkia makinya ũguo no ũkĩingĩra ngari rĩ nĩ ũraigua atĩrĩ ndathiĩ gũtharia no watho ũyũ rĩ twaheirwo watho wa Roho watho ũcio ũkĩandĩkwo thĩinĩ waku ũtarĩ na bishop ndũrabatara bishop arũgame kĩrĩma igũrũ auge we Saimo ndiga gũthiĩ gũtharia nwanyita ũrabatara we kwĩmenyera atĩrĩrĩ ndathiĩ gwĩka ũru ingĩgũkora na kairĩtu ngari-inĩ na ũrenda gũthiĩ gũtharia na miri yaku nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ndĩrenda gũthiĩ nĩ tũkĩaria tharia tondũ andũ othe aingĩ nĩ arĩa magĩtharĩtie tũkĩaria ũguo kana kũiya kana ũrabanga gũthiĩ kũiya nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ndũrenda ambassador Kim waiguĩra atĩ ũrauga tondũ ũrenda gũthiĩ kũiya kana ũrenda gũthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mũũru rĩu Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ wega nĩ ũndũ nĩ aninire watho hamwe na maathani maguo Jesu nĩ ekire ũguo koguo akĩhingĩria thĩinĩ-inĩ wake nĩgetha Ngai andora-rĩ ndĩ thĩinĩ-inĩ wake rĩ na ndĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana ithuĩ tũtingĩhota kwĩhia tondũ twĩikaraga thĩinĩ wa Kristo koguo kwĩhia nĩ kwenda gwaku na kwĩhia nĩ gũkuonithia atĩrĩrĩ ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo you see na mehia nĩ kĩ mehia rĩ ti kwaga kũhingia watho mehia is very simple nĩ kũregana na ũrĩa wokire gũtwĩkĩra maũndũ macio mothe aga kũingĩra thĩinĩ witũ tũtituĩkaga kĩũmbe kĩerũ it is very simple rĩu rĩ ũndũ ũyũ ũkĩrehwo in a level that anybody held njiguire mũndũ auga na nĩ nyamũ ngũthikagĩrĩria ĩyo yake na wili kiugo kĩmwe ndauga that man aria gũkĩra bishop 500 twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya auga revival nĩ ũndũ ũyũ gũka na njĩra hũthũ mũndũ wothe nginya kĩrimũ no understand you see ndauga aria o ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra ngĩra andũ icio nĩ atĩrĩrĩ this thing has been simplified kũra nĩ igũrũ rĩaku kwenda kwaga kũrũmĩrĩra nĩ igũrũ rĩaku you see now no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ niĩ Mutha augire maũndũ maya tondũ maathani macio mothe mohithanĩtio na rĩathani rĩu enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ngwendete rĩ ndigĩkũiya ngwendete rĩ ndigĩkũruma ngwendete rĩ ndigĩgwĩka ũru ngwendete rĩ ndigĩkoma na mũkaguo ngwendete rĩ ndigĩgwĩciria ũru no anyita maũndũ macio nĩmo andũ aya ahonoki maregire kũrũmĩrĩra ma Roho tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ watho wa Roho nĩ ũrĩkũ nĩ ũngũrĩte kuma watho-inĩ wa gĩkuũ na kuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ tanyita haha no thikĩrĩria haha rĩu rĩ ithuĩ rĩ tũtũragio nĩ gwĩtĩkia tondũ Biblia ĩugĩte atĩrĩrĩ the just shall live by faith no wanjĩrĩirie ũhoro wa wĩtĩkio
Biblia tuthomera Galatia ithatu tu mũraini wa kenda ni 19 Agaratia ithatu tuone atiriri Musa na tuwe waririo horo wa gwitikia horo wa gwitikia waririo Abraham na Jesu no kari ndarariria andu aya kamera atiriri inyu mutiri ciana cia Musa tondu andu ciothe mabatithĩtio iria itune matuike andu a Musa ti andu a Ngai. Agaratia 3:19 irauga atiriri Mhm. hakiri uguo ri watho ukiri waki Mũraini wa kenda mũraini wa kenda nikauga atiriri nitugucoka hau 19 nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu mũraini wa inyanya ũcio warĩ mwĩtĩkia mũraini wa inyanya na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu rĩ rũgama hau we wĩ mũndũ ũrĩrĩ niĩ ndirĩ ndũrĩrĩ niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩrĩ okay hatirĩ bata wa kũrega fact I was not nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ Mũyahudi nĩ andũ aya matahetwo watho yes andũ aya matarutĩtwo thikĩrĩria nĩ mũndũ ũtaruaga no nyita matiahetwo watho na Mũisiraeli wothe nĩ arua na arua thikũ ya kanana koguo ndũngiuga mũndũ ũrĩrĩ atĩ ndũngiuga mũndũ ũrĩrĩ atĩ nĩ mũndũ ũtaruaga na nĩ Tũisiraeli othe nĩ maruaga no nyita nĩ mũndũ ũtaruaga koguo nĩ mũndũ rĩrĩ ũtoĩ mũtĩro maũndũ merĩ marĩa mahũthĩkaga ta saini cia Ngai harĩ rũrĩrĩ nĩ mũtĩro na irua koguo angĩkorwo ona ũikaraga Amerika Chamboire andũ aya mũtĩro nĩ kĩtũ nĩ maregire igũrũ ciao angĩkorwo wikaraga ona Amerika na nĩ ũrĩ maũndũ macio merĩ wakorwo wĩ Mũisiraeli nĩ kũhurunjũka wahurunjũkire Chambo mere mũtĩro na nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na mũtĩro Gĩkũyũ Embu na Meru mũtĩro nĩ kũruta wĩra thikũ ithatũ kahurũka ya mũgwanja okay nĩ kũhurũka na njĩra hũthũ mũthenya wa thabatũ ũrĩa wĩtagwo thabatũ nĩ andũ arĩa me ndini-inĩ mũno rĩu rĩ icio nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ kwamenyekete o mbere kwamenyekete rĩ kwamenyekete tene mũno atĩ Ngai rĩ nĩ agatũma ũhoro wa wĩtĩkio ũkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ okay tũthomere abotige na atĩrĩrĩ abotige tũthomere wa Galatia ũrathiĩ na mbere saini abotige he ũndũ ũmwe ũrathiĩ reke twambe tũthomere wa haha ndũgĩthoma he ũndũ ũmwe ũrathiĩ na mbere haha harandĩkwo tarĩ gũkuoti harakuotwo na hau ta Ibrahimu etĩkĩtie no nyita tũthomere gwatuĩkĩte no hau handĩkĩtwo ũguo tũngĩthiĩ Genesis hatirĩ bas nikio gĩtũmaga atĩrĩrĩ Anyita. gwĩre kaũndũ kamwe that why hatirĩ that why no na tũngĩthiĩ that why ũguo hatirĩ thengio nikio gũtũmaga atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe Jesu we mwenyewe augire ndĩna maũndũ na nĩwe waugire atĩrĩrĩ niĩ nyumĩte kũrĩ we na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamuona oka augire atĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ ingĩamwĩra ma Ibrahimu tuma Ibrahimu tũrĩ ũhoro wa Ibrahimu me maũndũ maingĩ ngũkĩte kũmera thikĩrĩria abotige tondũ tũngĩnyita ũguo rĩ twatuĩka irimũ tũngĩtuĩka andũ akĩgu nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo roho nĩ okire rĩ to guide us to the whole truth yani maũndũ marĩa Jesũ atatwĩrire rĩ nĩ wĩtĩkĩtie roho mũtheru we kĩu ti kĩũria nĩ wĩtĩkĩtie roho mũtheru ndakũria kana wĩtĩkĩtie Jesũ auga roho ũcio ũraria wa kinyume na watho nĩ wa Saitani koguo ndwĩtĩkĩtie roho mũtheru na niĩ ndiĩtĩkagia nĩ kũmenya ti ũguo okay nĩ ũmenyete nĩ kũrĩ roho mũtheru tatia kũnjũria atĩ ũhoro wa okay nĩ ũĩ kwĩ roho mũtheru roho mũtheru nĩ atũraga kuma o kĩambĩrĩria na nĩwe wahũthagĩra nabii tũraria nĩ ũĩ nĩ aguragia maũndũ nĩ ũĩ nĩ aguragia maũndũ ma Ngai Jesũ okire na roho wa ma tondũ ĩtĩkagia nĩ ũĩ nĩ aguragia maũndũ ma Ngai njũĩ ũguo bas nĩ ũĩ nĩ aguragia na thita wega na ndaguũragia contrary na ũrĩa Ngai athaga ona haha ti contrary tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwamenyekire o mbere ta tũthomere mũraini ũcio ũcio wa inyanya Agalatia ithatũ mũraini wa inyanya wamenyekete o mbere tareke twambe tũthomere wamenyekete o mbere hau mbere nĩ ũgũthoma ona hatirĩ bata wa gũthoma nĩ ũgũthoma tũthomeirwo ta tũthomere na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku Ngai rĩ ambĩte kwaria ũhoro ũcio hau ndĩrerwo thome rĩ nĩ harĩa Ngai augire atĩrĩrĩ na ndũrĩrĩ ciothe nĩũigua nĩ harandĩkwo Ngai nĩ augĩte ũhoro ũcio mbere ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo Abraham nĩ ũtoĩ harĩa handĩkĩtwo thĩinĩ wa Genesis atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ tondũ wa Abrahamu no Ngai ambĩte kũhunjĩria ndeto icio Abrahamu mbere nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no nyita nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwĩtĩkia kĩ haĩrĩtwo nĩ ũrĩa Ibrahimu ndĩtĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia
andå nä makarathimwo nä å ndå wa gwä tä kia ndåraigua kaä we å tarethomera kaä å tarathikä rä ria tå gä thomera auga ndauga harä a mbere herä two ta tå thomere rä ngä ndiauga haha ĩhĩ nĩ twambe tũthome iria kĩmwĩrĩte Genesis mbere ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Genesis nĩ harĩ ciugo icio yeni ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ harĩ Biblia yuga atĩrĩ nĩ tondũ wa yugĩte atĩ nĩ tondũ wa Abrahamu tũranyita nĩ tondũ wa Abrahamu rĩ tondũ Abrahamu nĩ etĩkirie Ngai agĩtuo tarĩ ũthingu enaguo akĩrwo atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ waku niĩ ndĩ ũmwe wacio ndũrĩrĩ cirathimĩtwo nĩ tondũ wa Abrahamu no matter what twanyita ta tũthomere mũraini ũcio rũmĩrĩire wakenda nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu ũcio warĩ mwĩtĩkia. So I am the seed of Abraham. Tondũ niĩ nĩ ndathimanagĩrio na Abrahamu ũrĩa warĩ mwĩtĩkia. So there is nothing that can move me to that. Atĩ atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndathimĩtwo ti tondũ wa kũhingia mawatho no anyita tondũ ndingĩhota ona Ngai nĩ omenyire ndingĩhota na Abrahamu tanyonia atĩrĩrĩ andũ ahetwo watho woka na mutha gũtuonia mehia nĩkĩ irua ti watho atĩ irua nĩkĩ nĩ andũ arĩa othe mamũkĩrire promises ndauga atĩrĩrĩ irua ti watho nĩ itakĩrĩ ona ikorwo nĩ nduĩte kana ndigũĩte ndirarega cokia kĩũria ũrĩa ndĩrakũria irua ti watho thĩinĩ wa Isiraeli kana gwĩ ciana cia Ibrahimu ndoria cia Ibrahimu watho Musa auga Ibrahimu ndarĩ na watho haya irua ti watho ate irua rĩ irua hatĩndĩkĩtwo atĩ nĩ watho aheo ti ũndũ wa tene na tene wa gwĩkwo tene na ti watho warĩirwo atĩrĩrĩ na mũndũ wothe ti watho nderiwa atĩrĩrĩ ũyũ nĩ watho ndakũhe wa kũrũmĩrĩrwo tondũ kwerirwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ ciana cia Isiraeli Genesis 17 no anyita tondũ watho rĩ Simon nĩ twagĩrĩirwo tũ differentiate atĩrĩrĩ watho nĩ gũkwĩra ndũgakunũre maĩ mau no anyita kana ũngĩkunũra maĩ maya ona no ũkĩrĩria ũcio ũtangĩre kanjarie tondũ nĩ twahire irita rĩaku rĩa kwaria rĩ no anyita tondũ rĩrĩ thikĩrĩria Musa erirwo atĩrĩrĩ ndũkanoragane na woragana rĩ ũyũ nĩ watho ndakũigĩra haha ndũkanatharie ũyũ nĩ watho ndakũigĩra haha na nĩ rĩathani ndakũigĩra haha no ũrĩa nderĩtwo atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrua nĩ watho wanyita koguo rĩ no niĩ ndĩtĩkĩtie Kristo nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna Musa ndĩtĩkĩtie Kristo tondũ niĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte njĩtĩkie nĩ Abrahamu ũrĩa wambire kũhunjĩrio mbere atĩ niĩ nĩ ngaingĩranio thĩinĩ wa wĩtĩkio na nĩ ngarathimwo nĩ tondũ wake. You see now that's the difference. Na Jesu tũraria ũhoro wake rĩ aumĩte kwĩ Musa kana aumĩte mwena-inĩ wa Abrahamu tondũ Jesu rĩ is the seed of Abraham. Okay. Now if Jesus Christ is the seed of Abraham I need to be so cautious nĩ tondũ wa rĩrĩ githĩ ndaugire ndĩ wa maheni ingĩũka gũkwarĩria watho rĩ nĩ wa maheni tondũ Ngai ndangĩnina kĩndũ no kĩuge nĩ ambori ici no anyita njoke ngũhunjĩrie nĩ gũcokia watho-inĩ nĩ gũcokia thĩna-inĩ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ai kũpuruvu nĩ wa maheni igana kwa igana. Number 1 nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩruta wĩra thikũ iria tũkahurũka ya mũgwanja niĩ Jesu nĩ atwĩkire sabathi itũ tũtangĩcokia ũrĩa ndĩrakũria mũthenya wa mũgwanja nyita wega ũrĩa mũthenya wa mũgwanja rĩ mũthenya wa mũgwanja rĩ amba ũnyite wega ndakũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wakorwo mũtũrĩre-inĩ waku wothe nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩruta wĩra thikũ ithathatũ ũkahurũka ya mũgwanja ndĩrenda ũnjokerie kana ca ndigũcokia ũguo na nĩngũkũria kĩũria nĩgetha ngũcokerie nĩwanyita mũthenya ũcio ũrauga wa mũgwanja rĩ ũcio ũrenda ũranjũria kana nĩ hurũkaga rĩ nĩ ũrĩkũ nduge nĩ Saturday kana Sunday nĩguo ndakũria nĩ ũrĩkũ nĩgetha ngũcokerie ũguo wanjũria ĩbatiĩ gũkorwo ĩ Saturday no wĩkĩra nginya Sunday ĩkĩra nginya yo ndakũria ũguo nĩgetha ngũnjũre atĩrĩrĩ ndakũria ĩbatiĩ ndakũria nĩ ũrĩkũ kũringana na kalenda ĩrĩa twĩnayo rĩu kũringana na kalenda kana kũringana na mahinda marĩa kũringana nginya na kana ka ngina ka nathari days of the week Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, koguo nĩ Saturday. From where? Kuma kwĩ Bible kana kuma kwĩ Roman Empire? Ndauga kuma Bible-inĩ. Europe na nĩyo ĩturĩte Roman Empire nĩyo yugaga the first day of the week nĩ Monday. Ũnyite wega na nĩ sabotige nĩwaria wega ũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa ngũcokeria githĩ ndiakũria atĩrĩrĩ githĩ ndiamwĩra nĩgetha ndĩmũcokerie ngai ũtarakĩenda ngũcokeria rĩu rĩ niĩ ndahurũkire
I am at my rest. Nĩ ũndĩ atirĩrĩ. Yes. Nyita wega. I am at my rest. Nyita wega. Nĩkĩ? Ndendo. Gũgũcokeria na maandĩko. Gũgũcokeria na maandĩko. Tugire tũgathomaga. Na tũhingũragĩria ahithĩrania rĩrĩ. Hau kwenda gatirĩra ambassador. Amba tũhingũragĩria ahithĩrania rĩrĩ. Inya mweri wa 10. Ndaranyita. Ndĩrenda ũcokie yes kana no. Ndaranyita ũrĩa Nĩ ũkorwo mũthenya wa Sabbath. That is what you mean. I am asa we Kim. What is that Sabbath? Kim. Eh. Thikĩrĩria ũrĩa ndĩrakũria. Eh. Kũringana ũrĩa watho ugĩte ndĩrauga Kristo ndĩrari ũhoro wa Kristo atĩ kana Paulo kana kĩ Rĩu nani thikĩrĩria. nyita wega ũkĩambia ũthikĩrĩrie nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩruta wĩra thikũ ithatũ kahurũka ya mũgwanja Ĩni nĩ ndakĩhurũkire. ndĩrauga ũguo ndĩrauga ĩyo ya Kristo ĩyo rataura atĩ nĩ wahurũkire ndĩrauga ĩno ya ritira rĩno Isiraeli mekaga Ĩyo ndingĩka tondũ wa. rĩu atĩ ndinakwĩra Nĩ ndakorwo. koguo wĩ wa maheni tondũ augire atĩrĩrĩ thikĩrĩria Saimo augire atĩrĩrĩ ndũkũnjokeria kũrĩa ndaumire warĩ watho-inĩ Niĩ. warĩ watho ũcio warutirwo tondũ rĩu atĩrĩrĩ He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ. He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ. Terminology. No nyita. Terminology rĩ. No nyita. If you take things nĩ wakorwo mũkũrino literally, there is difference between literally. nĩ wakorwo mũkũrino Niĩ. no uge atĩ no hũthĩre kiugo atĩ No njĩtĩkĩtie kũrĩ. ndũgacokia kĩremba rĩngĩ Niĩ. nĩkĩ tũrahana tabuge Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ wa kũnyita kĩndũ literally na terminologies. Terminologies matter in language. Language matters. nyita wega watho ũcio warĩ literally ũcio ndĩrakũria kana nĩ wekaga ũguo Okay. Woguo Ũcio nĩ ndũrĩ atĩrĩrĩ. wakorwo atĩrĩrĩ Andũ arĩa mekaga ũguo nĩ a Isiraeli. nyita wega woguo atĩrĩrĩ ndũkũnjokia kũrĩa ndaumire koguo wa mbere ũrahenania nĩ ũrĩ wakorwo Kũrĩa rĩrĩ andũ maremirwo reke ngĩhũthĩre terminology njega. Igũtwarwo kũrĩa andũ maremirwo. No nyita. Maremwo rĩ Ngai agĩũka mwena-inĩ wa ndũrĩrĩ. nyita wega You see, ithuĩ tũtarĩ watho, ithuĩ twarĩ magui, ithuĩ twarĩ andũ ũrahũthĩra maheni Kwenda atĩrĩrĩ. kuga atĩrĩrĩ Mbohorere nĩguo tũhote gũcoordinate ũndũ ũyũ wega. Worio kĩũria rĩ. Kĩũria kĩa yes na no ũkauga yes kana no. Nĩguo. na rĩu nĩ Kĩũria kĩrabatara maandĩko rĩ. ndingĩcokia ũguo tondũ ona mwathani ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa rĩ oririo kĩũria kiuga na nĩ ngũmũria kĩũria nĩgetha mũnjokerie. Haya. Ũrakĩfixia atĩa? I cannot be fixed. Saimo thĩinĩ wa ibuku rĩa watho tuge nĩrĩo rĩrĩ ibuku rĩa watho Tanaki ĩrĩa Jesu akorire Tanaka yarĩ na ũnabii na watho ciĩ hamwe na Ayahudi marĩtaga ibuku rĩa watho Unyita wega gĩtagwo kĩ? Ibuku rĩa watho. Ibuku rĩa watho watho na nabii nĩ ũretagwo Jesu agĩũka kuga ndokire ndinoka yani ndokire kũhingia watho nyita wega ndanoka kũhingia kwaga gũtharia ndanoka kũhingia ndũkaiye ndanoka kũhingia atĩ ruta wĩra thikũ ithatũ hurũkia mũgwanja atĩ Jesu nĩ atũhingĩria nyita wega Jesu okire kũhingia maũndũ marĩa mamũkoniĩ thĩinĩ wa watho na thĩinĩ wa ũrathi Matatũkoniĩ. mamũkoniĩ Ithuĩ kana we? we Koguo ti ithuĩ. nyita wega Tũkĩũria. nyita ndauga wega maũndũ marĩa mamũkoniĩ nyita wega na nĩkĩo harĩ ũguo nĩ ugire atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩire maũndũ marĩa mothe marĩtio watho-inĩ na ũnabii thĩinĩ wa Luka mahingio ndĩmahingie nyita wega nĩ maũndũ marĩkũ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gatũrũme karĩ watho-inĩ nĩ okarũgamĩrĩra nĩ ahingia kana ndanahingia anabii Na karuta gatũmeri. Nĩ wega. mũnabii nĩ sawa Andũ aya maratũigua rĩ reke twamũtiga nini. Andũ aya ndiĩ tiko kũhinga ndĩrakũhinga. Nĩgetha andũ aya maratũigua rĩ tondũ andũ angĩ nĩ ciana cia Nĩguo njugire. andũ angĩ rĩ nĩ feeble minded me meciria mahũthũ mũno magĩkanyitwo tondũ nĩ matũraga mũno andũ angĩ nĩ ogĩ mũno andũ angĩ they are not understanding anything rĩu mara understand kĩrĩa marauga wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ gatũrũme gaka rĩ karutagwo nĩkĩ koguo ndauma haha nĩ ngũtarĩria ũkwenda gũcokera nĩ nĩkĩ nĩ ngũtarĩria Saimo nĩ nĩkĩ ndĩramenya rĩrĩa ngugaga atĩ kaigĩre Nĩndaramenya. nĩ ngũtarĩirie nyita wega mwĩroreri okorwo ndũnanyita coka hau thutha nĩ tũtarĩirie reke thiĩ na mbere nĩ hau rĩu ũrenda gwĩkĩra ciugo icio atĩ karutagwo nĩkĩ koguo ona ndauma ho Ugĩte atĩrĩrĩ kaigagĩrĩrwo Ũguo ndĩ ho no nĩ ndauga atĩrĩrĩ ndauga atĩ tondũ wa andũ aya Okay. Ũguo rĩ
haha tutiri king'ang'a-inĩ nĩ video recorded ndio ũngĩcokerwo Okay. twĩ sawa koguo hatirĩ bata wa gũtinda atĩ tũgĩcokerwo ũndũ ũmwe nyita wega na nĩ ndĩara thĩinĩ wa watho kwĩna irio gũkũ nyita wega thĩinĩ wa watho kwĩ ũhoro wa gatũrũme Okay. nĩ kwarĩ na ũhoro wa kĩ Wa gatũrũme. karĩa karutagwo nĩko Jesũ arũgamĩrĩra nyita wega thĩinĩ wa ũrathi nĩ kwarĩ ta Isaia 7:14 atĩ mũirĩtu thingi nĩ akagĩa mwana nĩ kwarĩ ũhoro ũrĩkũ Ũcio. Jesũ nĩ okaciarwo nĩ mũndũ ũrĩkũ Ũcio. nĩ ahingia kana ndanahingia Nĩ ahingia. rĩu reke ngũkwĩre rĩu ũhoro ũgĩũka gũthũkio nĩ Roman Empire wanjirie kuuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa ithuĩ twabatiĩ gwĩka Jesũ nĩ atũhingĩirie Okay. nyita wega maũndũ mothe marĩa mekaga atĩa marĩa twabataraga gwĩka nyita wega hagakĩgĩa thĩna atĩrĩrĩ ũngĩhingia watho wa roho nĩma ũhoro nĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ ndũrabatara gwĩka atĩa ndũngĩcirithio Okay. ũhingĩtio kĩ Watho wa roho. nyita wega no watho wa roho ũyũ ti ũngĩ o tũrĩa tũthomire harĩa ũguo ta rĩu ithikĩrĩria rĩu atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ uga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Jesũ athire agĩtũma roho akĩerethera rĩu harĩa thĩinĩ wa Efeso 2:15 atĩ rĩu akĩnina ũhoro wa matha ĩtiguo rauga atĩ roho nĩ okire atĩ ũkĩmũhumba igũrũ wa Paũlũ akĩnina kĩ rĩu akĩaria ũhoro akĩaria ndeto ĩrĩkũ no atĩrĩrĩ roho mĩaka mĩingĩ akĩrathwo gĩtũmi gĩa oke erĩtwo agoka na nĩtũthomire nĩgetha andũ marũmagĩrĩre maathani ndarathĩtwo atĩ agoka kũmanina arathĩtwo agoka gwĩka atĩa nĩgetha atũhotithie kũrũmagĩrĩra ndinauga roho nĩwe waninire ũrĩa nyita wega kwandĩkĩtwo auga atĩrĩrĩ roho kaĩ tondũ nake roho ũcio nĩwe wokire gũtũguũrĩria maũndũ marĩa Jesũ ataririe on exactly na mau makũguũrio nĩmo macio nĩanirire maathani nauga mena roho mwe na baũ nĩgũgire atĩ ena roho nĩarĩ roho warĩ igũrũ rĩake na ũmũthĩ atĩ nginake enaguo rĩu nĩ ndauga atĩrĩrĩ koguo harĩ hagathiĩ opposite tondũ roho akĩrathwo erĩtwo agoka nĩgetha andũ marũmagie marũmagie watho ũguo nĩguo roho arathĩtwo thĩinĩ wa vaci nyingĩ mũno ũguo nĩguo arathagwo nĩgetha tũhotage tondũ andũ nĩ makoretwo yani nĩ maragiana na Ngai mũno gwathĩka rĩu nĩ hakarehwo hinya nĩgetha tũhote gwathĩka rĩu no nĩ hoka atĩrĩrĩ atĩ rĩu atĩ roho nĩ yoka kũguũria atĩ rĩu nĩ maathani mathira ũcio ti roho wa Ngai unyite wega ũraria tima maathani nĩ maheni nyita wega tondũ rĩrĩ twĩ roho wa Ngai ũkorwo na roho wa Ngai rĩ kuga ndĩ na roho wa Simon rĩ nĩ kuga atĩ roho wa Ngai nĩ ũiguaga maathani bas na roho wa Ngai ũcio nĩguo waiguire twanyita tũgĩthomire harĩa ũguo atĩ nĩ agoka nĩgetha tũrũmagie maathani tũrũmagie maathani acoka agarũra koguo he ciugo we atangĩhũthĩra thĩinĩ wa Biblia wanyita koguo we he andũ atangĩhũthĩra Johana ndangĩhũthĩra uga ndũrauga itangĩhũthĩra thomera Johana nĩndikana roho Johana ũraũria ũhoro wao Johana thomera Johana nĩndakuohera tondũ no gakuohere Johana wa mbere ithatũ inya tondũ no guo hau ũguo nguohere rĩ Johana wa mbere ithatũ inya Johana wa mbere ithatũ inya ĩrauga mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho hau nĩ aregire augire kwĩhia ti kũrega watho nĩ gũkũrega Jesũ kũringana na kwĩhia nĩkĩ mũndũ mũndũ wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho wauga atĩrĩrĩ niĩ ndihagia Jesũ bas nĩkuo kwĩhia tondũ Jesũ nĩ arekanagĩra mehia mothe maũndũ maigana nwanyita mũndũ wothe ngũria kĩũria kwĩhia nĩ kuna watho nĩguo angĩkorwo kwĩhia nĩ kuna watho rĩ watho ũrĩkũ hau nĩho ngũrĩtie gũtirĩ mũndũ ũnjokeirie na nĩ tugire niĩ kuma o kĩambĩrĩria ndĩrarĩria ũhoro wa watho ũrĩa Ngai aheire Musa ndĩrarĩria ũhoro wa watho wa roho kĩnyite wega nĩgetha tuone muoyo Mathayo 19:16 nĩgetha tuone muoyo wewe mwenyewe tuone kana nĩ watho hena watho wa roho nĩ Jesũ ũraria aya Mathayo cigana kwanja 19 kwanja 16 19 kwambia 16 rĩuga atĩa ĩrauga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ mũrutani nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtagathira nake akĩmũcokeria atĩrĩ ũgũkĩnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ
nĩ kũrĩ o ũmwe mwega no rĩrĩ ũngĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ Ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ ikara ũiguĩte maathani ikara ũiguĩte kĩ maathani no nĩ macoka meka atĩa matuĩka nĩ mathira Jesu we mwenyewe hau ti Old Testament Thengio nĩ wega nĩ wathoma wega ta tũthomere rĩrĩ ni ona ndikwenda kwaria rĩngĩ ndĩrenda kũhinga tondũ wa rĩrĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda gwĩka tũthomere Romans na niĩ tirĩrĩ ndathoma hau wagĩthoma Mathayo no ũrauga ũguo nĩ Jesu auga atĩa ũhoro na bũthie na ndirĩkĩtie ndaigua atĩ nĩ thengio thiĩ na mbere mũthomere arĩkie thoma Mathayo 19 rĩu ndĩ 18 okay reke nyambĩrĩrie harĩa 18 nake akĩmũũria atĩrĩ nĩ marĩkũ Jesu akĩmwĩra ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo tĩĩaga thoguo na nyũkwa nĩ mathanio marĩa koguo ti mangĩ ũndũ ũcio wothe rĩ rũciũ rĩ nĩ Jesu waria na ararĩria ũ na ararĩria kũ ararĩria andũ arĩa mahetwo watho koguo kwĩna andũ maita merĩ tondũ ithuĩ twarĩ ndũrĩrĩ ni sawa njĩtanyita wega koguo ndiarĩ watho thĩinĩ wa judgment-inĩ ũguo ĩ kana group cigana no twagĩtũkire ũmwe twagĩthoma Aisiraeli rĩ nĩgetha kũgĩe na thayũ rĩ agĩũka akĩmanyita wega nĩgetha mnyite kaĩ we ũtarenda tũnyite wega nĩkĩ kaĩ we ũtarenda kũnyita wega nĩkĩ nĩ ũraria nĩ Old Testament nĩ Jesu araria tondũ Jesu ahunjirie na rĩrĩ na Old Testament ĩno nĩ Old Testament ĩno nĩ ĩno arahunjia na Old Testament arauga atĩrĩrĩ wenda kũgatonya muoyo-inĩ ikaraga wĩiguĩte maathani nĩhoka mũndũ ũngĩ arauga ithenya-inĩ rĩa Jesu arauga atĩrĩrĩ nĩ anina nĩ waria wega nĩ waria wega na ũhoro ũcio wauga rĩ nĩ mwega no reke ngũtarĩrie tondũ rĩrĩ kĩmenyo ũmwe ndatũraga nĩguo reke ngũtarĩrie nĩ wega nĩ ũramenya maandĩko wega mũno no he kĩndũ gĩtangĩhanĩka ona ũngĩtũra and I'm telling you for sure nĩ wega niĩ wauga ndĩ wa maheni but tondũ wauga atĩ ndũngĩcoka kũrĩa na gũtirĩ hĩndĩ wakorwo kwĩrĩra ũndũ wa maheni rĩ does not ti ũndũ mũnene tondũ Jesu netĩtwo ndaimono rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ maheni ona nĩyo nene ona kabari maheni caitani no ithe wa maheni rĩu koguo nĩguo ciĩraga maheni koguo caitani rĩ gwĩtwo caitani rĩ nĩkuo kũũru mũno rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ Jesu haha araria rĩ araria na andũ arĩa mahetwo watho ithuĩ tũtarĩ included na andũ ũcio nĩo maregire mwathani we uga we nakauga atĩrĩrĩ abotige ndĩkie abotige but arĩa othe moĩ akĩrũgo kĩa Jesu Kristo maraigua ũrĩa ndĩraria rĩ nĩ ũcio ndĩrarĩria we abotige ndigane nawe no ngwĩre ũrĩa kwarĩ o toguo naniĩ rĩ ndĩraigua ũrĩa wauga no understand no ngona he ũndũ ũtaramenya na nĩkĩo ndauga kĩmenyo ũmwe ndatũraga na nĩgetha ndĩki tondũ twakinyia thaa thita rĩ tareke njuge ũndũ ũmwe Jesu araumwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgatonya muoyo-inĩ tondũ Jesu hĩndĩ ĩyo aragia rĩ gũtirĩ mũndũ wagĩa muoyo etereirwo akue nĩgetha tũingĩre muoyo-inĩ nwanyita akĩũria mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa marutĩtwo nĩ Mutha na mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ nĩ ekaga maũndũ macio erirwo atĩa thiĩ wendi indo ciaku ciothe ũhĩa thĩni tondũ Jesu Kristo okĩte kũruta muoyo wake wothe ahonokia thĩni na twehere hau ĩ tũguthũke rĩrĩ Romans 10 Romans 10 Romans 10 Romans 10 kaũndũ kanini nĩ ndĩrenda kũrora ambassador mũraini wa ithatũ no ngĩranjĩra thome reke tũthomerwo nĩ Simon kwe haha gatagatĩ gaitũ tigũthoma ndĩmĩũĩ tondũ we ũĩ he mũndũ ũtoĩ tũthomere ithatũ nĩwe Roma 10 kuma ithatũ amurĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu tiga ũguo nĩ twanjĩrĩrie mũraini wa ĩmwe nĩgetha rĩrĩ tũigue ararĩria ariũ a ithe witũ acio ararĩria Ayahudi andũ acio rĩ ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao andũ arĩkũ arahoera na ararĩria andũ arĩa metĩkĩtie mwathani arera andũ metĩkĩtie mwathani arĩ ithe witũ ũndũ ũrĩa nyendete mũno na hoyaga mwathani tondũ wao rĩ andũ Ayahudi no atĩ mahonoke andũ acio mahonoke amu niĩ nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mekĩo ũhoro-inĩ wa Ngai Paulo auga andũ ndĩ na ũira wao mekĩo mũno ũhoro-inĩ wa Ngai no rĩrĩ matirĩ na ũmenyo kĩo kĩu mena kĩo
gikaga umenyo toguo riri utaraunderstand atiriri Jesu akeririe mundu uyu ri ni haraga umenyo amwiraga mundu agatonya thamaki-ini ri muoyo-ini ri mundu agatonya muoyo-ini Jesu tondu ndakwite produce arutie muoyo wake ahe kuri andu othe thie na mbere uhoro no wathirire Jesu aragia uhoro no wathirire amuhorere turikie ucio no wakuthirire Jesu atagikuite akua ri thikiriria tathi na mbere wa Jesu hata thikiririe tiga kwamba kuria kiuria tondu wa uria magite kumenya uhoro wa uthingu uria wa Ngai na makagera andu acio ni magite kumenya uthingu uria wao ti wa Isiraeli wa Ngai na makageragia kwihandira uthingu wao ene ndugamira hau koguo andu aya ri he undu matamenyete Aisiraeli acio mahetwo watho ni magite kumenya uthingu wa Ngai no riu uthingu uyu ri tondu magire kuumenya ri Ngai akiuguria wega na njira njega ino ndiraria uhoro wayo no anyita thie na mbere matigana gwathikira uhoro wa uthingu ucio wa Ngai matigana gwathikira undu uyu wa uthingu uhoro wa Ngai Aisiraeli tithwe ithu tukirataranirio hau nigukorwo Kristo niwe kirigiriria kia uhoro wa watho hari mundu o wothe kirigiriria nigukorwo Kristo niwe mwisho wa uhoro wa watho augite kirigiriria ndio byaku yandikitwo uguo nduthome no ino ni ibuku tureke thomage yakwa ngithe nduguthoma muraini wa 4 irakiuga atiriri nake Kristo niwe wakinyirie uhoro wa watho muthia nigetha kugie na uthingu kuri mundu o wothe uria witikitie Aroma 10 nwanyita nikio tanetikia yakwa tondu iro tari nyandikite ni ruthimu ni ukoraga ni editite muno neno riu ri ndirenda gukuonia kaundu turihingie uhoro uyu no kirigiriria na kiria no undu ni wakinyirie watho mwico nigetha atiriri arehe uhoro wa witikio thoma thoma cigana inya ikuga atiriri nigukorwo Kristo niwe kirigiriria kia uhoro wa watho hari mundu o wothe witikitie agatumaga atuo muthingu ndutige kuhoria nduthie na mbere atuo muthingu amu Musa andikire ati thikiriria uhoro wa Musa turathoma na ihenya muno wewe mundu wa watho ri ngia guthoma na ihenya thoma wega tondu ni ndi uthamaki-ini ndi watho-ini ucio ndi watho-ini wa roho tiurithoma na ihenya kana na ni undu kinogire twambe turi rangi atiriri kathoma wega muraini wa 5 kauga atiriri amu Musa andikire ati mutho ucio warehire maundu macio ri anegeretwo ni Ngai ri he undu andikire mundu wa gwikaga maundu ma uthingu ati wathoma uru mundu wa gwikaga maundu ma uthingu uria umanaga na watho maundu ma arituragio muoyo ni uthingu ucio mundu wa gwikaga maundu ma uthingu uria umanaga na watho ri eguturio muoyo ni maundu macio no anyita kana mundu uria wa gwika maundu ma watho ri mundu agifuata ndangikua ndukihorere mundu wa gwika maundu ma watho ri eguturio nimo no anyita thoma munini ucio rumirire no riri uthingu uria ugiagwo naguo ni undu wa gwitikia ni undu no nginya mundu gethome no tondu thoma no tondu umwe no riri uthingu uria ugiagwo naguo ni undu wa gwitikia ri uhoro waguo ugaga uu tiga kwiyuria na ngoro ati no ukuhaica akinye iguru uthingu uria ugiagwo naguo ni tondu wa gwitikia ri ni waragia no wa Mutha ni Mutha warigie na akiuhinga akiuga atiriri ni uthingu uyu mundu ugwika maundu maya watho uyu ri eguturio nimo no he uthingu ungi riu uria waumanire na Kristo uria ugaga atiriri waragia guo mwenyewe ndubataraga mundu ungi ukauga atiriri tigai kwiyuria no kwambata iguru muno amugirire Kristo kana no gwikuruka na guku thi muno no anyita aginya kwa ngoma atwambatirie Kristo no uhoro ucio twaragia ri wi ngoro-ini citu o tunua-ini twitu koguo ni kuga atiriri uhoro wa watho ngikorwo Kristo ni aukinyirie muico ri no anyita nie nduragia ru ni watho uria ni withiku uria wa gwitikia gwitikia atia Kristo ni akuire na akiriuka na akiambatana na acoka ringi na netutigire roho mutheru undu ucio wa gutigirwo roho mutheru ri ugatuma ndau kwa atiriri maundu maria mothe maritio ni Mutha ri ti kuga mari moru no mari mega muno makuhota gukontrol andu aya Ngai amatwikire endaga no gukirema Ngai akiuka na natha undu ungi muhuthu muno nigethe gire na kanitha niguo
wake na kanitha ũyũ agĩrĩire naguo rĩ aũthambagia na kiugo gĩake ti mawatho nwanyita nĩgetha gĩre kanitha ũtarĩ na maikũnja ũtarĩ na maroro na ũtarĩ na wrinkles rĩu ũhoro wa kũtharia rĩ ũhoro wa maũndũ macio watho-inĩ ũrĩa tũrĩ wa roho rĩ ona rũga tũtikamagwete tondũ maũndũ macio na kũgweta rĩ nĩ ũndũ wĩ thoni nwanyita rĩu koguo rĩ tikĩo githĩ ingĩtinda njarĩrĩirie tondũ ndirerwo ndigagwete tondũ ndiragĩrwo nĩ gwĩciria ũguo ndiragĩrwo nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ Christ glorified. That is my thinking. I have to have that consciousness. No tindecirie atĩrĩrĩ twĩna Saimo haha kana ũyũ nĩ mũtumia wa Saimo kana ũyũ nĩ mũtumia wa Samido kana wa Karango atĩ ndĩreciria ndigatharie nake nwanyita rĩu ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũguo ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ nginya nĩ gwĩciria tondũ thĩinĩ wa Efeso arauga atĩrĩrĩ maũndũ macio mekagĩrwo nduma-inĩ rĩ ona mũtikana mecirie ona mũtikana marie. So when we are talking about the law na nĩ rĩngĩ twĩkire ndĩ wa maheni nĩ sawa no icio nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndoka gũkũnjĩria ũhoro wa watho ũrĩa Kristo aninire rĩ niĩ ndĩrakwĩra ũtũrio nĩ maũndũ ma watho nĩ ũgũtũrio nĩ mo wameka rĩ na Kristo nĩ aninire maũndũ maya rĩ niĩ ndĩrauga gũtũrio nĩ maũndũ ma ũrĩa ũrauga ũhoro wa watho rĩ no ũyũ ũrauga ũhoro wa watho Jesu Kristo nĩ atũrutire ũhoro-inĩ wa watho rĩ na nĩ aninire ũhoro wa watho rĩ no wa maheni. Haya hau ndigũcokia mwĩroreri nĩ ũgũcokia rĩu ndĩrenda Heruco na ngwĩciria tondũ Ngai rĩ Ngai ndarigithia Seribathi thĩinĩ wake gũtirĩ gũcoka na thutha na nĩ wĩira akiuga thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ gũcoka na thutha there is no shadow of darkness nwanyita tareke ngwĩre Ngai rĩ arauga atĩrĩrĩ I am same yesterday kuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩraheanĩte watho I am same today and forever na nĩ niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa watho nĩ ndaũkomia nĩ tondũ wĩiguaga gĩkũyũ-inĩ rĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wĩiguaga atĩrĩrĩ gĩkũyũ gĩkiuga atĩrĩrĩ komia mũthegi ũcio wakomia ũkorwo wa Simoni nĩ ũkĩre gĩkũyũ-inĩ arĩa mathiaga marũmagĩrĩra gĩkũyũ no ũngĩrũmĩrĩra gĩkũyũ hanini nĩ understandaga maũndũ mamwe ma mutha no understanda raithi maũndũ ma mutha rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa rĩ Ngai agĩkomia mũthegi ũcio wa mutha nwanyita agĩũkĩria mũthegi wa Jesu ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Daudi mũthegi ũcio kĩrwo atĩrĩrĩ kana ugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa gwĩtĩkia Ngai nwanyita etĩkie Ngai tu etĩkie atĩ no ahote kũhota maũndũ maya mangĩ mothe etĩkie tu atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩa makuĩte ona etĩkie nĩ akuire etĩkie nĩ ariũkirie Jesu kuma kũrĩa makuĩte acoke aumbũre na kanua gake Jesu nĩwe mwathani ũcio nĩ ahonoka. Bas rĩu nĩ ndona gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo na makanitha maingĩ tondũ in reality ndirona ta he hĩndĩ tũngĩiguana ndenda ngũhe ndagĩka ithano Ruco ndagĩka ithano nĩ nyingĩ ũcokie aca ndĩrenda tũrĩkie show ĩno ndĩrenda Ruco acokie harĩa tũgũtigĩria wakorwo wĩna ũndũ wa gũcomment ngũthi tũkwandĩka ũndũ ũcio handũ tũgacokia next time nĩguo nĩwe ndĩrenda kũhe kamũkĩ gaka kũringana na ũrĩa ambassador aria nĩ ngatho mũno Saimo na kwĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa tuge o ũguo woiga nĩkĩo kwĩna kĩ nĩkĩo by the way tondũ rĩu tũgũkorwo kanitha ũmwe ithuothe nĩkĩo kwĩna kanitha ũyũ angĩathi kũhingũra wake no ũyũ wake ona ti kanitha dini tondũ kanitha wa mwathani rĩ ti kũu mũthiaga na nĩ ngwĩraga ũguo kaingĩ nĩkĩo kwĩna kanitha wa mwathani rĩ spirit kanitha ti location kanitha rĩ kanitha nĩ kĩĩga kĩa mwathani we ũgakorwo wĩ kĩĩga na ndĩ kĩĩga kau ũcio nĩguo Kristo etaga kanitha nĩguo na kau mũrori etagwo bishop. Twĩna thĩna mũingĩ tondũ ũhoro wa gwĩtĩkia wa mbere Saitani ndetĩkĩtie nĩyo Saitani nĩyo no nĩcio ciĩtĩkĩtie nginya ikainaina daimon gwĩtĩkia nginya ikainaina ũngĩrũgamia wĩtĩkio mũtheri hatarĩ ciĩko wĩ mũkuũ nĩ gĩkuũ hakĩgĩa thĩna na ciĩko cionanagio nĩ maathani na hena thĩna unyite wega hĩndĩ twĩrĩga gũthoma atĩrĩrĩ Johana 8 atĩ Johana 8 kwanjia 30 nĩ tuonire Jesu nĩ okire akĩanjia kwarĩria andũ arĩa mamwĩtĩkirie Ayahudi anyita akĩanjia gwĩtĩkia andũ arĩa akĩanjia kwarĩria andũ arĩa mamwĩtĩkirie Ayahudi no mũico athiĩte arĩtie nao nĩ aramera atĩ nĩ mũngĩkamenya ma na mũmenye no nĩ mekĩte atĩa nĩ mamwĩtĩkĩtie mũico arahenda kũmeta no andũ anĩte okay ndawega he kĩndũ matarĩ okay tugacoka haha Jesu bado thĩinĩ wa Mathayo oya mũgwanja
nä aroiga kä ndå rä a manjätaga mwathani å magatonya å thamaki-inä no nä arä a mekaga å menye atä rä rä må ndå å yå ũraringa kä ama akahonania na rĩtwa rĩa Jesu må ndå å cio atä ndä tä kä tie Jesu Nĩ andũ mahonete mũno. nä etä kä tie Jesu Okay. no Jesu ä nä akoiga atä rä rä gå tirä hä ndä ndamå ä umai kå rä niä inyuä mwä kaga mawaganu mwä kaga ti mwä tä kä tie waganu Mwikaga. inyuä mwä kaga waganu rä u ngå ria atä rä rä må ndå å yå ä no korwo å kä ringa kä ama na rĩtwa rĩa Jesu na ndå mwä tä kä tie No nginya mwĩtĩkie. no nginya korwo gå ndå ngä kora må ndå na hau å guo atä tuge ta rä u må ithä ramå korwo akä ringa kä ama na rĩtwa rĩa Jesu Ona gwĩte thĩinĩ wa Johana Nĩ gũtirĩ mũndũ mũndũ. ũngĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe atarĩ thĩinĩ wake. nä må ndå wä tä kä tie Jesu nä å raria yani nä å raringa kä ama gä kä no nä kä må ndå å yå må ico haha tå raria å horo wa må ico rä u haha no tuge Jesu ndakuå kä te na araria horo araratha å horo wa må ico å rä a å gathiä haha no hatuä ke atä nä hacenjirio tondå haha rä u tå tirarä ria å horo wa må ico Aca gwĩ terminology. Ũ- Hau Reke nĩho reke gĩkĩambĩrĩria. reke wambĩrĩrie ambassador kindly. å nä å horo wa må ico Nĩguo. å nä å horo wa må ico Ĩĩ. Jesu akä ra å horo wa må ico ä å horo å cio ndå rä å rahanä ka Thauti. no å cenjie wanyita Okay. å horo no å cenjie na ndå rä å reka atä a å horo no kå hoteke ningä kwa må hiano Jesu akinya igå rå ä nä atå ma kå guå rä rio na nä ho ndä rä u tå thome tå kä rä kia Okay. Jesu kå guå rä rio atå må Jesu ekå maå ndå maya mothe mekä kä te wanyita kana Jesu roho yani kå guå rä rio kä andä ko rå ho ndokä te Nĩ okĩte. kå guå rä rio nä yo final nä yo ya må ico Okay. wanyita rä u tå renda tå rie kå rä rio atä rä rä Jesu nyamå ä no nä watå mä ra må ndå å tarä maitho harä a Fatimo nä kä å renda kuga tondå å rä ndä atä rä rä nä kwagä a injiri nyingä gwatuä ka andå metä kie Jesu tu metä ate rä u ä kå guå rä rio Jesu å kwenda tuä ke atä tondå kå guå rä rio nä ta yoka ä final answer thutha wa ngarari thutha wa atå mwana nä maragera haha na mageragera haha å ngä akauga å å ngä akoiga å na nä maå ndå marä a tå koretwo tå kä aria atä Bibilia nä rä tå nua twä rä ũnyite wega ä tå tikoretwo tå kiuga å guo Nĩguo. obviously rĩu ndå roneka metha-inĩ haha nä rä tå nua kä Twĩrĩ. nä rä tå rä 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 kå guå rä rio nä ĩrarä kia ithabu å nyite wega nä ĩrarä kia kä Ithabu. nä ĩrarä kia mathabu tå gå thoma mandä ko maigana ona thä inä wa kå guå rä rio number 1 thomera 12 17 Kũguũrĩrio 12. 17 Ambassador nĩ ũgũthoma. Gĩthome. Sawa. Nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara rũrĩa må ndå wanja å yå rwatigarĩte. ä må ndå wanja nä tå ngä enja harä gå nä we kä gongona anyita kä ama rå ciaro rwake nä andå arä a mabuataga å horo wa ma atä ndamathio ä kä kå rakarä ra må ndå wanja å cio må no ä gä thiä kå rutä ra rå ciaro rwake mbara thiä na mbere andå arä a rå ciaro rwake nä rå rä kå na haha no menye nä after maå ndå maya mothe Okay. Jesu gå ka roho gå ka Paũlũ gå ka rä u tå renda twahå rä rwo mbucumarä wa må ico Okay. Mbara rũrĩa rwatigarĩte rä arä a matigarä te tondå andå nä mathirä te må no arä a matigarä te arĩa nĩ mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai andå arä a matigarä te a kä gongona mamenyagä ra maathani ma Ngai na magatũũra magwatĩirie ũira wa Jesu. maå ndå maigana maathani na å ira nä cioneka Nĩguo. after Jesu gå thiä na roho gå ka Nĩguo. 14 12 O kĩrĩa. ä O kĩrĩa. Okay. O nini. Ndiũ nĩkĩ o nĩ network ĩratũma gwĩka atĩ. Haya. Network. 12 ikũmi na inya ikũmi na igĩrĩ rauga atĩrĩrĩ. Ambassador no tũthiĩte wega. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai o naguo wĩtĩkio wa Jesu. maå ndå maigana andå arä a mamenyagä ra maathani na å ira wa Jesu Wĩtĩkio. o tå rä ndärerethera ngoiga atä rä rä maå ndå nä maigana tå rabatara gå korwo nä twamenya maathani tå coke Jesu oke atå tware gä kä ro-inä kä a roho ya gå korwo nginya tå tireciria kuna maathani Arĩa matwarĩtwo hau. maå ndå merä hau. na atä rä Hau atware rä nĩ na itũũra. tirĩathani rä mwe na tå tiraria å horo wa rĩathani rä mwe tå raria å horo wa maathani mothe ma Ngai Okay. koguo atä rä rä ndå ngä korwo atä nä wakinyire na he maathani å roina tå thiä na mbere
Okay, no akĩigua. 15 Mimi sifuji 15 niĩ ndirauna rĩathani Kũguũrĩrio. ona Jesu nĩ aregire kwenja nderu ithenya-inĩ rĩake 15 niĩ ndirauna rĩathani 15 na kwanja niĩ rĩu kwanja ndĩ ũthamaki-inĩ biũ. Okay. 15 Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ nyita wega arĩa moimĩte kwĩ nyamũ tondũ already atĩrĩrĩ kĩhinda gĩkĩ gĩothe ũguo nĩgetha mũico ũkinye andũ nĩ magakorwo morĩte no nĩ magoka mahonoke ũrĩa ndĩroigire atĩrĩrĩ nĩ ũkũheanwo andũ nĩ mekũheo ũhoro wa revival mũndũ wothe mũnyinyi na mũnene anyite gĩtonga na mũthĩni anyite Okay. na mbere arĩa aumĩte kwĩ nyamũ arĩa maumĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeeto nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene hinya wothe. Maina nyĩmbo cigana 2 rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme rĩu na tũraria rĩu haha after so tũtiraria ũhoro wa before ho atĩ kana Jesũ atakuĩte tũraria ũhoro wa Jesũ akuĩte na agathiĩ rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme nĩruo ruonekire nyĩmbo icio igĩrĩ nĩcio cionekire ikĩinwo nĩ andũ arĩa mahotire nyamũ nĩ Roma nĩ ũthamaki wa Roma andũ arĩa mahotire nyamũ na mũhianano wayo unyite wega na mũhianano nĩguo ciarĩte ndini nĩguo unyite wega mũhianano nĩguo ciarĩte ndini andũ arĩa mahotire nyamũ ĩyo na mũhianano wayo makĩonwo makine rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũrũme ibuku rĩa Johana wa Injili harĩa marũa ma Johana rĩu ndĩraria ndigũthoma ibuku na rĩmwe atĩ rĩgiĩ atĩ rĩrĩa atakuĩte rĩu tũraria ũhoro wa akuĩte nĩgetha tũrore kana maũndũ macio marĩ ho Johana wa mbere cigana 2:3 rauga atĩa nake nĩwe ihaki rĩa mehia maitũ 2 marũa ma Johana wa mbere 2:3 na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ ũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩ sure biũ sure bet nĩ tũmũĩ twatũra tũmenyereire maathani make nĩ twatũra tũmenyereire maathani make ĩyo nĩ sure bet nĩ tũmũĩ ũrĩa ugaga ũũ mũndũ wothe ũngiuga ũũ nĩ ndĩmũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make na ndamenyagĩrĩra maathani make ũcio nĩ wa maheni na maheni nĩ kuga nĩ wa Saitani wanyita oyo thiĩ 5:3 Johana oyo wa marũa ma Johana na tũraria ũru after roho 5 Johana ũti wa kũgũrĩrio 5:3 ĩkauga atĩrĩrĩ amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make namo maathani make matirĩ thĩna kwenda Ngai nĩ after roho gũka kũrĩa twĩka kwenda Ngai nĩ kĩ kũmenyagĩrĩra maathani make nĩ kũmenyerera maathani make rĩandĩko rĩa mũico Jakubu 2:24 Jakubu 2:24 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ mũkuona atĩ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩka ciĩko njega na tondũ na to ũndũ wa wĩtĩkio wiki cokera rĩngĩ nĩ mũkuona atĩ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩka ciĩko njega na to ũndũ wa wĩtĩkio wiki koguo to gwĩtĩkia nĩ gwĩka nginya ciĩko njega nĩ ndarĩkia nĩ ranire kĩndĩ na kiugo kĩa mũico tũthomere tu Romans 14 Romans 14 na nĩ harĩa oigire ngiuga atĩrĩrĩ nĩ kwega kũmenya watho ũyũ ũrerwo rĩ nĩ watho ũrĩkũ Romans 14 cigana mwena wa 22 na 23 ĩkauga atĩrĩrĩ we wĩtĩkio ũcio wĩnaguo rĩ wĩikaragĩre naguo o ũguo mbere ya Ngai mũndũ gũkena rĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ ũndũ angĩcukĩra wa marĩa onaga marĩ mega akĩmeka no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa na mathangania na acoke arĩe irio iria athanganĩirie rĩ ũcio gwĩtuĩra nĩ etuĩrĩire atĩ nĩ mwĩhia nĩ ũndũ ndakoragwo arĩ na wĩtĩkio
agĩciria naguo ũndũ o wothe ũtoimĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia nĩ wĩhia ũndũ wothe ũtaumĩte kĩ ũhoro-inĩ wa kĩ wa gwĩtĩkia nĩ kĩ nĩ wĩhia bas thĩinĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ there is two kind of the law he watho ũrĩa wanengeretwo mutha na nĩ kũrĩ watho wa roho na nĩguo ĩrauga atĩrĩrĩ Romans 8:1 gũtirĩ rĩu gũtuĩrwo cira kũrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩa othe mathiaga me thĩinĩ wa roho no ti mwĩrĩ mwĩrĩ-rĩ wonanagia maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ mutha nĩguo anyita no roho-rĩ ndũrerwo wega maũndũ macio mothe koguo-rĩ na Biblia ĩgakwĩra atĩrĩrĩ we ũguo wonaga nĩ wega gwĩka-rĩ no kaigua nĩ wega wĩke-rĩ angĩkorwo maũndũ ma watho-rĩ ma mutha-rĩ ĩka no wĩke nginya karĩa kanini piũ nĩgetha ũtũre muoyo tondũ Biblia nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ tũgĩkinya harĩa tũthomithia atĩrĩrĩ atĩ mũndũ o wothe wĩkaga maũndũ ma watho ũguo nĩguo mutha atarĩirie-rĩ egũtũrio nĩmo egũtũra muoyo nĩ tondũ wa kũmeka koguo mũndũ wothe ũngĩigua gwĩka watho ũcio wa mutha-rĩ nĩekeneke nginya karĩa kanini biũ nginya gũtwara terere no anyita ĩterere na thu na nyamũ ici citagwo thaĩri kĩrĩa nyamũ ici bitharĩ atware nginya gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa icio no arĩa nao me thĩinĩ wa watho wa roho-rĩ matitigĩtwo nĩ Ngai na nĩkĩo ũrauna ĩrakũrehere kauga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe ũcio ũkuona ũguo wĩkaga nĩ wega-rĩ na wĩkaga wĩtĩkĩtie ũguo nĩ wega-rĩ ĩka wanyita ĩka kũhingĩra na gũkwĩra atĩrĩrĩ no mũndũ wothe wĩkaga ũtarĩ na wĩtĩkio-rĩ nĩ mehia tũrerwo atĩrĩrĩ wĩhia nĩ kwagarara watho no Biblia nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ũndũ wothe wĩkaga ũtarĩ wĩtĩkio nĩ mehia no Biblia kugĩte ũguo no anyita ũndũ wothe wĩkaga ĩrauga atĩrĩrĩ watho-rĩ nĩ kwagarara watho ndauga Biblia tũrerwo atĩrĩrĩ No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ watho-rĩ mehia nĩ kwagarara watho nĩkĩo tũrigĩte watho ũrĩkũ nĩ watho wa wĩtĩkio ti watho wa mutha rĩu-rĩ tondũ faith has a law wĩtĩkio-rĩ nĩ ũrĩ watho nĩ tũgakĩmenya atĩrĩrĩ watho wa wĩtĩkio ũyũ tondũ nĩtũkĩũĩ mawatho ma mutha-rĩ na ũrĩa ũgwĩkaga mawatho ma mutha-rĩ nĩatũrio nĩmo no ithuĩ twĩtĩkĩtie watho wa roho-rĩ na watho wa wĩtĩkio-rĩ ũguo ngĩgũtarĩria mawatho ma Musa ũguo no ũtarĩrie ma roho yes tarĩu kore mo yes I can explain mawatho ma roho ũtarĩrie ndũgeke mawatho ma roho meho next time niĩ nĩgoka njarie mawatho ma roho tondũ mawatho ma mutha meho na niĩ ndiregete no niĩ ndingĩmeka tondũ maũndũ macio-rĩ niĩ ndahũthĩirio nĩ Mwathani ngĩnengerwo wĩtĩkio no tũririkane atĩrĩrĩ o ũrĩa Ngai arathĩte kumana kũrĩ anabii roho agoka nĩguo tũririkanage watho roho agoka gũtũririkania Wanyita wega koguo nĩ kĩndũ kĩarĩ maũndũ marĩa mothe Jesu Kristo arĩtie ndari wa horo wa nabii ndĩtĩtie horo wa Jesu nĩ ndari horo wa Ezekiel augĩte okay Ezekiel augĩte atĩrĩrĩ nĩ agoka nĩgetha atũgaidi to the whole atũgaidi nĩ ndauga horo wa Ezekiel nĩ ndauga Ezekiel that 6 anyway nĩ ndauga Ezekiel rĩu-rĩ nĩ ndauga horo wa Ezekiel Icio nĩ nĩgetha atĩrĩrĩ. tũtuĩke kĩ icio nĩ atĩrĩrĩ roho okire Rucio nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote gwathĩka kiugo njugire na njugire kiugo gĩa Gĩkũyũ na nĩ maũndũ marĩa maremete gwathĩkĩka njugire atĩrĩrĩ nĩmo okire gũtũma nĩgetha nĩgetha niĩ tũhote ndĩkie tũhote ndĩkie piũ njugire atĩrĩrĩ kĩmenyo mwe ndatũraga no tũre ũnyitĩte watho wa mutha na wĩcirie nĩyo njĩra no Ngai nĩonanirie njĩra ĩngĩ kũringana na ũrĩa twathoma na he ũndũ ngwenda kuga na no tũre mũroma no menye nawe no tũre niĩ ndirĩ mũroma nyita wega niĩ am not a Roman tu tũgĩthikĩrie na Me, nĩtũkwenda I am not a Roman because tũre ndĩraiguire ninje he ũndũ ndĩraiguire gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ Paulo-rĩ oka-rĩ nĩwe wokire kũhenania that is not true tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ na Jesu augĩte andũ acio nĩ makamenyeka ti tondũ nĩmahingia watho tondũ maũndũ maya nĩ makamauma thutha question is when you preach this gospel wari horo wa Ngai-rĩ Simon-rĩ nĩ conclude-rĩ ũrũmagĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩmwe Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũcio wambire kũhunjio nĩ Jesu Kristo mbere ũgĩcoka tũkĩreherwo nĩ atũmwo nwanyita ĩyo nĩ Hibirania 2 tũkĩreherwo ũhoro ũcio nĩ atũmwo na Ngai akĩũconfirm ndambonyita hata mũtige kũrora andũ aya marandĩka tondũ angĩ marandĩka ũgũrũki angĩ marandĩka ũgũrũki they are mad people they don't know what they are talking tikumaruma angĩ marakĩandĩka ũgũrũki ona ũragĩthoma ũkona nĩ ũgũrũki ũyũ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kwandĩka ũndũ ndarĩ na sense ingĩ cia kwandĩka ũndũ na kĩanja mũndũ nĩ wĩragĩrĩirwo nĩ gwĩciria akĩandĩka
no ndu hakiri ngiri nitatigiragwo handu mundu ogaga kuneko akiandika maundu mamwe tondu ni mohige makiaria ngenda kuga atiriri ndi marekeire no ni wega kumohigia andu matigi urimu andu maragia kindu sensible ndirenda kuga atiriri na ngwenda kuga undu Jesu ni agiritie kuga urimu kana hau ni hathirire ngwenda kuga atiriri gutiga urimu biblia uga urimu rutagwo thiini witu ni roho mutheru thiini witu ya Titus nwanyita koguo ni kuri urimu ndinauga ni irimu ndauga andu matigage urimu koguo urimu ni undu wi handu no woe uhuthire ndinauga andu ni irimu. Okay. So I am so accurate with my words. Ndenda kuga atiriri thiini-ini wa witikio wa mwathani witu Jesu Kristo ri Petro na andu aria othe maririe maundu maya nginya Paulo ri Biblia uga atiriri Ngai niekire maundu macamba thiini wao matangiahotire gukararerika kiri gituma Ngai approve tondu Ngai no approvaga undu ucio arario ni rucu ni wama na uprovaga na ki uheani wa roho iheo cia roho mutheru kuringana na uria Biblia ugite na kuringe ciama mundu rakuigua uguo akahona ona utamuonete wi muira no wandikirwo ni andu muno makiuga uria mekirwo na gutiru ndungikika uguo Ngai te confirm. So ndirenda kuga atiriri it is only God can confirm kana turumirire mutha kana turumirire kwenda kwandikirwo we mwenyewe ni kwenda kwandikirwo andu aria mafuatite watho makahona ni kwenda taru haha na tahatari ni kwenda kwandikirwo no ni ndauga hakwa ni kwenda ni kwenda kwandikirwo no guo rauga ri ndingiuga ni no ndege ndingiuga no ndege tondu riri mundu ri thiini wa witikio wa othe wa mwathani witu Jesu Kristo ri Ngai aroraga ngoro Ngai ndaroraga mawatho maria uhingitie Ngai aroraga mundu nditamaindia mundu ucio ri ni iriku ucio ni Ngai aroraga na tondu Ngai aroraga maundu macio Ngai aroraga ngoro ri uria ngwenda kuga ni atiriri aria mangiuga marumirire watho ri nginya aya mothe maratuona ri let them fall no ni ri tareke ndumirire watho wa roho ri tondu wina umithio ngwenda ucokie haria thiini wa kuguririo na ucokie na ciugo nyinyi kuguririo ri sawa kuguririo itio ya mwisho kana ndi after Paulo neguo kiguririo itio ya mwisho mwisho niyo yandikitwo mwisho niyo yandikirwo Biblia kibangwo ri niyo yandikirwo na neguo ni sawa niyo ya mwisho yani niyo yandikirwo Biblia niyo yandikirwo mwisho no ri atiri kuri gitwe na rio no anyita ngori atiriri twandikirwo no ni kuri mangi matandikirwo tu roho yandikitwo tondu rohokite tondu mwandikire arauga ndari muthenya wa mwathani na ndari thiini wa roho koguo ri tiabuta ni sawa ni thiini yandikitwo thiini wa roho ndugori atiriri Johana waroiga ati mathani ma Ngai na uira wa Jesu wi neguo nitugo twathoma mathani ma Ngai na uira wa Jesu terethera na ciugo nyinyi mathani ma Ngai na uira wa Jesu mathani ma Ngai ri na uira wa Jesu Kristo ri mathani ma Ngai na uira wa Jesu Kristo is very simple maundu maria mothe Ngai ahete Israeli ri amahete na ningugite wega nigetha makorwo nio matongoretie thi ngima na kamera mungikanjua Deuteronomy 28 mutiga maundu maya mothe matikamukora Deuteronomy 28 gutiri mundu tamiwi na mundu no ethomere no anyita akamahe mathani mau andu acio ni maremirwo ni maundu macio no kari no anyita ndenda kuga acha ndenda kuga kuguririo niguo ngithe twanjira njerethere ai turaria final Simon no kai kwera mundu erethera kari kwera mundu atia no njita ura ndiraiga kwerethera niki already maundu macio makuga kwerethera niki already maundu macio makuga no ndigiumario we uwe ndigiumario we uwe ndokenie ni ndigiumario we ndemukenie I'm not here to praise you na ko praise mundu tondu kwerethera ri ono korwo ni ria mbere kana ria mwisho kana ria gatagati ri ni kuri Biblia-ini icio ni atiriri kwerethera ni atia kuguririo asoka ndoria atiriri kijigia kwa kuguririo ya sokero horo cio wi muthiru yauga atiriri no yanjuria atia njethere mathani ma Ngai ti mathani ma Ngai ndoria atiriri ndauga atiriri wauga horo wa riri waria atia Johana aroiga atiriri uhoro wigie mathani ma Ngai maria matigirwo atheru ndauga atia mathani ma Ngai na wira wa Jesu Kristo niguo anjira njerethere after unyite wega after roho-ini thiini wa roho Johana arataga enja ya roho Johana no nekekwenda mundu wise atwire atiriri angĩkorwo after roho ri abakia kuga haya tondu tutire kuri riri tutire guo tukwendagia nĩgũkorwo kũranũra acha ndĩrenda kuga atiriri Johana ri arauga after roho ri
Saramoka. nĩ nĩguo kĩnyitaga ũru. Tafadhali. Tafadhali. Twambĩrĩria haha rĩ already it is No, 12. kwerethera. Nĩ ũkiuga ũrĩa ũgatirĩrĩ. Asaroho gũka kugure nguo yandĩkĩtwo. Na tũ ũgatirĩrĩ nĩ arĩa marumagia. Si arĩa marumagia. Nĩ arĩa marumagia. Tũkĩrũmagia mutha rĩ watho mwaugĩte nĩ atĩrĩrĩ nĩngamorahũrĩra mũnabii ũngĩ. Haya, ndĩrenda atĩrĩrĩ ambassador kindly nĩmuona harĩa twatigĩrĩra ambassador nĩ ũgatwĩra maathani ma roho nĩ marĩkũ nawe ũtwĩre maathani ma mutha nĩ marĩkũ. Gũtakĩrĩ mũndũ toĩ maathani ma mutha. We nĩ Maroho nĩmo matoĩ. Maroho tũtiũĩ. Ndĩna kĩũria gĩa tithe tondũ Wanjĩrĩ ndutaga tithe. Niĩ ndutaga. Mũndũ ndutaga tithe. Nĩ wega. Bas twĩna ũndũ ũcio tũgoka next time ũguo mwĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ. Thiĩka wega tondũ tũrĩ watho wa mutha. Nĩ sawa. Na nĩegũtũra muoyo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩke ũndũ ũyũ rĩ no nginya tũke na conclusion na tũke na ũndũ ũmwe tũmenye nĩkĩĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ ambassador athiĩ na gũkũ na Rucio athiĩ na gũkũ. Ngwĩra kaũndũ kamwe gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũka ũndũ ũmwe. Nĩ tũgũka. Tũngĩũka ũndũ ũmwe nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Jesu nĩ arĩ kanitha wake that need to come to the unity of faith. Na andũ acio mokaga to the unity of faith rĩ mokaga unity of faith ti tondũ wa maũndũ mangĩ ti tondũ wa gũka kĩrĩa baratha teno tondũ ĩno nĩ ta baratha tuge ũguo ya mwathani witũ Jesu kana nĩ kamũkũnjia gwa Simon ya mwathani witũ Jesu Kristo mokaga nĩ tondũ already ta rĩu ngĩaria rĩ kwĩ andũ arĩa maraigua atĩrĩrĩ ũrĩa Kim arauga rĩ it's real. Kwĩ andũ angĩ matarĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio nwanyita na moya atĩrĩrĩ ũguo ũrĩa arauga rĩ it is real. No rĩrĩ Kristo ũyũ rĩ noyo gũragĩria mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ warĩ watho-inĩ gũkĩra Paulo. Haya rĩu rĩ mwĩtĩkĩrie Nĩ arendeko rĩ hatirĩ hau ndingĩtĩkĩra. Nĩ kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo tondũ no athomeire maũndũ macio na nĩmo matũmaga orage andũ. Gũthoma ibuku ĩ cia atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ njugĩte atĩrĩrĩ no njuge ũrĩa yugĩte kĩrucangĩra kanjuge atũmwo 26:11 na tũtigũthoma ibuku rĩngĩ ĩkauga atĩrĩrĩ ũkũmenya andũ ĩkuga atĩrĩrĩ ningĩ nĩ kũgeria ndageragia kũmaringĩrĩria marume Ngai andũ aya meragwo marume Ngai arĩa metĩkĩtie Jesu nĩ kũmaherithagia kaingĩ arĩa metĩkĩtie Jesu kĩrĩria nĩ kũmaherithagia kaingĩ tondũ etĩkĩtie watho na tondũ ũrĩa mũno ta ndĩ mũgũrũki ngĩmathingata o matũũra-inĩ ma bũrũri ngoria atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ arume Ngai nĩgetha Paulo akorwo arĩ watho-inĩ akiuga ũguo watho ndũgĩte atĩrĩrĩ ndũkarume mũndũ wĩ watho-inĩ mũnene tũgacokia hĩndĩ watho nĩguo ndũgĩte ndũkarume Ngai. Thank you mũno Ngai amũrathime 17 ndũkarume Ngai amũrathime na andũ a watho rĩ matũrio nĩ watho andũ a wĩtĩkio rĩ matũrio nĩ gwĩtĩkia. ĩno itararaikia mwĩtĩkĩre ndĩmwenderie broti iria ndĩna cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩ kũrĩa Kithioko o waikũrũka Kithioko ndeka nini kuma Kithioko nĩ mũgũnda ũhutĩtie bara ngwĩciria nĩ ũrona mbica icio hau niĩ mũrona ngĩthiĩ nĩ bara ũcio nĩguo mũgũnda wĩ hau na kũndũ kũu nĩ gwakĩte nĩ mũroneka mũgũnda karĩme wega atĩrĩrĩ broti ci ndamwendire ciringi 130 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash mũndũ ũrĩa ũkũgũra na installment nĩ ciringi 150 wĩigĩre deposit ya ciringi 50 balance ũrĩhe mĩeri 6 nĩ kũndũ kwega mũno mũgũnda ũyũ ũkomeire taũni ĩ hau ũhutanĩtie na taũni ĩ hau kũndũ kũrĩa kwĩna mathukuru kwĩna mathitima kwĩna indo ciothe namba ya Tayari nĩ 0715 999909 ngwĩciria nĩ ũrona ĩgĩthiĩ hau ũguo namba ya Tayari nĩ 0715 999909 ũngĩenda kũbuka ũngĩenda broti handũ hega broti ya ciringi 130 just call me hena broti hena mbica ya taũni ndirona mũkĩmĩkĩra video ya taũni producer tafadhali monie taũni ĩyo ũrĩa ihana nĩguo mone taũni thaka ta nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno mũgũnda nĩguo ũcio ngwĩciria nĩ mwawona. That is the shamba. Namba ndauga ni 0715 999909 broti cia 50 by 100 jihuru wega shiringi 130. Mundu kwenda kwaranĩria na ambassador Kim namba yake ni 0722 33 75 32 0722 33 75
32 mundu kwenda kwaranĩria na Mr. Rusho namba yake nĩ ndona nĩkĩ producer weheria namba ya Rusho kaĩ wewe wĩ kĩrĩa ũtararũmĩrĩra watho 0705 0705 560 560 757 757 0705 560 757 Yes. namba ya tayari lands and housing ugenda broti ugenda mugunda handu hega ni 0715 999909 ndimwire broti icio titigetie nyingi no tunini mundu kwenda kubuka no ahure namba iyo kana amitext kana ahurire ni data Simon na 0724 333 313 juge ngai wa mwe murathime muno na juge discussion ino ai muno hande ya atane ne muno by the way na ici nĩ ndungata nĩ ambassadors of Christ Niĩ ndungata gĩtũmĩre tũtigane tũguo rĩngĩ mwĩrĩ arata na tũtiroka haha atĩ nĩgetha tũbicane no ũĩ mũno kana no ũĩ mũno kĩ na nĩ wega mũno tũkĩdiscuss ũhoro ta ũyũ gũkĩra atĩ tũikarĩte haha tũkĩarĩrĩria politics kana gĩtiguo ũguo ngona wĩ ũndũ wa bata mũno so God bless you so much ĩyo nĩyo town ĩrĩa ndĩramwĩra ũhoro wayo nĩ muona na mĩĩrĩ hau hakuhĩ na nĩ bara nene Garissa Road nĩyo mũrona hau nĩ kũndũ kwega mũno broti maguta ngirigana rĩa 30 ndũkukende thaa ici citanathira tafadhali God bless you so much nĩ tũmwendete mũgĩe na ihinda rĩega nduge kiugo kĩa mũico naguo wega wa mwathani Jesu ũrogĩa na inyuĩ na hinda ciothe rĩu na tene na tene amen Sunday na mũcemanio harĩa Blue Spring okay arena tangatha uria Sunday na mũcemanio harĩa Blue Spring no uke arena na uke tene wone gĩte tondũ andũ maroka rĩu makaihũra mũno kũigua ũhoro ũyũ wa ma nĩguo thank you so much wewe mũcemanio na niĩ haha nĩ he ũndũ handĩkirwo atĩ nĩ wathokana nĩ kiugo kĩa ndĩrenda gũcenjia nĩ ngũcenjio na wewe nĩ ũhĩtĩirie mũno tondũ niĩ tondũ rũrandũmĩra nyamũ about the kamũgotire kingdom of producer God kĩrĩa kamũgotire producer kina kĩrĩa-inĩ ũwe ni reke ndĩmũhe maili Ngai amũrathime mũgĩe na ũtukũ mwega nĩ ndathiĩ Ratha twina Lazarus impression nĩ wewe ũratuoya live na ũkĩenda hihi kuoyo live kana nĩ maũndũ ta marĩkũ wĩkaga nginya mbica nĩma ngĩenda mbica wĩna ũhiki wĩna kamweretho wĩna maũndũ macio mothe no ũhure namba ĩno ya thimũ 0716 105 198 0716 105 198 nĩ wona nĩ ndakwenja au nĩ ũrarĩha asanteni sana Mungu awabariki sana tituhu nĩ ũguo